aingatagwo wabici-inĩ na ihenya rĩrĩa rĩarĩ kuo rĩa mbunge ya kĩbũrũri o hamwe na mbunge ya senate ya kũingata Gachagua nĩyonanirie harĩ na ũndũ umbĩkĩirwo kana hena kĩũndũ kĩrahithanio. Gũtingĩhotekeka mũnini wa president akaingatwo na mũthenya ũmwe o rĩrĩa kũrerĩkana nĩ kwarĩ na thikũ ta 70 cia gũthikĩrĩrio gwa cira wake. Na ihinda nĩrĩkinyĩte rĩu rĩa magoti maitũ kwanjia gũthuthurio wega igũrũ rĩa matua marĩa maratu, tondũ kũndũ kũmwe nĩ gũkenia marakenia arĩa mamandĩkĩte kana arĩa maramarutĩra wĩra, no matirenda gũkenia nginya mũingĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũringana na ũrĩa ndona cira ũcio ũgĩthiĩ nĩ atĩ Gachagua ndanekerwo kĩhoto, no wega mũno tondũ onake arĩ na thirikari ĩyo ĩtekagĩra andũ ihoto, koguo ararĩo nĩ maũndũ marĩa mabangaga enyewe na mĩtugo ĩrĩa matũraga nayo. Ona kũhana oro ũguo nĩ maratara Gachagua ndagacokie cira ũcio riko na handũ hake athiĩ na mbere na kampeni ciake, makiuga atĩ nĩ agakorwo arĩ na uge mũnene wa kĩũteti hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ona thaa ici ũguo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athikũtwo papiri, ona ku as long as nĩ ũtongoria wĩ thirikari-inĩ, ona kuo no makauga atĩ nĩ ahagũrirwo nĩ kĩhoto kĩao. No icio macio nĩ maũndũ mao na tũgakiuga atĩrĩrĩ hatikĩrĩ ũhoro ũguo makĩona meke nĩguo wega, no nĩ tũrakĩmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkorwo ena itemi rĩnene mũno. No hau ũhoro wa kĩũteti-rĩ, itua rĩu nĩ rĩega na Gachagua rĩu, tondũ no ahote gũtheremia kambeni yake ya one term na nĩ kuonithania rĩu wenda akahota kũrũgama rũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki, koguo no anyite mbaru mũndũ o wothe ũrĩa akenda kũnyita mbaru, na hau nĩ agakorwo harĩ hega mũno thĩinĩ wa kambeni ciake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Nayo bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ ĩtabanĩtie mathiko ma mũhiano kana ngerekano kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwanake wao harĩ mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine. Alex Kanyago wa Sheke araugĩirwo ũhoro gũtarĩ mbĩrĩra kana ithandũkũ kuona mwĩrĩ wake ndũigana kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa Ukraine kũrĩa oragĩirwo mbara-inĩ. Na amwe a anake arĩa mahonokire mbara ĩyo na magacoka marĩ na nguraro nĩ matarĩirie ũrĩa kũrĩ na Kenya ingĩ moragĩirwo kũu bũrũri-inĩ wa Ukraine kũrĩa mathiĩte kũhũranĩra thirikari ya bũrũri wa Russia. Rwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ kĩgirĩko kĩa mũciari itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya igongona rĩa mũhiano wa mathiko rĩrĩa rĩtabanĩtio kũririkana Alex Kanyago wa Waceke ũrĩa wakuĩrĩire mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia na mwĩrĩ wake ndũigana kuonekana. Dickson Muthee kuma Kĩrĩnyaga ũrĩa marĩ na Kanyago akiuga atĩ ahurũkire Januari ya mwaka ũyũ thutha wake gũtuthũrwo na drone. Kuma tũmanio ũmwe kinya hĩndĩ ĩno agĩũka gũcemania na mũtino wake agĩũka kũringwo nĩ andũ aingĩ maringaringĩtwo. Nĩwona rĩu ũcio arĩ close friend wakwa na rĩu aringirwo kĩndũ date 28 January. Kĩeha kĩnene gĩkĩhobanĩria ngoro cia endwa a bamĩrĩ ya Kanyago makiuga atĩ mekĩte ũũ nĩguo ngoro ciao ciganĩre na mamugĩre ũhoro ona arĩ mairĩria. Igongona rĩrĩ rĩtiuma ta marĩa mangĩ, tũtiuma na kaburi, tũtinenja irima, tũtinaikĩra mũtharaba tondũ tũtirĩ na mwĩrĩ. Mwanake ũyũ kũrĩa oragĩirwo ona tũracokire kũmenya thutha mũtheri, nĩ ũndũ ũcio ona ti ta mathiko tũgũkĩte kuga o kwa heri. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa mahotete kũũra mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia na gũcoka Gatũndũ magĩkinya kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũico. Muthee ũrĩa ũrĩ na nguraro cia rithathi kũgũrũ-inĩ gwake akiuga atĩ kũrĩ na Akenya aingĩ monjeire na gũkuĩra mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Na ũmwe ũrĩa rĩu nĩ ndamũtigire thibitarĩ, lakini nilimwacha magũrũ na mkono mmoja, sio ndamũtigire thibitarĩ. Bamĩrĩ ĩno ikiuga igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ thirikari gwetha mwendwa wao arĩ muoyo kana e mũkuũ rĩrakoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩnene. Tũtingĩenda ciana citũ ciume gũkũ ithiĩ gwetha mawĩra na kũrĩa nja. No korwo no mwana ahote akorwo arauma rĩu ta gũkũ itũra rĩrĩ agathiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ tondũ nĩguo kwĩna wĩra, tuge kwa mũhano akauma Mombatha agoka kũruta wĩra Nairobi kana akauma Nairobi agathiĩ kũruta wĩra Mombatha, nĩguo tũngĩenda mũno gũkĩra kuma mĩhaka-inĩ ya bũrũri ũyũ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kagumo-inĩ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti yo yake nĩwe ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na ĩrahĩtũkia ro ndagĩka 6. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Vamos
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngithi kwa muthikiriria wa Inoro FM na riu ni ihinda ringi tobe tuhiuke nginyagia thoko-ini citu tumuriki uria wonjoria uregariura tukianjiriria kuria ukabini mwandiki witu wa Shuka wa Kerie agitumenyithia uria indo citiganite cirendio. Thogora wa nyanya kilo imwe thoko-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado irendio ciringi 70, igitunguru kilo imwe gikendio ciringi 85, waru ikonia ria Kamukuru rikendio ciringi 4,500, karati ikonia ria kilo 100 ria 40 ikendio ciringi 3,000, minji kasuku ya kilo 2 itari njue ikendio ciringi 100 ria 50, kabici imwe ikendio gatagati-ini ga ciringi 40 nginyagia 70, hoho imwe ya girini ikendio gatagati-ini ga ciringi 10 nginyagia ciringi 1,000, hoho ya yellow na ndune ikendio gatagati-ini ga ciringi 50 na ciringi 70. Gerifotera Inoro FM giguitiraniria mathogora maido thoko-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Shuka wa Kerie. Tuingire thoko-ini ya Isiara mbere ya Rũgongo, Wilson Mugo agitutariria uria maundu mahana mwena ucio. Tumori turia tunini ni gatati ga ciringi 20,000 kuthie nginya ciringi 20,28 na tuturegwa ri kwambiriria ciringi 20,000 kuthie nginya ciringi 30,000. Mori iria cionene wa gatati ria ri gatiga ciringi 45,000 kuthie nginya ciringi 50,000, migoma na yari gatati ga ciringi 35,000 kuthie nginya ciringi 48,000. Ndegwa iria nene na ciari gatati ga ciringi 70,000 kuthie nginya ciringi 110,000. Thogora wa mbori naguo viana tao twari turia tunini ari gatati ga ciringi 4,000 kuthie nginya ciringi 4,800, baria nacio mbori cionene wa gatati ari gatiga ciringi 5,500 kuthie nginya ciringi 7,000. Betagwa Wilson Mugo. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ngikurithiria onjoria mwega ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, huku guothe ni Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play games. Shauri, uaminifu, no wathikiriria guothe uraigua ngemishia Inoro FM. Rere nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Wait.
twaria nyenderi uru tungikerekera ritwa riakwa tunyathiririe bara na muthiro Ngai ndahoya ugakorwo nyario yao ukamitwa tu yubukene thirira riera-ini tikano ni utheri wa muthenya kana handu ha kwinyitirira wendi wacio anyenderi uru ndukano ni utheri wa muthenya wakwa Giture urubuya nagia nanie giture uheithagia gitio Ngai wa maithe maitu ndagutua ta ihenya ria kamuti njarwa ciothe ikoima nda-ini yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonewithara Gwa kerero giakwa adagire ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa ngoro yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma tumwĩtaga Shiroan rũmbo rwĩtagwo ndũkana ndiganĩrie na rwatũkinyĩria wega thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 16 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ ngwambĩrĩria na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi na 48 o hau mũhari-inĩ wa mbere ĩkuuga kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre kenjokere rĩngĩ kuneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre Thaburi 48 mũhari wa mbere wathoma nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩrauga rũcinĩ na karibu sana mĩtambo-inĩ Inoro FM andũ arĩa marĩ gũkũ rũcinĩ tũmageithie ndereba Mũgoka Njoro Mũnyinya wa Mwai
Charles Maje Diragwa Famco Mwatha Bob wa Makomboki jeshi othe ya nduthi ya Goda na Gakira yarahuketwo Kamathe Brian Mtetezi Michael Jogu wa Kiverigwe Mwamaken wa Varisho Honorable Jari Beba arahura Dr. Wakangara Nemere Meri Kiaragana toni watu kutukuna githua wako ina na Sun City na Kimani Fighter Sami Kamau Mwalimu Kagira kana mwalimu Jago ni kumakagira Kandara wa Faraji wa Marimare Brother Kisere ntukosana gidi wa Ukauka Mwaniki Fudina Mudogo Etoboro Matigari Jugona wa Kafuro Steven Gamba Mwaniki Giga Kuma Nyahururu JM Menge na Panuel Wainaina Mushiri Fudina wa Mudhoni wa Ujiga Kunyi na Kanyora wa Timborowa ya APC Eleshao ni Masharia Mugambi Joseph Gathu Mwalimu Kemiti Joeli wa kwa Mathore Helema Magnicius wakamano wa Kirena Mugo wa Bidani ashone marikiti kwara hukarushine hatiri dogeru ne kwara huka na kuroka mawira-ini maria o haria mundu akoragwo akiroka rushine muthikiriria au ne hoto gukorwo tukiri muthenya wa umuthe tugigucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithuĩ rushine na tukiambiriria muthenya wa umuthe ngaje torane hamwe nawe riu ngwenda kuingira imwe kwa imwe kana nyambe kana itana ingira kana itana roma maundu reke nyambe nyingire mwena uyu. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia kinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabati natuo tuororo na tukoragwo na feji theinie maguta ma kuruga ni matheru na matinginyitana nginya itata ria muico. Indo ici uracigura nduka-ini yo ĩ hakuhi nawe kana kitushwari.com. dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe. Macani ma dola, maguta ma kuruga ma dola, mutu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Muturire ukoragwo ihoire mieke cioneki ona iroto mundu abatie kurumirira na kuhingia no thigara na indo iria ikoragwo na nicotine no itume utemwerekera na njira ya gutuma uremwo ni kurumirira cioneki ona gutuma urware na gutuma muhitanie na andu a nyumba yaku. Kwaga kuhuthira indo ciina nicotine ni gutumaga ukarumirira kioneki. Ikara haraihu na indo ciina nicotine ta thigara, vapes, nicotine patches na dawa ciothe cia kurefia. Na angikorwo ni urabatara uteithio ona kana kumenya maundu mangi megie dawa cia kurefia araniria na Jari kugerera WhatsApp mathaa 24 na thikũ 7 harĩ kiumia. Ningĩ no uhure 0700 719 719. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana nĩ ngatho thinashara na ndagĩka 21 muthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ. Ndeto iria cirĩ mohoro-inĩ maitũ magathĩti-inĩ na bũrũri wothe nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo gwa kana kũhoro wĩgiĩ cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri
kuratuika kihoto giake ni kiagararirwo uguo ni gukorwo kiheo ciringi milioni 50 indi igoti rigacoka rikauga ati ni kwarumirirwo watho gwakinya ni maundu megie kumuhagura na kiuria kiria kinene gigukorwo gikiurio ni kiriu kingi Gachagua egukorwo agika ni kuguthuka igoti ni gucokia macira kana macira riko kana gugukorwo guikarite atia. Icio ni cio ndeto iria cikirikuo na ni cikoretwo hiuhitie icinga ngwatiro uhoro wigie ndugamano ya kuria giikaro gia Senate na bunge. Senate irenda maheagwo ciringi bilioni 443 nayo bunge irenda maheagwo ciringi bilioni 425. Iyo ni ndugamano ikoretwo ikuo. Mundu gwitwo Atandi ni marakoretwo magicamania muthenya wa ira. Reke nyingire imwe kwa imwe nginya kuria kwa Nice Digital City, mukawa, conference na supermarket na petrol station. Wenda kugura mutu wa Nice Extra Premium wa ngano na wa bebe, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, we muroboye ni Nice Choice na kana ni kume muroboye ni Nice Rice kana Nice Rice Millers na riwenda ngido kana irio cia ng'ombe Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea, mena irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Hakinya ni horo wigie kuroboyo technology na gutigira irio ciina quality na na standard ya iguru itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku, irio cito cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ hau hakuĩ na hau hakwanyu. Twikire Nyaga na Kiambu na Meru na Nyeri na Embu na Laikipia na Ikuru na Nyandarua, Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Turauga maũndũ mothe tuikaraga tugakwĩra siri ni Nice. Na ningi muthikiriria no ngoretwo ngikwarĩria ndeto ciĩgie atumia na atumia no nyende munjarĩrie munjire kana fanikisha ĩno nĩ ĩrakũrũmbũiya we atĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtiga makinya na thutha, ũhote gũkorwo ũgĩkĩgacĩra biacara-inĩ yaku, ũhote gũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩroto gĩaku na njĩra njega. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgie fanikisha. Fanikisha ĩkoragwo kĩrĩ kĩondo kĩa mbemba-inĩ gĩa gũgwaka ũkũre na ũthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere nĩ ũhote gũkorwo ũgĩtherema kĩmbeca kĩmataro na gũkinyũkithio ikinya gwa ikinya. Twina maũndũ megie insurance cover ya ciringi kuma 5,800, ngombo cia loan kana ngombo cia biacara kuma ciringi milioni 3 milioni 250 nginya ciringi bilioni 1. Wathie haria ngombo-inĩ cia thimũ oro rũmwe na cia kandi nĩ ciringi milioni 3. Kwĩna kandi cia mwanya ciĩtagwo premium card, kwĩna njĩra cia kũrogota mbia kũhĩtũkĩra Equity Till na Equity POS, na nĩ kũrĩ na Equity Banking kana Internet Banking Solutions. Na nĩkĩo tũrakũririkania Fanikisha Empowering Women kũrĩ mũtumia wothe ũrĩ thĩinĩ wa biacara. Nĩkĩo tũrakũririkania ũririkane kwĩna Fanikisha Shaba iraroboya mutumia wena biashara kana mieri 12 mwaka umwe hau agakorwo akiamukira mbeca baribari ciringi milioni 3 hau cia thimo. Wena unsecured ya ciringi milioni 10, wena family cover ya kuma ciringi 5,800, ningi wena githomo kia biashara no kanyitirwo na njira njega. Fanikisha Shaba igakuhe mweke wa gukorwo gitwara biashara yaku gikiro kiu kingi. Ona gukoragwo Fanikisha Dhahabu, wena ciringi milioni 10 unsecured, wena mobile wallet statements ya kuona maroni ma fegi, wena besha ciringi milioni 3 thĩinĩ wa thimũ yaku. LPO financing, Visa credit card muthikiriria ena ciringi milioni 1, na wena affordable health cover ya kuma ciringi 5,800 o mwaka. Na ningi ugathomithio na ugakorwo kinyitithania na andũ arĩa mangĩgũteithĩrĩria. Fanikisha Dhahabu nĩ ũkĩambĩrĩria biacara ũkarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu kuma hau muthikiriria na niĩ ndacoka kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Nice Choice Animal Feeds, endia irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tunero cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ thondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra irĩ na quality na standard ya kĩrathi kĩa igũrũ. Irio citũ cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩkĩrĩ Nyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. No ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe na wa ngano, Nice Pure Pishori kuma Nice
Rice Millers Mwea, na ningĩ tugaga wenda maũndũ maku magĩre Nice Digital City Supermarket, petrol stations, accommodation, conference icio ciothe na kũndũ ũngĩ kama surprise andũ aku makorwo maikaire wega. Neho tũrũgamĩire mũthikĩrĩria na no twende maũndũ maku magĩre nao Fanikisha. Gĩkĩ nĩ kĩondo kĩambemba-inĩ kũrĩ mũtumia wothe ũrĩ thĩinĩ wa biacara, ũtongoretie harĩ biacara, kũruta biacara, ũrathũkũma ciringi mirioni 50 nginya ciringi mirioni 800. Ihinda nĩ ikinyu rĩa Fanikisha Almasi. Ũramũkĩra rũni rwa nginya ciringi mirioni 250. Ũthondeke suppliers aku na distributors aku matikage indo iria mendagĩria, ũgakũra kĩmbeca na ũgakũra kĩwonjori na ũgakũra kĩmeciria. Wĩna bid bonds ya ciringi mirioni 10 nĩgetha ũngĩkorwo wĩna tender ndũkamĩage. Wĩna Mastercard, World Card, Debit Card mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri, ũngĩenda gwĩka shopping, ũngĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, na Equity American Express Green Card ya nginya ciringi mirioni 3 nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna mbeca. Wĩna unsecured business loan ya ciringi mirioni 10, health cover ya ciringi 5,800 o mwaka, na ningĩ wĩna rũni rwa thimũ yaku ciringi mirioni 3 no ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Fanikisha Almasi ĩgakũhe mĩeke ya gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ririkana no mandĩkĩre messages ũkwandĩka Fanikisha ibataro rĩaku rĩa mbeca branch yaku kũrĩ namba 2499 24990. Wona ndacokereria nĩ ngũkũririkanĩra icio ingĩ iria tũkĩrĩ nacio mahinda maya. Rĩu nĩ ngatho mũthikĩrĩre nĩ tondũ wa gũthiĩ hamwe na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũgĩgũcokerie ngatho. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Haya, mũthikĩrĩria no ũgagĩtwĩra ũrĩa ũrona Fanikisha ĩgĩgũtwarithia, no tũikĩrie kũrĩa kwa SMS number 22989, na rĩu ndaingĩra kwa andũ metagwo Fana Equity Fanikisha Platini. Ĩno nĩyo ĩrarũmbũiya atumia arĩa mathũkũmaga mbeca nyingĩ ciringi mirioni 800. Wĩna Fanikisha Platini nĩ o mwaka. Fanikisha Platini ĩrakũhe mweke wa gũkũra. Wakinya nĩ marũni ũraheo nginya ciringi bilioni 1. Unsecured ya ciringi mirioni 250. Suppliers akuna distributors aku matire hĩndĩ kĩndũ makaga. Wĩna bid bond ya ciringi mirioni 10 ũprocessagĩrwo gwa kahinda ka ithaa rĩmwe. Mastercard, World, Elite na Visa Infinite Card kũrĩa ma airport-inĩ na kũndũ ũngĩenda gũtembea thĩinĩ wa thĩ. Na toguo tu wĩna kandi ya Equity American Express Gold Card na ciringi mirioni 3, na we rĩu haha wĩna health cover ya mwanya kũrĩ we na family yaku. Ũngĩenda gũthiĩ thoko cia kĩmabũrũri mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, Jenga Payment Gateway na APIs mũthikĩrĩria nĩ tondũ gwakinya mahinda megiĩ kũrĩha mbeca kana kũrĩhwo mbeca. Fanikisha Platini tondũ wĩgiĩ bengi nĩ ngwatanĩro na atumia na gũtigĩrĩra nĩ matongoria harĩ thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri na biacara ya kĩmabũrũri. Noguo nĩguo tũngĩenda, andĩka kiugo Fanikisha ibataro rĩaku rĩa mbeca branch yaku kuri namba 24990. Andĩka kiugo Fanikisha ibataro rĩaku rĩa mbeca branch yaku kuri namba 24990. Noguo nĩguo waruta biacara. Nao andũ metagwo Nice Digital City nĩo makoragwo na mĩkawa ĩrĩa mĩega mũno, no mathiaga mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe na wa ngano, nĩo makoragwo na mũtu wa kana mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Rĩu nĩo marathĩa irio cia ng'ombe cigwĩtwo Nice Choice Animal Feeds, nĩo marathĩa Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ igathondekwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na na standard ya igũrũ, na igatiga mahiũ maku mena rĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet na duka cia irio nĩ hau hakuhĩ na hanyu. Kĩrĩnyaga twĩkuo Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikũrũ na Nyandarua. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi na ũgaikara ũkĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire nginya ndagĩka ya mũico. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mawakiri kũruta mahĩtia itua rĩa igoti inene rĩrĩa kana rĩrakindĩrire kũhagũrwo kwa Rigathi
Gachagua arumiriri ari gathi matura-ini kuga ndanona kihoto makienda atemere igoti-ini ria gucokia macira riko na kamiti yake gina kuga ni kumurika magoti maria maratetio ni akenya ari thimu njeru na nguo cia mituba. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mũhĩa wa Mainamen. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Maũndũ maingĩ akenya aingĩ marauga matiganĩire nĩ tondũ wa itua rĩa igoti kuga kihoto kia Rigathi wa Gachagua nĩ kĩagararirwo na gucoka kuga heo ciringi milioni 50. Mawakiri arĩa manyitaga mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ marauga nĩ gũgũcokio cira riko kũrĩa Court of Appeal. Mawakiri arĩa manyitaga mbaru mwena wa President William Ruto marauga ona Senate nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ magoti-inĩ gwetha kihoto tondũ matirĩ na budget iyo ya ciringi milioni 50. Arĩa makinyitaga mbaru Professor Kithure Kindiki ona no kũrĩ marohetie noguo nĩguo gũikarĩte na njĩra njega. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio nĩgetha tũigue itua rĩa igoti kana ũrĩa kũngĩcoka gwĩkwo na ikinya rĩrĩa rĩngĩ former deputy president agĩkinyũkia nĩgetha maũndũ makorwo kana agĩkorwo agĩkĩrũmbũiya maũndũ make. Macio nĩ maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ cira ũcio, ũhoro wĩgiĩ kũrĩa bunge, ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya mbeca, kĩgĩna kana ũgai wa kĩgĩna ũrĩ kuo mũingĩ mũno na maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩ ngatho, karibu sana mũthikĩrĩria, tũgĩtirithanie nawe nginya mathaa-inĩ macio mangĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno irĩ kũrĩa gwa 22989. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff, na ũru ndĩ thayũ. Rũcinĩ rũngĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ tarĩki kenda no tũrakuhĩrĩria nĩ mĩeri 10 mĩeri 14 tondũ mwaka na mĩeri ĩngĩ ĩrĩ tũgĩkinyia ta hĩndĩ ĩyo tũmũthĩ tũkauga nĩ kĩa rũciũ. Nĩguo ni tukutane wapi? Kwa Debe. Tukutane kwa Debe. No rĩu mbere ya tukutanĩte kwa Debe rĩ andũ a kũrĩa Karau nĩ megũkorwo macemania irebe-inĩ na mũthuri ũgwĩtwo Sami Gotho Mucina, hena Mucina wa Nyaga na harĩ mũndũ ũngĩ hena candidate angĩ 7. Acio rĩu nĩo marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩa mbere gũkĩringana na ũrĩa ground ĩkĩhana. No irebe-inĩ karatathi-inĩ ka mũikia wa kura magakora andũ kenda arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC. Ũguo andũ a Karau mena gĩathĩ na IEBC gĩthurano kĩu kĩnini guo magĩtũme mũndũ ũgũthiĩ kũrĩa kũmarũgamĩrĩra bunge-inĩ ĩno ya 13. Rĩu tũcoke tũgĩthiĩ harĩa gĩthurano-inĩ. Rĩu irandũ mararoreire TV mathaa 10 na rĩu nĩ ndĩronire ndĩrakoma ndĩrokĩra ndĩrakona arathi na mbere mũthuri ũcio mũtumia ara niĩ na ndĩreroreire ciakinya 3:30 ndĩrauga atĩrĩrĩ kaĩ ngũcererwo haha na ndĩrokĩra rũcinĩ. Nona hau rĩu ũrakomeire nĩho itua rĩrokĩire. No ndĩraki update ire ciothe. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũmakia mũno. 350 pages rĩ. Yes. Ai. Maraugire mathome rĩothe tondũ naguo nĩ cira ũkĩrĩ na ũrarĩ na interest, public interest. Nĩguo. Andũ nĩ marenda kĩendaga gũkĩmenya maũndũ mothe marathomaga ũira ũrĩa warehirwo nĩ Gachagua wa bunge, andũ arĩa othe othe mararehetwo hau. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ interesting biũ nĩ kuga atĩrĩrĩ. Nĩ metire ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo. No maroiga affidavit yake yokire cereirwo hakuhĩ mĩaka 2 thutha-inĩ. Ũguo ndĩrarĩ na bata thĩinĩ wa cira ũcio. Matina mĩoya yani no ritũ. No menye nĩ metirie affidavit makĩmĩadmit na makĩmwĩta na kĩaria na gĩcoka kĩũrio ciũria. No maraugire nderĩ yani matina mĩoya no ritũ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tondũ agĩkĩte gũ confirm Gachagua arĩ mũrwaru na nĩ akomete thibitarĩ na nĩwe wamwamũkĩrire. Na rĩu rĩ no marauga Gachagua ihoto ciake nĩ ciaunirwo. Hau nĩho rĩu ngũkaga. Nĩ ciaunirwo no nĩ ahagũrirwo. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Kaĩ maragĩtwĩra niĩ ndinanyita hau niĩ. Ũmenye kĩwatho rĩ ihoto ciaku ingĩagararwo rĩ. Yes. Na nĩ cia gĩgatiba. Igoti rĩa kana bunge ya Senate nĩyo heanaga itua rĩa mũico rĩgiĩ impeachment. Yes.
Mundu taruko Gachagua hagurirwo ni bunge ya bururi senate iregeri impeachment ni eka atia ni athata riu ni hagurirwo ni bunge ya bururi senate igioka ikiaga kumuthikiriria tondu ni arwarire na igoti riroiga ni undu woguo ri senate ni ngiatiririe giathi nginya Gachagua igwe wega moke mamuthikiririe riu matiatiririe giathi magithie na mbere makimuhagura no itua riu rirerwo ningi riari riega no Gachagua rihwo million 50 riu itua riu niramakiria andu aingi muno no ni undu wa gugieterana gukiona tondu process cia magoti kirio ndaihu ngwiciria urenda igwire ya Njeri Maina na Ndegwa Njiru makiaria hwairi ni meguthii igoti ria gucokia macira riko riu undu uria riu wabata kwenda kumenya ni kana kuri na cira guthie na mbere kuri apiru ri kana Gachagua no arugame gite gia president tondu ni akianireire itanya riu hau riu niho itua riria ringi inene koima tondu direciria agithia apiru nginya hihi supreme tondu ari na avenue yothe kana macira mau ni magakorwo mathirite tutathiite 2027 Alright, muthikiriria reke turore maria mari ngatheti-ini citu muthenya wa umuthi indi ndagika o imwe tu ni condemned ngatheti ya The Standard ina bica Rigathi wa Gachagua ihuire haha page ikamuzumu fiu urona oritho na kanua nera igatiriri Gachagua ri ni aratuireirwo na njira itagiriire ni ruhonge rwa wathani bunge ya bururi na ruhonge rwa cirithania ngatheti ya The Standard unfairly by the executive legislature and judiciary. Haya ngatheti ya The Daily Nation iroiga makinya mangi maria riu Gachagua egutacukia ni ahuritwo bica karatathi-ini gaka kambere na turerwo mamwe ma matua maria marathomirwo ni acirithania acio atatu aigoti ria Milimani na hihi niki Gachagua egukorwo agika karatathi-ini ga kana na karatathi-ini ga gatano ka ngatheti yo ya The Daily Nation. Ngatheti ya Business Daily uhoro ria ahete uritu Kenya ni raguthirwo igutha inene muno hari na kambuni imwe ya kuma kuria bururi wa Spain na gaka riu guthoma thiete guthie rugano rwandikitwo ni Joseph Wangui ati Kenya ni hari kambuni imwe ya bururi wa Spain yahetwo kandarathi ya utabia wa thitima yahetwo ni kambuni ya Kenya ya Ketraco na riu gicoka ukirikana kambuni ino ni yaharire irathitanga thirikari ya Kenya cira urathie igoti-ini igoti riroiga thirikari irihe ciringi bilioni 10 Ketraco marathi igoti ria gucokia macira riko acirithania maraikara thi ningi marawoiga kambuni yo ya bururi wa Spain ni yagereire gukorwo ikirihwo ciringi bilioni 10 ni undu wa kwirikanaga ngane ya harire na nigikanjirwo kandarathi ci karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri na undu wa mwanya ni ati hari na kambuni ingi ithatu iria iroiga ni ciahetwo kandarathi yo uguo nita kuga Kenya hota kuriha maita matatu hari ngarama yo karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri karatathi-ini ga kana. Ngatheti ya Business Daily turerwo andu aria makuragia mahwa guku bururi-ini witu wa Kenya ni mathiete hathara ya makiria ma ciringi milioni 724 na ngiri 400 ni kwirikana ati hari ihinda ria mieri iri tu gutikoretwo kuri na mirigo ya mahwa marathie nja ya bururi mangi magathuka oro hamwe na thoko gukorwo itagireire. Ngatheti ya Business Daily twameiga thi twathie ngatheti-ini ya Taifa Leo guguthia atia riu itua ria igoti muthenya wa ira ria kweherio utongoria-ini wa uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua ni ugukorwo wina igutha inene kiuteti na kuri mutongoria uyu wa kiama kia DCP oro undu umwe na ateti angi aria mamurumagirira gatagati kao ni aria mahutitio ni uhoro uyu ni uhoro wigie President William Ruto orire tuthiete githurano kia mwaka wa 2027 gatagati kana hihi ihinda ria gucabithio kwa ngatheti ino maundu maingi muno ni maroranagio iguru rigie Gachagua uhoro wigie kana igoti ni rirakorwo rikirumirira uria watho ugite igoti ria Anthony Mrima, Eric Ogola na Frida Mugambi niratuire ati ni kwarumirirwo watho kweheria Gachagua ende ihoto ciake ni ciakirukirwo ni gukirwa kirihwo ciringi milioni 50
kuri na ciuria nyingi muno ikoretwo ikiurio kana bunge ya kibũrũri, speaker wa senate, abunge na senators ni makorirwo makirumirira watho uria kwagirire icio cia hau karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Uguo ni kuga atiriri gutiramenyekana kana warugame kana ndangirugama, no riu itua rĩrĩ tukamenya angikorwo ni ekũguthũka magoti-inĩ. Tuthie page 3 aretwo Kabale Abraham Aila ena ukuru wa miaka 23. Ucio ni muna ni mundu mwega confirmed. Haya, tuthie kuragwo gwitwo dondoza hapa na pale. Washikora page online hara ikoragwo. Lofa apewa sufuria la pilau mazishini baada ya kudai marehemu aliagiza hivyo. Mudurume mwe arokire mathiko magithiaga na mbere ma murata wake, arauga ni arotana na onio. Muthuri ucio akiuga anegerwo thafuria ng'ima ihorete mucere wa pilau. Na tithero mutabania wa igongona riu aramutwara hau riko-ini, aranegerwo thafuria mwe ya pilau. Muthuri ucio araugire ndangĩenda kirumi cia hau karatathi ga kenda. Hari muthuri ungi wi haha ati muiretu mwe kana kure Isinya Kajiado, mutumia omwe ni acambithitie muthuri wake akiuga ndari undu angihotera oro na uriku. No kuratuika atiriri ona uriku underline ona uriku. Riu ri muthuri ucio arauga atiriri ni tondu mutumia ucio amuonire ni amutigire na akioya mutumia ungi, nikio kiratuma acambi na muthuri ungi akauga atiriri hingo ciothe mungitikana na mutumia waku ri ni acaragia ndeto ya gugucambia, neyo ya ona uriku ri niho ambagiriria. Datigana na uhoro ucio kwenda kwaria muno ni rucini tene. Page 1 ya gatheti ya Nation irauga makinya maria Gachagua ekuoya. Gatheti no muthikiriria ni uhoro wigie matua maria maraheanirwo ni acirithania acio atatu, Anthony Murima, Frida Mugambi na Eric Ogolla. Ni marakindiriria ati Gachagua Rigathi, mutongoria wa kiama kia DCP, ni ahagũrirwo kuma gĩturo-inĩ kĩa munini wa president kuringana na watho. Itua rimwe ria maria marathomire ni maroigire ati ihoto cia Rigathi wa Gachagua rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 47 na gĩcunjĩ kĩa 50 thĩinĩ wa gatiba ya mwaka wa 2010 ni cia korirwo igĩkĩrũkwo tondu ni arwarire muthenya wa tariki 17 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2024, muthenya uria bunge ya Senate yakorirwo ĩgĩikia kura ya kũmũhagũra. No ona kuri oro uguo acirithania maroigirwo na korwo ikihoto cia Gachagua cia gĩgatiba ni ciakĩrũkirwo, mutaratara mugima wa kũmũhagũra rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 145 o gatiba-inĩ yo ni gĩakorirwo gĩgĩkinyanĩra kana marakindĩra kũhagũrwo gwake. Oho acirithania no maracokire maroiga cikaro iria ciathaganirio thĩinĩ wa icigo ciothe 290 cia ũmbunge cia guthikiriria maoni ma Kenya niyo itagwo na githungu public participation ni ciekirwo kuringana na watho. Acirithania maroiga bunge ni acabithirie uhoro wigie notithi gwita Kenya mathie makaheane mawoni mao, na Akenya ni meyumiririe na makiheana mawoni mao na njira iria maroigire ni agwitikirika kiwatho. Undu ucio ngi igoti ni rirareganire na ihoya ria Rigathi wa Gachagua uria roigite ati speaker wa bunge ya bururi oro hamwe na munini wake hamwe na bunge mbere ona ndereti ya kumuhagura irehetwo giikaro-ini ni maragia miario king'ang'a-ini ya kuga ni megukorwo makimuikia nja. Maroigire hatiri handu Rigathi wa Gachagua akorirwo akionerwo ni undu wa murugamo wake wa kiuteti. Rugano ruru ikaratathi-ini gaka kana na gagatano. Oho igoti no riracokire ningi rirawoiga ati IBC hindi yo mahitukirie Professor Kithure Kindiki akorwo akioya ithenya ria Rigathi wa Gachagua ta munini wa mutongoria wa bururi, na ndiari na makamishina aria mari kuo ni secretariat ya IBC ni mari kana matiakirukire mihaka ni undu wa kuhitukia Professor Kithure Kindiki akorwo akiamurwo na maroiga ari wabici-ini kuringana na watho. Rugano ruru ikaratathi-ini ga kana hamwe na karatathi-ini ga gatano ka gatheti ino. Wathi karatathi-ini ga kana ni ugukora mbica acirithania ciothe aria maraikarire thĩinĩ wa igoti ria Milimani kwa ihinda ria makiria ma mathaa 10. Igoti riri ni rirakorirwo rigiathana Rigathi wa Gachagua rihwo ciringi mirioni 50 ni bunge ya Senate.
tondu kurerikanire bunge ya Senate ni ahoirwo rutha kana ikihoywo ihoya ni mawakiri ari Rigathi wa Gachagua makorwo magitiria cira wa kuhagurwo gwake tondu ni akoretwo arwara na akaguthukio thibitari-ini wa Karen kuria atangikagirwo thutha wa thina uria wamukoretwo ukimugia wa guturwo ni githuri. Na acirithania ni maroigire ihoto cia Gachagua ni ciakirukirwo indi ona kurero uguo maragithie na mbere gukiuga bunge no ni yakorirwo ikiaga kwaga gutiria giikaro kiu na ni kwagiriire matirie giikaro niguo aheo ihinda ria gukorwo agithikiririo. Oho kuringana na icunje cia gatiba ya bururi kurerikana gutiri na watho utariirie uria munini wa president agiriire kuhagurwo, no watho uria uri kuo thiini wa gatiba ni watho wa kuhagura mutongoria wa bururi na niguo warumirirwo na bunge ningi ni rawathirwo iberegenya watho niguo guka na itua riria munini wa mutongoria angihagurwo, na kurakirikana ni kwagiriire gukorwo gukiumbwo kamiti iria ingiakorirwo igithikiriria Gachagua na mawakiri yake icoke riboti irehwo bunge-ini na ningi etwo niguo akorwo agitetera. Maya mothe matiahanikire, no igoti riracoka rirakiuga Rigathi no akihagurirwo na rirakiuga ndangicokio wabici tondu kuri na munini ungi wa president mahinda-ini maya Professor Kithure Kindiki na gatiba ndiri handu yeciritie ati Kenya no ikorwo na nini ya president eri. Ni cira urakorirwo ugithomerwo matua maguo kwa ihinda iraya muno ni acirithania acio atatu, na ni ugukiigua mohoro-ini maitu uria mawakiri oro hamwe na Kenya maroiga kurumirira uhoro uyu, na ni uhoro wa guthie na mbere gweterera na kuona. Jeff, reke gucokie karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ino ya The Daily Nation kurerwo thirikari iri handu haceke muno na mahota gutuirwo matua ma kunyarara mawatho ma kana mwerekero uria uheanitwo ni igoti ni undu wa guthie na mbere na mwako wa giceceni kia Ebola kuria kambi-ini ya mbirarũ cia riera-ini cia Nanyuki mwena wa Nanyuki mategwathikira itua ria igoti. Kuri na gikundi gitagwo Katiba Institute kuhetukira kuri wokiri uretwo Joshua Nyawa maroiga mwako uyu no urathie na mbere, no igoti ni riarugamirie na mawaziri kana mundu gwitwo Eden Duale ni ariga kwanirira koiga mwako no guthie na mbere a Kenya makiendaga na matekwenda niguo gukorwo na mururungano muthenya wa muthi kuria mwena wa Nanyuki. Aikari ni maracoka barabara-ini maroigire mekururungana kuma mathaa-ini ma rucini marugamie mururungano wona ciakinya thaa 7 cia muthenya. Jeff, tane tuthie karatathi-ini ga gatandatu ukore mucirithania munene wa tene David Maraga akinyitwo aranyiteirwo ki Mure wari mucirithania munene David Kenani Maraga ni arakorirwo agikio ngono muthenya wa ira thutha wa mururungano wa thayo magitwara kana marendaga gutwara marua kuria Nairobi National Park kuria gukoretwo gukirwa ati ni meguthamio, na maundu maya makoretwo magiukanirirwo ni tondu wa mugunda ucio wa eka 89 KWS igikorwo gikigitira tabarira yo makiuga ati ino ni ati no tia parking kana niyo parking yakoragwo gwitwo Bomas of Kenya magiukirira andu aria marokirira itua riri. Maraga arakorirwo akinyitanira na arumiriri kana arakorirwo akinyitanira na makirima andu aria mararunganite makimenereria kindu gigwitwo tabarira iyo, na makinya kuria ri maraugire no nginya magitire mugunda ucio wa muingi nginya ndagika ya mwisho. Aracokire aranyitwo na ndanatuirwo oro na hanini. Riu ndiramenya kana aria igoti-ini kana ararekereirio mararekirio mari na andu acio kenda maranyititwo nao. Ni ndakora mundu witagwo Agostino Neto arauga turi o ha ithu tweterere ta andu akia makia UGM na gutiri undu turamenya ura kurathi na mbere. Tureciria kana turaigua ati kuri watho uraumite na iguru na nginya OCS ri arauga mundu ndegukorwo akirekererio, indi ni aracokire gukirekererio toguo watwira karatathi-ini kau ga gatandatu. Ta imagine thirikari atiroya mugunda wa Nairobi National Park eka icio 89 make parking ya Bomas of Kenya. Riu ri mugunda uria maroya ri no menye no githaka-ini kia nyamu maroya mugunda wa hakuhi ciringi bilioni 3 guthie ciringi bilioni 4. Marenda gwaka parking kuria Bomas of Kenya kwina mikawa ina irakwo 3 3 star no 5 star no mwe 4 star
parking ino irakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 18 mwene mĩkawa ĩno ndoĩkaine na kũrakĩrĩkana nĩkĩo kĩratũmire mũcirithanio gwĩtwo Kenani Maraga mũcirithania mũnene wa tene marũrũngane hamwe na Kenya gĩa wendi mwega makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩeheria itua rĩu na nĩkũrerwo kũrĩa nyamũ ikoragwo ihingĩirwo Nairobi kũrĩa Animal Orphanage nĩ igũkorwo igĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. Karatathi ka 7 no ũhoro wĩgiĩ ũhahami wa mĩtitũ. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Meru andũ nĩ arakaru mũno tondũ kũrĩ na mũtitũ wa Imenti. Thirikari nĩ thiĩte kũu ĩrenda kuoya ĩka 100 cia mũtitũ wa Imenti. Na ndũroywo atĩ ũkahandwo kĩndũ woywo wakwo thingira wa iregi mũnini kũrĩa mwena wa Imenti. Ikuma mwena wa Imenti gũkacagana karĩ hai. Kũrerwo mũtitũ wa Imenti nĩ wa ĩka 32. No thirikari ya Ruto nĩoigĩte mbere ya campaign nĩ megweka State Lodge. Kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na njogu na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. No thirikari nĩ ĩroiga ĩrenda kuoya ĩka 100 yake State Lodge. Na noigwa kũrĩa nakuo mwena wa Nairobi National Park nĩ roya ĩka ingĩ 89 yake parking ya Bomas of Kenya. Wathiĩ page 11 kana 17 ile 17 okuna korado me hado kamufomu-inĩ kana kamufomu-inĩ mũndũ aikarire gĩtĩ kĩa deputy president ucio ũngĩ aikarire magũrũ na arathikĩrĩria cira kũrĩa igoti-inĩ onekana nĩ rĩkũmũhĩtũkio nĩ mũthuri ti Rigathi wa Gachagua Joyfrey na nĩ ekĩrĩte thũmbĩ ya ũthamaki wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. No Gachagua rĩ gĩtĩ ndarĩ haya aikarĩire magũrũ. Mũthuri ũngĩ nake wĩ hau rĩ rĩu nĩwe waikarĩra gĩtĩ Professor Kithure Kindiki na nĩ aratoga mũtwe nĩ fire si fire nĩ kĩrĩtwo kĩrĩrĩmbĩ mũtwe fire si fire. Yes rĩu rĩ nĩ gwagĩthomwo itua kũrĩa igoti rĩuga mũndũ nĩ Kindiki rĩu Rigathi rĩ atigwo aikarĩire magũrũ. Ngathĩti ya Standard mũthikĩrĩria nĩ ũguo tũraigua arokĩrĩirwo na aratuĩrwo cira ũtarĩ wa mana kĩhoto kũringana na executive legislature na judiciary nĩ maũndũ marĩa matarĩirio hau karatathi-inĩ gaka na gagatano. Ona mũndũ ũgwĩtwo wakiri Ahmed Nasir Abdullahi atĩ aroigire kũringana na gĩcunjĩ gĩa article 25C ya constitution ya gatiba ya bũrũri wa Kenya kĩhoto kĩa ũmũndũ gĩa gũthikĩrĩrio na gũtuĩrwo kũringana na watho nĩ weretwo right to fair trial gũtiagĩrĩire gĩkohoto gĩkĩ gĩgĩkorwo gĩgĩkĩrũkwo na ti ũhoro wa mũndũ gũkorwo agĩciria kana gũkorwo agĩkĩiga mũhohio. Aroiga itua rĩa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua acirithania nĩ maragĩrĩirwo gũkorwo makĩeheria kũhagũrwo gwake kana mawĩige mũhohio, na aracoka akandĩka akauga kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua na itua rĩrĩa rĩraheanirwo mũthenya wa ira kũringana na woni wake nĩ itua rĩtarĩ noritũ nĩ ta nyũmba yakĩtwo handũ mũthanga-inĩ. Ketukinyia hau nĩ tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana. No article 25 ya gatiba ĩrauga atĩrĩrĩ freedom from torture and cruel, inhuman or degrading article 25C yes itagwo fundamental rights and freedoms nĩcio that may not be limited. On harĩa andũ ndĩronire agwetete ũhoro wĩgiĩ the right to an order of habeas corpus ndaiguire amĩgweta ũguo igoti-inĩ rĩ tũgĩtiriha ngathĩti ĩyo rĩ nĩ kũrĩa nĩ igoti rĩ gũkũ nĩ Milimani harĩ mũndũ ũkurumanĩtio Rigathi wa Gachagua ararĩrorera upside down. Haya harĩa andũ mahĩtũka mauga atĩrĩrĩ arenda gũcenjia itua rĩa igoti. Nĩkĩo ararĩona agaramanĩte. Okay hitagwo gũkurumana nyumuga kũgaramana tuga kũgaramana na iria gĩtirihĩte nĩ cia mbĩtĩka cia World Cup. Mũthaki ũgwĩtwo Lionel Messi ena mĩaka 30, Cristiano Ronaldo mĩaka 41, no ũmũthĩ na rũciũ mbĩtĩka cia World Cup ciambĩrĩrie. Mũthikĩrĩria tũgũkinyia magathĩti maitũ hau rũcinĩ rwa mũthĩ ũkiumagara no gĩcoka ũthiĩ ũmenyereire matereba makue andũ wega ciana ikuo wega na andũ matige ku overlap nĩ tũramona gũkũ gwa CCTV matirathiĩ wega.
Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthi twi guku ngararia na twi kwa murimi na ni aria metagwo mixed farmers. Uyu arimaga mahiu na akarima indo cia mugunda akiamukira muthengi wa urimi. Reke ngutume hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone ati guku mwena wa Murang'a orona Mount Kenya yothe indo nyingi itangikura. Hari twajitagwo Newton Kirago wa Mwaura na guku gwitu gwitagwo Kifu Ngararia Ward Kadra Sub County na niĩ ndĩ mũrĩmi nĩmaga korobia, marigo ma giant na plantain na nĩndĩithagia ng'ombe na no nĩmaga makandania ona kahũa nĩndĩ. Bwana Kirago wanjĩrĩirie ha? Mbere ndarĩ mwarimũ, ndaritaire June 2018 nĩguo ndokire gũkũ mũciĩ. Ona mbere ĩyo no ndakĩrĩmaga ũguo ngĩtwarithia wĩra wakwa wa ũrĩmi na mbere. Gũkũ mũciĩ ndionete kwĩna hathara no baida theri. Mwarimũ nĩkĩ gĩkaga wega mũno? Kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ ng'ombe na kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa, tondũ kahũa ũngĩrĩma wega tugaga kahũa nĩ kiro, ũrĩa wĩna kiro nyingĩ noguo kuona mbeca nyingĩ. No ndĩragĩthiĩ na mbere kuongerera, he handũ ndĩragũrire na ndĩrongerera itina 130 na ndĩna mwĩhoko kahũa kau gakĩnina mĩaka 2-3 rĩkwambĩrĩria kũhe mbeca. Wega wa ng'ombe number 1 nĩ itũheaga iria rĩrĩa ithuĩ tũranyua na rĩmwe tũkendia. Ng'ombe mũndũ angĩbatara mbeca nĩ ũkwendia ũkona mbeca. Harĩ ng'ombe icio rĩ nĩ hotete gũthondeka biogas, ũguo horo wa ngũ nĩ twariganĩirwo. Ona gas ya kũgũra nduka-inĩ tũhũthagĩra biogas ĩrĩa ĩrauma kuma mai ma ng'ombe matukanio na maĩ ratio 1:1. Mwarimũ Kirago nĩ akoretwo akĩrĩma marigũ na njĩra njega mũno na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 nĩ ũkũmona. Marigũ ti kĩndũ kĩũru no makũhe mbeca ũngĩrĩma wega, tondũ marigũ kaingĩ twendagia na kiro na o ũrĩa irigũ rĩ inene noguo rĩgũkũhe mbeca nyingĩ. Plantain nĩ ibecaga mbeca kuma ciringi 150 na ũgũrĩirwo ũru nĩ ũkũgũrwo ciringi 100 na ũrĩa mbeca-inĩ. Ona marigũ maya mangĩ to moru tondũ namo no matũheaga mbeca. For instance ta irigũ rĩgwĩtwo F17 nĩ rĩkinyagia kiro kuma 70 gũthiĩ na igũrũ, ona ũgũrĩirwo ciringi kuma 18 ũrĩ ona mbeca. Mwarimũ Kirago ona makadamia nĩ akoragwo akĩrĩma. Makadamia namo matirĩ maroka wega ũguo mũno na gũtuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ tũragũrĩirwo na ciringi 100 kũringana na ũrĩa thoko ĩrakĩhanaga, na tũrĩ ona mwĩhoko thoko no ĩgũthiĩ kĩagĩraga o ũrĩa tũrathiĩ. Kũrĩ hĩndĩ twanagũrĩrwo nginya ciringi 200 hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jagonat nĩ atũgũragĩra makandania wega. Mwarimũ Kirago makorobia nĩ mamũteithĩtie mũno ona gũtuĩka mwaka ũyũ hena kĩenji mũtĩ. Korobia mwaka ũyũ thoko ndĩnoka wega, tũrahope thoko yahota kwambatĩra nĩgetha tũkĩone mbeca cia makorobia. Niĩ ona niĩ ndĩrendia nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩgũrwo na bei ya thĩ. Kiro ĩmwe ya hass makoretwo makĩgũrwo ciringi 50 na ũrĩa ũgũrĩirwo wega nĩ ciringi 60 na 65 hau. Niĩ makwa ndĩratanya atĩ nĩ ngwendia kuma ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Mwarimũ Kirago tacokera haha. Korobia mwaka ũyũ thoko ndĩnoka wega, tũrahope thoko yahota kwambatĩra nĩgetha tũkĩone mbeca cia makorobia. Niĩ ona niĩ ndĩrendia nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩgũrwo na bei ya thĩ. Kiro ĩmwe ya hass makoretwo makĩgũrwo ciringi 50 na ũrĩa ũgũrĩirwo wega nĩ ciringi 60 na 65 hau. Niĩ makwa ndĩratanya atĩ nĩ ngwendia kuma ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 nĩ ũkuona wĩra mwega wa Mwarimũ Kirago na hihi korwo twamũtũkia no tũkorwo tũgethie wega. Ngĩamũkĩra mũthingi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ng'araria njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe.
mugambo wa murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na rĩu nĩ thaa 1 cia rũcinĩ gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro FM mathaa ma East African. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Mawakiri kũruta mahĩtia itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩrakindĩrire kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Arũmĩrĩri a Rigathĩ matũũra-inĩ maroiga ndanona kĩhoto na rĩu marenda atĩmĩre igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Nayo kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩroiga nĩ kũmũrĩka magoti marĩa mendekithĩtio na marĩa maratetio nĩ a Kenya harĩ thimũ njerũ oro hamwe na nguo cia mitumba. Wewe jiulize swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga lakini wakipata dhahabu ni yao? Aingĩ mahũthagĩra rĩngĩ nguo cia mitumba na matingĩenda kũigua bei atĩ ya mitumba nĩ kuongereka tondũ kwĩna magoti mekĩrĩtwo thĩinĩ wa nguo cia mitumba. Tutiuma na kaburi, tũtinaikĩra mũtharaba tondũ tũtirĩ na mwĩrĩ. Mwanake ũyũ kũrĩa oragĩirwo ona tũracokire kũmenya thutha mũtheri, ona tita mathiko tũgũkĩte kuga o kwa heri. Angĩkorwo kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩunirwo, kĩrĩa gĩaciarirwo thutha ũcio ona kĩo ti kĩega. Nĩ tuona katiba itu ĩrĩa twabĩtũkire 2010 ĩgĩthikwo nĩ majaji, na ũmũthĩ nĩo twamenya atĩ rights cia mũndũ no ikorwo ibunjĩtwo, ũbeo mbeca na ndwebererio thitango. Ingĩheanwo mirioni 50 kana ona makĩria nĩ ũndũ wa damages na cira ũcoke ũthengio. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ erĩgĩrĩirwo gũtĩmĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko thutha wa igoti inene rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkindĩra itua rĩa kũhagũrwo gwake kuma wathani-inĩ. Acirithania atatũ Eric Ogolla, Frida Mugambi na Anthony Mũrima nĩo marakinyanĩirie matua mao hwaĩ, makiuga mbunge ya bũrũri hamwe na senate nĩ ciarũmĩrĩire watho Rigathĩ akĩhagũrwo kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo acirithania acio maugĩte ihoto cia gĩgatiba cia Rigathĩ nĩ ciakĩrũkirwo na marathana mbunge ya senate ĩmũrĩhe ngarama ya hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 50, na nĩ matua marĩa mamũkĩrĩtwo na moni ngũrani nĩ mũingĩ, makiuga ihoto cia Rigathĩ wa Gachagua nĩ irakĩrũkirwo. Mwandĩki mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Your collective effort has contributed to the development of constitutional jurisprudence on this subject. Kũrarĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani mwena wa Nairobi, na kũrĩa mũingĩ ũrakorirwo wetereire makĩria mathaa 10 kuona kana ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ akorirwo akĩruta ofici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ majaji atatũ nĩmo Justice Eric Ogolla, Anthony Mũrima na Frida Mugambi, na kũrĩa marakorirwo makiuga mbunge ya bũrũri hamwe na mbunge ya senate nĩ yakorirwo ĩkĩrũmĩrĩra watho ĩgĩikia nja Rigathĩ Gachagua, na majaji atatũ maramũba ciringi mirioni 50, makiuga kĩboto gĩake nĩ gĩakorirwo gĩkiunwo nĩ mbunge ya senate. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the constitution, restore the dignity of the affected party
and deter future violations. Uni undu tena korwo gikenia mawakiri mari Rigathi Gachagua na marakorwo makiuga ni megukorwo magicokia cira riko. They allow some of the things. They say His Excellency Gachagua's rights were violated, and instead of doing what is rightfully constitutional right to quash, they avoid. That's why I've told them we never came here for recommendations on legislations. We have elected members of parliament to legislate. So we never came here for to seek orders and to seek recommendation for legislation. Ona mwingi maturi-ini bururi-ini rakorirwo gitukaniro na njira nene uria kivoto giaku kingikorwo gikiuna ukorwo kibeo ciringi milioni 50 na cira waku ukorwo tegutanirio. Muthenya ni muthenya wa kieba bururi wa Kenya tondu ni tuona katiba itu iria twabitukire 2010 igithiko ni majanji na umuthi ni twamenya ati rights cia mundu no ikorwo ibunjitwo ubeo mbeca na ndwebererio thitango tondu tari tuigua Gachagua ni abeo 50 million na gwatuika rights ciake ni ciagararirwo ni Senate acoke abeo 50 million ni turabingicwo ni igoti na magoti ni matige siasa marumirire watho tondu kuma umuthi andu ingi thiini wa Kenya ni maga imani na magoti meitu tubeage ithungu nyingi ithungu cia gutubingica ingia yano milioni 50 kanona makeria ni undu wa damages na cira ucoke uthengio no riu gutuika ati cira utina thengio ni ahotirwo acoke mamuongerere mbeca is an insult to the people of Kenya. Ivothirino rwe FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Ihinda-inĩ o rĩu ona kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ mamũkĩrĩtie itua rĩu rĩrĩa rĩraheanirwo hwaĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 na mawoni ngũrani amwe maroiga Gachagua ndanona kĩhoto gĩake na agĩrĩire gũkorwo agĩtĩmĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko agethe kĩhoto. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ nĩ mararigwo nĩkĩ igoti rĩrathire bunge ya Senate kũrĩha ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mwena ũngĩ rĩgakindĩra kũhagũrwo gwake kuma ofici-inĩ ũndũ ũrĩa marauga nĩ matigĩte na ciũria nyingĩ. Ndinetĩkania na itua rĩu kuona atĩ ithuothe twarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aingatagwo wabici-inĩ na ihenya rĩrĩa rĩarĩ kuo rĩa bunge ya kĩbũrũri o hamwe na bunge ya Senate ya kũingata Gachagua nĩ onanirie harĩ na ũndũ umbĩkĩirwo kana hena kĩũndũ kĩrahithanio. Gũtingĩhotekeka mũnini wa president akaingatwo na muthenya umwe o rĩrĩa kũrerĩkana nĩ kwarĩ na thikũ ta 70 cia gũthikĩrĩrio gwa cira wake. Na ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩu rĩa magoti maitũ kwanjia guthuthurio wega iguru ria matua maria maratu tondu kundu kumwe ri ni gukenia marakenia aria mamandikite kana aria maramarutira wira no matirenda gukenia nginya muingi wa bururi-ini wa Kenya. Na kuringana na uria ndona cira ucio ugithie ni ati Gachagua ndanekerwo kihoto no wega muno tondu nake ari na thirikari iyo itekagira andu ihoto koguo arario ni maundu maria mabangaga enyewe no ni mitugo iria matũraga nayo. Ona kuhana oro uguo ni maratara Gachagua ndagacokie cira ucio riko na handu hake athie na mbere na campaign ciake makiuga ati ni agakorwo ari na uge munene wa kiuteti hindi ya githurano kinene giukite. Ona thaici uguo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua athi court of appeal ona ku as long as ni utongorio thirikari-ini ona kuo no makauga ati ni ahagũrirwo na kihoto kiao no icio macio ni maundu mao na tugakiuga ati hatigiri uhoro uguo makiona meke niguo wega no ni turakimenya ati riri thiini wa githurano giki kiroka ri Rigathi wa Gachagua ni gukorwo ena itemi rinene muno no hau horo wa kiuteti ri itua riu ni riega na Gachagua riu tondu no ahote gutheremia campaign yake ya one term na ni konithania riu wenda kahota kurugama ruirira giti kia uthamaki koguo no anyite mbaru mundu wothe uria akenda kunyita mbaru na hau nĩ agakorwo harĩ hega muno thĩinĩ wa kambeni ciake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ na wathomi a maũndũ ma watho na gatiba nĩ makararanĩtie igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa matua marĩa maraheanirwo nĩ acirithania atatũ igoti-inĩ rĩa Milimani cira-inĩ ũrĩa Rigathi wa Gachagua aratetagia kũhagũrwo gwake. Nĩ itua rĩrĩa rĩna njĩra ĩmwe rĩrakorirwo rĩkĩmũrĩka bunge ya Senate gũkĩrĩkana nĩ agararire ihoto cia gĩgatiba cia Gachagua. Acirithanio na kũrĩ oro ũguo makiuga mwerekero ũcio ndũngĩgarũrĩra mũtaratara wa kũhagũrwo gwake kuona itua rĩu nĩ rĩa mũthia. Na kũringana na mawakiri amwe harĩa mararũgamĩrĩire Rigathi wa Gachagua igoti-inĩ magĩtongorio nĩ Ndegwa Njirũ maigĩte nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩheana notithi ya gũcokia cira riko. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratarĩria. The prayer seeking to quash the resolution of the Senate to impeach
His Excellency Gachagua is hereby declined. Kuringana na acirithania Frida Mugambi, Anthony Mrima na Eric Ogolla a igoti nene na aria marathikagiriria cira wa kuhagurwo kwa uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua, mutaratara wa kumuhagura no wathingatithirie watho kuma o kuri mutaratara wa guthikiriria mawoni ma muingi. Igoti riri rigikinyiria ona kwamurwo kwa Profesa Kithure Kindiki ta munini wa mutongoria wa bururi, mitaratara yothe ndari na utingia ruoro wothe wa kiwatho. The public participation conducted by the National Assembly in connection with the impeachment of His Excellency Gachagua as Deputy President met the requisite constitutional threshold. Ede acirithania acio makiuga bunge ya Senate nĩ yakirukire ihoto cia Gachagua thutha wayo guthie na mbere na gukindira itua ria kuhagurwo gwake ona thengia yake gukorwo atari giikaro-ini kiu etetere. No acirithania makiuga ona thengia yake hoto giake kwagararwo ti muthingi ungirugamio guteaniria itua ria kuhagurwo gwake. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the constitution, restore the dignity of the affected party and deter future violations. Na nĩ kumana na wonio wa igoti, athomia maundu megie watho makararanitie narĩo magikinyĩria kũngĩkinyanĩria kĩhoto nĩ kĩagararirwo harĩ bata mũtaratara ũcio wothe ũkorwo ũgĩteanĩrio. Ũyũ arĩ nĩ wakiri John Kagucia ũrĩa no mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Igoti rĩu rĩkamũhe award ya mirioni 50, no igoti oro rĩu rĩgacoka ningĩ rĩkauga atĩ impeachment ĩyo nĩ yagĩrĩire, ona gũtuĩka oro igoti oro rĩu nĩ rĩonete atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo. Nĩ itua rĩa igoti rĩgũkĩmakia Kenya kuona majaji magi-contradict oro ene. Uge wake ũkĩamũkĩrio nĩ wakiri Charles Kanjama ũrĩa nĩwe president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK. So the court basically said our hands are tied because impeachment is final, we cannot undo it, which again is a bit curious. No mawakiri mwena wa thirikari na bunge ya bũrũri na Senate magĩtũgĩria mwerekera ũcio wa igoti makiuga ũrarĩ wa kĩhoto. Ũyũ arĩ nĩ wakiri Tom Ojienda. And the ruling is quite substantive. It has dealt with the issues. Was there any voting in the National Assembly? Your matter has not been. Rĩu Gachagua nĩ arĩkĩtie gũtĩmĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũrĩa arĩkĩtie kũhanda cira wa gũtetia itua rĩa acirithania acio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Nao mawakiri gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ magĩtongorio nĩ Alexander Mũchagi na Wahome wa Gĩkonyo no marutĩte mahĩtia mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ acirithania cia tatũ igoti-inĩ rĩa Milimani. Moigĩte igoti rĩu nĩ rĩrahĩngĩcire matua marĩo kuona rĩroigire ihoto cia gĩgatiba cia Gachagua nĩ ciakũrĩrĩo igĩkĩrũkwo nĩ mbunge ya Senate na rĩrathana akorwo akĩrĩhwo ngarama ya ciringi mirioni 50, no ithenya-inĩ rĩu mararega kũgarũrĩra itua rĩa kũhagũrwo gwake. Nĩ Theuri wa Mbogori na ũhoro ũyũ. Itua rĩa makĩria ya mathaa 11 rĩrĩa rĩrakũrĩkĩrĩkĩrio nĩ acirithania a igoti nene Justice Eric Ogolla, Justice Anthony Mrima na Justice Dr. Frida Mugambi no rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ a Kenya. Gũkũ mawakiri makiuga itua rĩu rĩtinathingata kĩhoto. Mangiuga nĩ mona mahĩtia Senate icirĩre rĩngĩ na Deputy President athikĩrĩrio ona kũu kamiti-inĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthikĩrĩrio. Nĩona marĩkĩtie kuuga ũguo majaji macio matinauga atĩ Senate nĩ ekire mahĩtia nĩ gũthikĩrĩria thitango ĩrĩ yothe handũ ha kwamba kũnengera kamiti gwĩtĩkĩria Deputy President athi etetere hau kamiti-inĩ. Kũringana na wakiri wa Wahome Gĩkonyo, wakiri John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ na Alexander Mũchagi maugĩte acirithania gũtua Gachagua ahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũcoka kuga kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo ũrarĩ ũndũ wa kũmakania. Angĩkorwo kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩaunirwo kana nĩ kĩarũganirwo nakĩo, kĩrĩa gĩaciarirwo thutha ũcio ona kĩo ti kĩega, na koguo impeachment ya Gachagua igoti nĩ kwagĩrĩirwo kuga ndĩagĩrĩire na nĩ mĩkanje. Oho makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩraugire bunge ya Senate ĩrĩhe Gachagua ciringi mirioni 50, no magakindĩra kũhagũrwo gwake. Itua rĩa igoti rĩgũkĩmakia Kenya kuona majaji magi-contradict oro ene na nginyagia ona mũndũ wa kawaida ũtathomeire watho
akona kwina kuhithirira kihoto na kuhithirira justice hari Rigathi wa Gachagua. Ni auga Deputy President Rigathi wa Gachagua ariho milioni 50 ni Senate ni undu wa kuna kihoto giake. Angikorwo majaji ni marauga ariho tondu kihoto ni giake ni keunirwo ri kiria kiagiria makaje impeachment kana kurutwo kwa wabici niki. Riu makiuga mawakiri a Rigathi Gachagua ni meguthathaura itua riu igoti nene gucokia cira riko kuria riu agutemera kuregana na itua ri igoti nene. Rigathi wa Gachagua ni guthi thiini wa Court of Appeal na nigetha agerie gwetha kihoto giake, na ningi nginyagia riria ka exhaust court process bado ni eligible kurugama ta president kana giti oro giothe kiria ngenda thiini wa bururi wa Kenya nginyagia riria process yo yothe igathira kuria Supreme Court. Tondu wakwa ciro no kuthii na mbere no gukorwo kithi na mbere ni kumaanisha ati Rigathi wa Gachagua timo exhaust available resolutions kana available remedies to kwithina ciake cia impeachment. Ona governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga no arutete itua riri mahitia. Rigathi wa Gachagua muheshimiwa ni ahiteirio ni tondu wa maundu maiganona haki ciake itia ndaheirwo ni undu wa ringi kwa guthikiririo ni arwarire na ni magire kurugamia igoti riu rigacoka rikoiga atiriri maundu mau mothe ona mekitwo ri kuhagurwo gwake kwari ona haki wakiona hau hena kindu gitagwo ona mundu tathomete watho ni arona hau hari gutukanirwo kuriho. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tugutirihira kuria Kiambu na family imwe mwena wa Kagumo-ini gicigo-ini gia Gatundu ya Muhuro ni tafanetie mathiko ma muhiano kurumirira gikuo kia mwanake wao ari bara-ini bururi-ini wa Russia Alex Kanyago wa Washeke akuire Januari ya mwaka uyu thutha wa kuhofanirio ni nduthuki na gukinyagia umuthi uyu mwiri wake nduigana kuoneka. Arunake amwe aria marahotire kwirisha gikuo na marahunduka na mucii ni marekinyirie mathiko-ini make makiuga ni mekirite wira uria anake aingi kuma guku Kenya aria matumirwo bara-ini yo ya Russia moragitwo ni mbutu cia ita cia Ukraine. Werwa Mwagino horo uyu wakia Nikigiriko kia muciari itura-ini ria Kagumo-ini Gatundu ya Muhuro hindi ya igongona ria muhiano wa mathiko riria ritafanitio kuririkana Alex Kanyago wa Washeke uria wakwirire bara-ini bururi-ini wa Russia na mwiri wake nduigana kuonekana. Dickson Muthee kuma Kirinyaga uria mari na Kanyago akiuga ati ahurukire Januari ya mwaka uyu thutha wake gututhurwo na drone. Kuma tumanio rumwe kinya hindi no agioka gucemania na mutino wake agioka kuringo ni andu ingi marigaringitwo nona riu ucio ari close friend wakwa ndu riu aringirwo I think kido date 28 January. Kia kinene gikihofanirie ngoro cia endwa a family ya Kanyago makiuga ati mekite u niguo ngoro cia uciganire na mamugire uhoro ona ari mairiria. Togoni tiuma tamari ya mage tutiuma na kaburi tutineja irima tutinaikira mutharaba tondu tutire na mwire mwanake uyu kuria orageirwo ona turacokire kumenya thutha mutheri ni undu ucio ona titamathiko tugukite kuga o kwa heri. Nambani ni ya mbeu njithi aria mahotete kura bara-ini bururi-ini wa Russia na gucoka Gatundu magikinya kuheana gitio kia mwisho. Muthee uria uri na nguraro cia rithathi kuguru-ini gwake akiuga ati kuri na Kenya aingi monjeire na gukwira bara-ini bururi-ini wa Russia. Na omwe uria riu ni ndamutigire thibitari lakini nilimwacha demagoro na ana mkono mmoja sio ndamutigire thibitari. Family no ikiuga igeria ria uria gwetha uteithio kuri thirikari gwetha mwendwa wao ari muoyo kana emukuo rirakoretwo rigomeirwo ni mihinga minene. Tutingenda ciana citu ciume guku ithie gwetha mawira na kuria ja no korona mwana hote akorwo arauma riu ta guku itura riri agathie itura riri aringi tondu niguo kwina wira tuge kwa muhano akauma Mombatha agoka kuruta wira Nairobi kana akauma Nairobi agathie kuruta wira Mombatha niguo tungienda muno ukira kuma mihaka-ini ya bururi uyu. Ngirifotora ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Kagumo-ini Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwagi. Riboti yo niwe ratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa imwe rucini mohoro na njira nguhi megukinyira ona ciarikia kwihanda thaa igiri. Uyu ni mucii wa Utugino na Inoro FM. Riu ni ihinda ria guthie kuria iharo-ini na JK Jeremiah ni arikitie kuingira tumenye uria maundu maikaire iharo-ini. Rucini rwega ref. Yes, hi Muhia.
Very good. Niko salama. Karibu sana. Na kauru. Tugeterera turagethi tugetaraga turetiru o hakuhio mathaa. Less than 48 hours. Yes. Tuone 48 teams. Yes. 48 teams. 48 hours. Together tukiona maundu na mauko mahana. Aha. Mweri mugima kuma June na July. Kuma June na 11. Ugo yani no rucio. Umuthi ni Tuesday no rucio. No rucio peke yake. Na riu gukira maundu magethite makeyumageria. Ni tukiroraga macio mothe. Ha mathaa ri hena andu maroria ciuria. Tondu Kenya mbere ya US na kindu mathaa 8 uguo 7-8 ikuringana na state iria mundu ari kure America. Tondu twiki mbere mathaa ri andu maroria ati kana Kenyans ni turionaga mubira mbere ya andu a US. Tutigera mbere ya uragithakirwo kwa urathakirwo kungi no tuone no riu wi kwao uguo marionaga mbere tutiri no ndungi ithuothe ne bica no ne bica ithuĩ ne turiceragirwo ndagika imwe igiri bica ne iceragirwo kidogo gigoka ri ndagika imwe uguo riu no korwo mubira urathakirwo Afrika ri no magirona same time no ni utuku mathaa hi makona gutukire pio kana rucini niu ri maundu macio mothe tugukorwo tukiona maundu ria magukwo mahana hindi iyo ona gutuika riu bitika ici kiambiriria ri kuri thakagwo thaa 11 ni kuri thakagwo game ya mbere Mexico na South Africa cio tuko na ni Thursday kaunikeka na nita repeat ya World Cup Open ya 2010 kule South Africa ile ya Shabalala Shabalala tobiri kuona mavuvuzera riu ri shina controversy tondu riri taru he referee uretwo Omar Atan nimo karugano wende nako hau nimo Shumari arerirwo ndekuingira arathiaga kuria ni marefari 52 ile marathakithia bitika ici. I'm shocked. Somalia ina referee na Kenya tutiri World Cup. Yes, in fact there is mathakaga ri is an award winning mundu referee uikaine. No ndathakithagia ligi yako Shumari mundu akoragwo bururi-ini wa Turkey. Now I get you. Akoragwo kura bururi-ini wa Turkey ona no ku aracokire ni akinyete Miami aracokirio turukire watho rutitwo ndi Donald Trump wakuga ndarenda athami kuma Somalia mabũrũri mangĩ akigwetirie uguo ndekiguire nginya andu a kamera mwene marerwo macoke kure kwena America wingira tha ici ni ndu na muritu muno andu monaga tari guko kwena mawatho mahuthu tondu ndi ya World Cup no na thirikari gamenya atiriri kuri kumuka muhithite rikanaga hindi gwathirwo kura Rio de Janeiro hindi ya mathako ma Olympics kura ndunginya umuthi matari macoka ni horo twetereire guciona no riu the usual suspects timu ito 8 ciana cida World Cup by the no irekirio hau Brazil icidite 5 Germany he Italy he France he Spain Africa gutire tiga Morocco yathite semi final na Uruguay oria mbere 1930 kwao yes turahoya riri tugie na new winner rita riri reke tuone kana ni gukugia kana no acio the usual suspects no timu cia kwa Africa Senegal na Morocco sawa good Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako
Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tũno na ciana cia tumia irĩ kũndũ mũno gũgĩting'ũrĩa thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Soweto FC kuma kambĩini ya wonjoria na ici wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro gĩkenete ta hitionete nduma nĩ kũhotana rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthakwo mwena ũcio, na tondũ mwandĩki witũ wa Naikuru the center forward Robert Wamaina aratũtarĩria ũrĩa mbĩtĩka icio irathakirwo muthini wa kiumia. Haro-inĩ gĩa Kasarani Stadium taũni-inĩ ya Naici wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo mbĩtĩka ici cia Philip Wanjohi Njoro season 1 iratamũranĩirwo kũrĩa kĩrabu gĩa Soweto FC kĩrainũkirie gĩkombe rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũrumia vijana wa nyumbani nĩo Syndicate FC na bao 2-1. Tumekuwa na tournament mzuri, final yetu imeenda vizuri. Mimi kama kapteni wa Soweto tumekuwa tukipitia challenge mingi, lakini at least for the last 4 years bado tumekuwa washindi kwa hiki kombe ya Wanjohi. Kama ingewezekana tungepata sponsor at least toke Rare tucheze game za huko nje. Ndagucokeria mheshimiwa witũ wa Njohi ngatho nĩ ũndũ wa tournament ĩno arutĩte, nĩ atukenetie mũno tondũ ngina mbeũ njĩthĩ nĩ tigĩte ngina kũnyua njohi. Wanjohi nĩ atwĩkĩte wega, nĩ support yuthi. Kwa marĩtwa njĩtagwo Anthony Mwangi na thaka namba 9 na ndĩ mũru mũno wabira-inĩ. Amarĩtwa nĩ Francis Macharia na maranagia ta Chope captain wa Sinindi. Tũrĩ akenu mũno ona ĩkorwo nĩ twacindwo rĩ gũtia mũcindi na mũhoto rĩu rĩ nĩ twetĩkĩra kĩndũ tũgwĩka nĩ twacokeria MCA witũ ngatho tondũ tũtiraikara twĩ indo. Kwa majina naitwa James Kimani, mchezaji wa Syndicate FC, na mimi naweza sema uwanja hii yenye tunachezea ni mbaya sana, tunataka tutengenezewe. Nĩ mbĩtĩka iragucĩrĩirie irabu 20 iria ikoretwo igĩtukũrana kwa ihinda. Mũtabania wa mbĩtĩka ici ũrĩa nĩ MCA wa wodi ĩno ya Rare Philip Wanjohi akiuga rĩu erekeire ikereka rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩgima kĩa Njoro gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Location ĩna timu igĩrĩ na tũkĩte makĩria kũhunjia thayũ. Nĩ mũramenya twathi mwaka wa campaign nĩ kũrĩa andũ marauga nĩ amũrengo ũyũ angĩ nĩ amũrengo ũyũ nĩgetha kweheria divisions icio nene thĩinĩ wa itũra ritũ na andũ makona thayũ. Nĩkĩo tũkĩte na sport tournament ĩno nĩgetha kũrehe anake aitũ andũ a itũra tũkamarehe hamwe, na number 2 anake aitũ na airĩtu aitũ na aikari a Rare nĩ tũrenda makorwo me very busy. Tweherie idleness thĩinĩ wa community, tweherie ũhoro wa drugs, tweherie ũhoro wa ũnyui wa njohi, nĩkĩo na andũ mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Team number 1 nĩ tũkũmahe football boots, nĩ tũkũmahe thogithi, na timu ciothe nĩ tũkũmahe mĩbira ya gũthaka. Aciari arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na mbĩtĩka ici makĩgathĩrĩria ngucanio ici cia mũbira. Rĩu ngĩrora kĩwanja gĩkĩ kĩihũire andũ aingĩ mũno, tũgakenera mũtongoria witũ Mr. Philip Wanjohi tondũ nĩekĩte wega kũmanyitĩrĩra ona gĩtĩ kĩu kĩa MP nĩ kũheo tondũ maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ ma bata nĩgetha kũ improve standards na mathako ma kĩwanja gĩkĩ. Twakĩte cioro cia mwena ũrĩa tũrete maĩ, na in the next financial year nĩ twarokete 5 million ya gũthondeka pavilion. Mĩte kĩhingo nĩ tũkaga kwĩrorera mĩbira ĩno ya Wanjohi tondũ kũrehe anake hamwe nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na njuge atĩ we ũtarehaga indo cia anake ũkarĩa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ mũthenya no ũgakinya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tuba wa mathako kuma Naici Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na nĩ thengio mũno Robert Wamaina nĩ tondũ wa gũtũharĩria riboti ĩyo. Nake mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa Liverpool na ũrĩa wĩna mĩri yake gũkũ bũrũri-inĩ Divock Origi nĩ aracurire iratũ ciake itara na kuga kũringa mũbira rĩngĩ no angagĩtwarithia mũbira na kũritaya na mĩaka 31 thutha kũriũnga handũ na hangĩ agethwo ũboco wake, na araigania gũkũ akĩiga ngumo ya gũkorwo akĩingĩria ngũru 41 harĩ ngucanio 175 iria thakĩire kĩrabu gĩkĩ kĩa Liverpool. Mũthaki ũrĩa wathakĩire timu ya bũrũri wa Belgium ambĩrĩire gũthaka mũbira wa kũrĩhwo na kĩrabu kĩa Lille gĩa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja atanathamĩra Liverpool na makĩhota ligi ya mwaka wa 2020, atanathamĩra kĩrabu-inĩ kĩa AC Milan na njĩra ya kũneana ũtũhũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 agakanya thĩinĩ wa timu ĩno ya Liverpool. Nake referee ũkuhĩrĩirie mwenyewe tondũ anahota iheo cia kũrora mũbira wa wega thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ nĩ wetagwo Omar Atan kuma bũrũri wa Somalia, nĩ arahingĩrĩirio mĩrango ndakae kũingĩra bũrũri wa Amerika kũrĩa ararĩ agathakithie ngucanio cia World Cup ĩrĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, na ararĩ atuĩke referee wa mbere mũcumarĩ gũthakithia mbĩtĩka ici. Gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo gĩkĩgiria Atan aingĩre bũrũri wa Amerika kũrĩa arahingĩrĩirio mĩrango-inĩ ya kĩharo kĩa Miami International Airport ona thengia gũkorwo na maratathi mothe ma kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio, ona gũtuĩka kũrĩ na watho warutirwo nĩ Donald Trump president wa bũrũri wa Amerika wa kũgiria andũ a bũrũri wa Somali gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika, kũrĩa arahũndũkia
nĩarekire na gũcoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey kũrĩa akoragwo na wĩikaro. Ata nĩ ũmwe wa mabarabara 52 arĩa FIFA ĩtũmĩte gũthakithia mbĩtĩka ici iria igĩkorwo igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada, Mexico o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Amerika. Na mũndũ yaro-inĩ nĩ Bamba moto sana njĩte kwa bũrũri mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ureri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ugima wa mwiri. Muthenya umuthi ni ngwenda turore atiriri. Riria we wathie we murwaru watonya thiini wa thibitari yo. Ni uri wamenya hita ringi ni ukoragwo na rights ciaku kana haki ciaku we ta murwaru uravatara kumenya. Na tondu ndithirie cinde ikari, njukire nginya guku Nyandarua County, The Pine Hospital kwa Dr. Ngaruya na niko turenda kuruga ndeto ici. Ndagitari. Thengi wa Mbui. Riria wathie thibitari, uthiaga ugakora andu matiganite toguo ukire guku The Pine Hospital we guthi thibitari he andu ari ukoraga niguo andu acio ukoraga makoragwo me thiini wa station iyo gukwamukira we na gugutungata tene aciari aitu mari anini ndagitari monagwo tari ngai angiugire okoro igego ona ritegutura no nginya riki atia rikurwo angiugire ni uguthinjwo ona utekumenya urathinjwo niki no nginya ungiekire atia ungiathinjirwo tabarira ino yo muthi tukwariria uhoro wa kindu twitaga patient rights kana haki cia mundu murwaru koguo muthi twi andu aria metagwo activists turahurira ndefe ugima mwega wa mwiri haki riria mundu athi thibitari ni tugaga ni haki yake kwamukirwo hasa thiko ici ni tuonete kana twanona TV-ini kana tukaigua radio-ini mundu ni athire thibitari ena emergency acokithio so haki ya mbere he murwaru ni kwamukira urigiti hindi ciothe athie thibitari na emergency kana ena mbia kana ndari so haki ya mbere ni ria tugaga universal right to emergency care emergency care ni kuga na waguthwo ni ngari ufatie utwarwo thibitari iria i hakuhi nawe uheo tungata wa emergency utekurio marihi thutha wa kuheo motungata mau hindi yo no urio marihi thutha wa kuheo motungata wigikwo kindu twitaga stabilization of the patient iyo niyo haki ya mbere na niyo haki ya bata muno undu no yuge kana ni ugutura kana ni ugukua koguo ha twambaga kurio ati urariha na kadi kana urariha cash kana na kadi ya thirikari hindi ria we twara thibitari na maguru maku na ti emergency hindi yo ni ufatie kurio maundu macio undu thibitari icio nacio cina andu mararuta wira mafatie kurugamirirwo nicio no ungithie thibitari tuge we mutumia ni wajia kura na ni wathie thibitari wina mbia kana utari ufatie wambe urigitwo thakame yo raura ya berugamio kaira wititio ona ciringi ona imwe nginya mundu wa accident ungiguthwo ni ngari kana waguthirwo Mombatha kana waguthirwo Githumo na tuge wina kadi yaku ya insurance na ringi ni ucagurite thibitari fulani na ringi wi Mombatha no thibitari yaku i Githumo ufatie utonye thibitari iria i hau hakuhi kana utwarwo thibitari iria i hau hakuhi na ni haki yaku kwamukirwo ni thibitari yo wina mbia kana utari no heo kindu kiria twitaga
first aid. Iyo ni haki imwe ya bata muno iria andu mabatie gukorwo makimenya. Haki iria ingi ya keri ni kindu twitaga right to information. Kana ugakorwo wina ukierethwo kana ukiheo information ya thina uria kurehete thibitari. Iyo ni right ya gatatu. Iyo ni right ya gatatu. Iyo ni kuga ungiuka thibitari ndagitari ni aguthima ni amenya wina murimo wa pneumonia. Ni haki yaku ndagitari gugutariria pneumonia ni ki na ikurigitwo atia. Iyo ni haki yaku iria ubatie gukorwo kimenyaga. Ungiuka thibitari ni werwo ni uguthinjwo, ni haki yaku nginya gucaina ati ni wetikira ni uguthinjwo utari urathinjwo. Ni haki yaku ndagitari kana nurse kana andu aria mararuta wira thibitari gugutariria gitumi gia niki kiratuma ukorwo gikatia ugithinjwo. Iyo ni information. So ni right to information. So urataririo mathina maria waoneka winamo hatari kuhithirira, hatari kuongerera, hatari kuruta. Good. Tugutigira hau nao ni koma twekira ni tondu muthenya wa rucio no tugathie na mbere na ndereti ino kana horo wigi kumenya we murwaru haki ciaku ni iriku. Ugima mwega wa mwiri winaguo ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Murimi mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru. Riu ni ironeka Agrovet eri hau hanyu. Ketwabe twethane na wakiri tuigue horo wigie muonere wake wa maundu. Good morning kuma Nyeri County, wi mwega wakiri wa Home Gikonyo? Ndi mwega Jeff Kuria. Kwaro atia kuria kona hauthi? Kona hauthi no tuhorire Nyerware. Guku nakuo ni kwega? Yes. Togo kiroka tukirokire? Ona iyo ni turokire? Nigetha tukinyitirire rwaro mwena uyu. Niguo. Hello. Ndirakuigua kuhana atia riu? Na nembedireire muthikiriria. Na ndekeire ikirikuo ihinda riri ni ici cia imajaji maya matatu uria maratuire cira wa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Mundu atange tunyuo ya article 25 paragraph ya C yugite gitige tunyuo nani antunyabo ne kiagararirwo ni Senate ni kwaga guteria cira riria athire thibitari ari murwaru. Nona maugite oguo undu wa nkomakania ni magacoka makauga ona kihoto giake kiunitwo oguo ahagurirwo guikara oguo. Na watho ugite angikorwo kihoto gia guthikiririo ni kiunirwo na kihoto kiu gutie mundu ungigutunya uria igoti ringicoka ritue kana uguo Senate atuire ati ni amuhagura undu ucio ni null and void. Undu ucio ndwagire guikara hau na igoti agire kugukanja tondu kihoto ni kiunirwo.
na hau no turauga jaji aya matira maroneka nĩ maratukaniria andũ mũno maratukania deputy president Rigathi wa Gachagua maratukania a Kenya tondũ tũĩ harĩa igoti rĩothe rĩauga kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩaunirwo gĩa gũthikĩrĩrio Yo maracoka marauga atĩ Senate ĩgereire gũkorwo ĩkĩamba gũthikĩrĩria thitango ici deputy president Rigathi wa Gachagua thitangĩtwo nacio yagĩrĩirwo gũkora kwamba kũrora thitango ici rĩ nĩ ikinyĩte gĩkĩro gĩa gũthikĩrĩrio nĩ Senate nĩ ikinyĩte gĩkĩro kĩrĩa katiba yugĩte ingĩkorwo itakinyĩte rĩ yagĩrĩirwo gũciregera o hau na iwe mũtĩ ũndũ gũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ marauga wakiri nĩ tamba gũkũnjũka ketũmwethe mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũigue ũrĩa kũragĩthi na mbere thimũ rĩmwe ngwĩcireithia gũikarehe problem ndagĩka ici ingĩ ithano agĩtwĩre nĩ atĩ ndagĩka ici ithano wakiri nĩ kaũndũ karĩa ngwĩciria handũ hatarathiĩ wega thiĩ na mbere wauga ũratarĩrio kauga rĩu kũringana na harĩa rĩu tũkinyĩte rĩu ngugaga majaji marauga atĩ Senate ĩthikĩrĩria thitango cia Gachagua ĩrĩ full Senate yagĩrĩirwo gũthondeka kamiti ya mbere ikare thĩ deputy president Rigathi wa Gachagua etwo etetere kamiti ĩthondeke riboti ĩcokie riboti kũrĩ mbunge thikũ 18 full Senate angĩkorwo nĩ monete kamiti nĩona arĩ na mahĩtia aheo kamweke ga gwĩtetera mbere ya Senate ĩrĩ yothe na athikĩrĩrio rĩngĩ no rĩu Senate nĩ yahĩtirie gũthondeka kamiti majaji macio ona maugĩte ũguo magacoka makauga Senate ndiahĩtirie noguo yamweherie wabici nĩ kwagĩrĩire macio nĩ maũndũ mararakĩte a Kenya ona makararaka mawakiri tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo gĩtuo rĩu haha deputy president Rigathi wa Gachagua ikinya rĩrĩa agĩrĩirwo gũkinyũkia na Paul Moita wakiri ũrĩa ũratongoria mawakiri make augire nĩ magũthiĩ court of appeal igoti rĩa gũcokia macira riko nĩgetha athingate kĩhoto gĩake gĩa kuga ona igoti inene riugĩte kĩhoto gĩake nĩ kĩaunirwo nĩ rĩraregire kweheria kũhagũrwo gwake kĩgwatio kũmaraheana atĩ ndĩkona madepty president merĩrĩ nĩ ũkũririkana jaji Anthony Murima akiuga rĩrĩa igoti rĩa kĩrũgũ rĩa kuga kĩndiki ndakehĩtĩrio maugĩ gakinya nĩ makona ahagũrirwo njĩra ĩtagĩrĩire rĩ matikaremwo nĩ gũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire na deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ erire igoti akiuga niĩ rĩu ndirenda gũcoka wabici ĩyo rĩ ona ndimĩbatiĩ ndĩrenda no njehererio gũtuĩka nĩ ndatuĩkire impeached kũhagũrwo na njĩra ĩrĩa kũnjehererio atĩ ndĩmũhagũre na matirarĩ na gĩtũmi gĩa kuga atĩ mangiuga nĩ meheria kũhagũrwo atĩ gũkũ president yerĩ tondũ Rigathi wa Gachagua nĩ augĩte we ndarenda gũcoka wabici icio no ciĩgũtio maronekaga ta harĩ mũndũ ũmohete moko na thutha makauga ũũ no matirĩkia ũrĩa kwagĩrĩirwo gũtuo tondũ moko mao kũrĩ handũ mohereirwo na koguo igoti rĩa gũcokia macira riko tũreciria nĩ rĩkahe Rigathi wa Gachagua kĩhoto gĩake ũndũ ũrĩa ũngĩrarakĩte andũ nĩ ũraririkana we hĩndĩ ya public
kone bunge uria yahanaga ati public participation county headquarter wako ne nyiri county yothe ikiro nyiri town na notiri yaheanagwo hwaĩ andũ maroke gwika public participation rucini yes ne ndani kana kuva dereva kuva makanga na andũ makiuga matirenda kiria deputy president Rigathi Gachagua aimpeachwo magicoka kiuga maumirire gakundi kanini muno mundu thuritwo ni kura milioni 7,200 ko majaji macoka makauga ati kwa ina public participation yari njega kana muibino waheanie maoni na njira yagiriire hau naho hari kiuria yes maundu macio mothe nimo igoti ria gucokia cira riku ria kurora court of appeal na nä njå nä kahe deputy president Rigathi Gachagua kä hoto gä ake very good må ndå arä ho milioni 50 tondå kä hotirwo kä honia kä hoto kä a må ndå kunwo nä gå kanja itua rä rä a rä atuirwo nä arä a matuire maurite kä hoto gä ake ti kå må he mbeca ati becha milioni 50 kiu tikihonia yes thank you muno makiria ni tugucokia ngatho na hihi tuona kanya ni tugakiuria kana twakirora horo wigie mawakiri make kana mekuguthuka igoti ni tumenye kana hihi riu no akirugame uria gukoretwo gukirwo kana no nginya twetere itua riu ri igoti hindi ya tukware next week ndefu hau nego na ihenya atiriri gutire watho ugiritie Rigathi Gachagua kurugama wabici ya gutuika president kana o wabici iri ingi etikiritio kurugama tondu ciro wake nditapil oguo ciro cio ri kuo nitapil nta mundu muohene igoti nini agari court senate ugamigerekania na tony arogete high court yes gutuika high court ni atu ogwe atuire naraga kweheria impeachment yake are na kihoto gya guthie court of appeal athie court of appeal ugikinyia mwaka mweri wa kana next year uria tukeka gethurano kinene gutire undu Gachagua kurugama ari president tondu katiba yugite no nginya mundu a exhaust urekie mutambo ukocio wa magoti mothe ma high court of appeal na supreme court magoti macio mothe matatuite itua ria kuga kana impeachment yo ya ri njega kana ndiari njega utie mundu mugiria kurugama itikiria kienda gama ona kia president wa bururi wa Kenya. Thank you muno wakiri wa Home Gikonyo geithania muno wa Nyeri. Thank you Jeff. Thank you very much. Ucio ni wakiri wa Home Gikonyo nitwendaga o kuigwa mwario na mawoni ma mawakiri ngurani tukamenya uria bururi guikarite na uria uregariura na riu hatiri undu ungi nyambe njoke kuria kwa andu metagwo Dollar Group muthikiriria family ino ya unga wa dollar ni cokanagiriria muingi ni cokanagiriria andu me nyumba imwe makendana makagayana magakorwo mena gikeno na no twende kugana kana kugana ng'ano ici mucokanagirira atia na andu a nyumba yanyu na mwacokanirira mukoragwo mugika atia andu mwacokanirira ni kurianira makoragwo makirianira irio cikumahe hinya irio cia kumahonia irio cina mucamo mwega na mutuni ungi tuetaga Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour na Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour one mutu we urarumbuja maundu megi ugima waku wa mwiri uhoro wigie kuria na accompaniment ire ciothe ungienda ni uhuthu guthonga ngimeo ni muororo mutu uyu ni ukoragwo wi mweru makiria ni uri mucamo mwega noronekana kuria ground supermarket na dukaini na nikio takwira uhoro wigie unga wa Dollar Premium Maize Flour na Dollar Gold yo ni mitwire turakwira rucine wenda kuruga shavashi wenda kuruga keki wenda kuruga thambutha na mikorogo na migate kana shavashi mutu ni Premium All Purpose Flour
nĩ mũhũthũ gũkanda, ũkoragwo ũkĩona cabaci nyingĩ kana mĩgate mĩingĩ kana kĩndũ gĩgwĩtwo thambutha nyingĩ o harĩ bagiti, na mũtu ũyũ nĩ ũrĩ cama, na nĩkĩo tũrakwĩra wona wenda ũhũthĩre all purpose, yũkaga na 500 grams, 1 kg na 2 kg, atamak 1 flour na chapati flour. Tũraria horo wĩgiĩ mũtu, kana mũtu nĩ ũkoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, cabaci njororo, na ningĩ to ũguo tu, ũgakorwo ũhũthagĩra tũmaguta tũnini gũkanda. Ũronekana kũrĩa on ground KTS na duka ciothe online, na wenda rĩu kũruga na maguta nĩ ma Dollar Cooking Oil. Tugaga mafuta safi, laini, haigandi, mafuta healthy, na tukauga kũhũthĩra maguta manini o ũrĩa ũrenda gwĩka mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Gũkũ nĩ Dollar Vegetable Cooking Oil, na ũgakorwo wĩikaire wega. We nawe ũrenda gũkorwo ũgĩtuga andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ, magũrĩre nyama ya ngũrwe nĩyo twĩtaga pork. Pork nĩ nyama njega nĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ na vitamins na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na proteins mũthikĩrĩria, na vitamin nĩ B1 na proteins nĩ cia gũteithĩrĩria, iteithagĩrĩria horo wĩgiĩ gũthondeka mwĩrĩ waku ũgaikara wega, horo wĩgiĩ gũteithia thigari cia kũrũa na mĩrimũ ngũrani, ona horo wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa tombo kana tombo mũthikĩrĩria nĩyo twĩtaga brain function kũrĩ arutwo, andũ arĩa akũrũ, andũ agima, andũ arĩa makoragwo magĩ mathako-inĩ. Na wona wenda maũndũ maku tugaga pork power, pork safi, life safi. Na ũguo nĩguo tũkwenda wĩikare rũcinĩ, maũndũ makorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi uka enyuĩ wathiomo ndatũraga thĩ no ndariĩta mũgendiũ ĩtĩtie njĩra ngũinithie harĩa ndoimĩrĩire no arĩa mararĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni ndĩhongĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia ĩndĩ nĩ mũkũri wakwa wanyonire ndeja yoro rĩa wama kĩndũgamia wega njĩra ya atiriri nĩngwenda wana rais nĩngũriganĩrwo nĩ hau yes wana rais rwĩmbo rũu gũtũra nĩ ndatũrĩte thĩ ndariĩta mũgendi ũgĩtĩtie njĩra no rĩa ndeciririe nĩ ndamenya rĩ ndaingĩrire ngurubu-inĩ ya andũ mena wara tategia nyoni na ngĩikara ho na hau rĩ ngĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu atĩ nĩ mũhonokia reke ngwĩre ũhoro wa mabaũ no ndĩ hau rĩ mwathani wakwa rĩ akĩnjiguĩra tha akĩnyona ngwĩre ũndũ ũmwe andũ aingĩ rĩ meciragia matonya kanitha ciũngano iria ciĩtagwo kanitha rĩ nĩ makinya ciĩte dini meciragia dini nĩ matonya rĩ nĩ makinya one kiugo nĩ kĩu no rĩu kanitha rĩ kanitha wa Kristo nĩ ũmwe no me hau rĩ makorwo nĩ ihinda inene mũno rĩa kũmenya Kristo tondũ watonya dini Paũlũ rĩ niĩ nĩ thiĩte kũndũ ngahunjia ndoria nĩ igana mekũhonoka wathita warĩ kũu narĩ na ngua kĩoya guoko ahonoke ũkai nawe ngĩcokerithia ngugaga akũhonoka ũkaiya akiumĩra na nguo mena andũ aingĩ hau magĩũka niĩ ngĩmahoera na ngĩmoigithia ihoya rĩa toba ni ugai thutha wakwa kuma mũthĩ ndatigana na shaitani na maũndũ make mothe na ndarĩkia rĩ agĩcoka mwathani andĩka rĩtwa rĩa kũrĩa muoyo agĩcoka harĩa mbere kũmahe gĩathi kũmahoera rĩu mahoya ma kũinũka kĩrathimo batia igoro cianyu nĩ ciatigire ngathĩ nĩ yathũkire rĩu itiambataga thũkia dini ene ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ njĩra wathiomo andũ matereire ihinda rĩa kũmenya Jesu dini-inĩ magarĩte biũ dini-inĩ nĩguo o nginya makagĩra ahunjia gĩtĩo atĩ nĩ maratũmana mũhunjia oragwo aya acio nĩ andũ a dini tondũ andũ a kanitha wa Kristo matingĩũragana ndĩrakwĩra magatũmanĩra mũhunjia oragwo nakworagwo nagathikwo tondũ nĩ akĩmoimbũranirie ũrĩa marĩaga mbeca cia nyũmba ya Ngai mũndũ ekwendwo ũmathaithĩrĩre ĩni ndũkwendwo wakinya harĩa ũkamathaĩrĩra na ndũnogetua ndũrona tũgwĩtaga atĩ na gĩthũngũ you put a bride eye yes
no put bride eye on a scene. Oh my goodness. Yeah? Hi. Kana ugekera a deaf ear ate ndunaigua ithe ndwanjirire he muthuri mara make maregathire arathekererwo ni mwana arahuha thongori ahuha thongori uretua ndunaigua riu andu aingi nyumba-ini icio cietagwo nyumba cia Ngai ri ungienda gutura ri witue ndunaigua na ndunona reke gucokerie Paulo njokeria na ndagika imwe ngure atiriri ni kuri utiganu wa kanitha na ndini hau ni njui ni unjirire tiga gutinda ugicokera Jesu atiriri kanitha wa mawe ngoro-ini yako tondu nikio tirwo Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ ni nyambire gukuinira no maathani maria mekuo ma ndini ri Paulo ri tondu ni maundu maria tugithanirie nawe turikaga na tutarikaga niguo tutwarane riu andu monaga wahingia maathani macio ma ndini ri ta wakinyanira teka atiriri ndungikinyanira ni undu wamo tathi na thayo tongorio ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Muthikiriria kuruga riu ni kuhuthitio ni dola twaragia horo wigie maguta ma dola vegetable cooking oil 1 liter 2 liter 3 liter 5 liter okire ungienda kuruga muthikiriria we murumbuye kuma hau twina we wendete kuria cavaci cia mutu wa yata cavaci njega njororo kuhuthira maguta manini ukuhuthira mutu witagwo Atamak 1 flour and chapati flour riu ningi we wendaga kuruga thambutha keki mikorogo cavaci mandathi icio ciothe ukuruga na mutu witagwo premium all purpose flour ni tondu andu aku gukorwo magikenerera na guikarania hamwe na magaikara mari andu acanjamuku na tondu ngima ni iriagwo ni andu aingi na mamiendete ona guku gwitu Gikuyu-ini iria ungira na nyama choma kana chemsha kana nguku kana nyeni cia kienyeji mutu ti ungi ni mutu wa Dollar Gold mutu mwega mutu ungiria na uruge ona kindu o giothe ni uhuthu guthonga ngimeo ni muororo ni mweru makiria wicama na toguo tu ni ukuhuna na wikare wina hinya muingi Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour turenda gucokaniria family citu turianire tukenanire na tukorwo twina ng'ano njega cia gukorwo tukiaria maundu maria mangituteithia muthikiriria Dollar Gold na Dollar Premium ni guguteithire na njira njega na nikio turauga ithuĩ sisi ni dola ni kitu shwari twathie mwena uria ungi tunyitanire na muhya wa maina thiini wa ngorono ya wonjoria kuma tunyitanire na ndungu wa Ngenye na wa Githogora kuma kuria Kitengela tuigura wikaire ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhararirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Minister wa urimi Mutahi Kagwe ni oritie mabũrũri mothe kunyitanira hari kung'ethanĩra na ndawa ugwati cia tutambi. Mutahi augĩte ndawa iria ciĩkĩrĩirwo mũkana itibatie gukorwo ikĩendio mabũrũri-inĩ mangĩ. Akĩaria kĩono kĩa arĩmi thĩinĩ wa thĩ gũkũ Nairobi, Minister Kagwe augĩte ndawa icio cia kemiko cia urimi ni ugwati kũrĩ arĩmi, mũingĩ oro hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ acokete akoria itemi thĩinĩ wa thirikari kũng'ethanĩra na wendia wa ndawa icio thĩinĩ wa nduka. If a pesticide is considered unsafe for use in one country because it poses unacceptable risks to human health or the environment, it should not find a marketplace anywhere else in the world. Ngorono ya wonjoria. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ amenereirie thirikari nĩ kĩraugĩte ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera igoti rĩa macani, akiuga ũndũ ũcio ũgũka kuongerera mũrigo wa magoti kũrĩ arĩmi. Na tondũ Victor Kĩnuthia aratarĩria Ndindi augĩte mendekithia ma magoti macio magathĩkĩtwo mũtaratara-inĩ wa watho wĩgiĩ kĩgĩna wa mwaka ũkĩte wa thirikari. Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũmagathĩkĩra magoti, ũndũ ũrĩa waya kũmahinyĩrĩria makĩria. Rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ mũnene na ũrĩa nini ũgũtũnina nĩ ũmwe haha ndenda mũnyite atĩ macani maitũ ma Kenya nĩ mekĩrĩirwo levy nĩ thirikari ya Kenya. Na wona wathi kũmoria rĩ marakwĩra atĩrĩrĩ ti mũrĩmi wa macani wĩkĩrĩirwo levy nĩ mũgũri ũrekĩrĩrwo levy, which is okay. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ka agũra macani ma Rwanda rĩ ndagwĩkĩrĩrwo igoti rĩu rĩ oka kũgũra ma Kenya nĩ agwĩkĩrwo igoti rĩu rĩ ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ please tiga gũtwĩkĩra igoti rĩu tondũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ market ya macani maitũ ĩgũkua. No mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ amenereirie rĩandĩkithia rĩrĩ rĩrĩa augĩte rĩrĩ mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa watho wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mwaka ũrĩa tũraingĩra wa thirikari. Magoti macio mareciria magwĩkĩra makuithie mũrĩmi wa macani nĩ ngwenda ndĩmere bunge ĩrĩa ngoragwo magoti macio matikahetũka na mendo ũrĩa tũgeka
mathie mebarabarie tene ni tene mamarute riboti yo tanoka bunge. Ndindi augite we ni agatongoria bunge aria angi kuregana na mutaratara uyu wa temanio bunge-ini, akiuga igoti riu riguka kuhinyiriria arimi a macani makiria. Tondu tutigwitikira murimi wa macani ongererwo magoti metagwo levy, na tutigwitikira mukenya wa kawaida ngarama iria akuite athie na mbere na gukuithio ngarama ingi makiria. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na macina matukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke tũcoke kũrĩa kwa dola kitu shwari, na tũraria horo wĩgiĩ andũ gũcokanĩrĩra, andũ kũrĩanĩra, andũ gũkenanĩra, andũ kũnyitanĩra na gwatuo nĩ kũrĩo ngima mũthikĩrĩria. Dollar gold na dollar premium kana dollar premium maize flour, dollar gold na dollar premium maize flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngima ũrakũhe hinya, ũkahũna, mũcamo mwega, nĩ njerũ makĩria, nĩ njororo, nĩ rĩ hũthũ gũthonga na yũkaga na accompaniment wega muno. Nĩ ngũkũ, nĩ mũrenda, nĩ thamaki, nĩ terere, nĩ mũtu mwega ũyũ wa dollar gold. Wenda kũruga mandathi, cavashi, twĩna dollar premium all purpose flour. Gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũtu ũyũ, na nĩkĩo tũrauga ngano citũ no twende cikorwo ciĩ ngano njegega makĩria. We mũthikĩrĩria wa Inoro FM, tũgĩcokereria ndũreke twambe tũigue ndeto iria tũharĩrĩirio nĩgetha tũcoke na mũndũ ũgwĩtwo Wangenye rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu nĩ thaa 2 na mo mathaa kwa Inoro tũraririkanio nĩ kana mathaa gũkũ tũraririkanio nĩ Inoro FM. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna, na kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ kĩgĩna rĩu nĩ ĩtirihĩte cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma kĩgĩna ma mwaka ũyũ wa 2026 na mwena wa Mombatha aikari makĩregana na igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana rĩrĩa rĩendekithĩtio kũrĩhagio thimũ-inĩ njerũ. Oho nĩ morĩtie kamĩtĩ wegĩtongorio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani ĩteanĩri igoti rĩngĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana harĩ nguo cia mĩtumba. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kuria nĩ erĩire mũingĩ wa bũrũri atĩ nĩ megũthũrima mendekithia mothe marĩa maraheanirwo ituri-inĩ ngũrani matana hetũkia riboti ya mũthia kũrĩa bunge-inĩ ya 13. Mwandĩki kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratũmenyithia makĩria. Wewe jiulize swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga lakini wakipata dhahabu ni yao? Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mũico gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026, gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha. Finance bill inatoka kupitia budget, na sasa hapo lazima question. Mzungu anakuambia you want to drink champagne on a beer budget. Wewe unamapenya beer, wataka kunywa champagne. Mũingĩ ũkĩoya kamweke gaka kũmenereria igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 rĩrĩa rĩendekithĩtio kũrĩhĩrwo thimũ cia moko. Mũingĩ wa Mombatha ũkiuga igoti rĩrĩ nĩ rĩkũhinyĩrĩria mũgũri wa thimũ oro hamwe na kũheana ũhoro wa andũ kĩũmbe ũrĩa ũrĩ thimũ-inĩ ciao. Each and every person or Kenyan citizen is entitled to privacy. Nobody should acquire the personal data
You are taking this in the name of wanting to acquire tax to the common mwananchi in the name of activation. Hivi sasa tayari simu ziko madukani, simu ziko kwenye soko. Sasa hii transition. Riendekithia ria ene manyumba kuriha magoti na rĩo nĩrĩtumũrĩte ndereti hiyo mũno makĩria kũrĩa kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka mwene nyumba na mwene mũgũnda, aikari makienda maheo taito cia mĩgũnda nĩguo kũnina ngucanio ici. Kuna nyumba hapa Mombasa zimejengwa kwenye ardhi, twatamani kulipa ushuru moja kwa moja, tuambua kuna watu wenye zile ardhi wanalipa ushuru. Tunataka kuwa na uhakika sisi wenye nyumba tutalipa ushuru serikali moja kwa moja lini? Kuna wale watu wako na slums kule chini na zile nyumba haziwezi lipwa maana hazina title deed, hazina chochote. Uyu ni Kuria Kimani muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno na ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo. Maingĩ marĩa ndaigua nĩ ũhoro wa igoti rĩa thimũ, andũ makiuga matikwenda igoti rĩtuĩke nĩ rĩkũrĩhwo activation, marenda igoti rĩu mũndũ athiĩ agũra thimũ ndagatindanĩrwo nake atĩ ũhoro wa magoti na ũhoro wa mitumba ku make sure aingĩ mahũthagĩra rĩngĩ nguo cia mitumba na matingĩenda kũigua bei atĩ ya mitumba nĩ kuongereka tondũ kwĩna magoti mekĩrĩtwo thĩinĩ wa nguo cia mitumba. Aikari magĩthiĩ na mbere na gũthingata kamĩtĩ ĩno ĩtigĩrĩre nĩ yathingata mawoni mao hĩndĩ ya kũrekereria riboti yao. Utekelezaji Kenya ndio mgumu, lakini kama viongozi wetu mungetekeleza yale mnaotuambia, wallahi sisi tule Singapore tungekuwa tushafika. Etererai muone tondũ nĩ mũkuona riboti itũ na nĩ mũkuona atĩ maoni marĩa mothe mwatũhe nĩ tũgakorwo tũma incorporate thĩinĩ wa riboti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mathirĩ marĩa makinyĩtie ciringi tiririoni 12 na harĩ bajeti ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800 ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa oke nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Nuthu ya mbeca icio ikahũthĩka harĩ kũrĩha mathirĩ. Nĩ ikinya rĩrĩa ataaramu a kĩgĩna hamwe na Kenya ikĩro ngũrani maroiga nĩ rĩgũkunderia mbeca iria ciagĩrĩire kũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ. Mĩaraho ya mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo minista Mbadi agathoma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ya ciringi tiririoni 4.8. Thĩinĩ wa bajeti iyo ciringi tiririoni 2.3 itanyĩtwo gũkarĩha mathirĩ marĩa bũrũri wĩna mo gũkũ bũrũri-inĩ ona nja. Thĩinĩ wa bajeti ya ciringi tiririoni 4.3 ya mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrathira mũico-inĩ wa mweri wa wetandatũ, ciringi tiririoni 1.9 cirahũthĩrwo kũrĩha mathirĩ. Huyo ni John Miano, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Kama hii budget haitakadiria ama haitakuwa na makadirio kupelekea manufacturing, basi unapata hakuna nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinatengenezwa. Kama hakuna nafasi za kazi, unapata kila mtu sasa anakuwa stress. Kwa nini? Utapata kwamba aidha atakuomba pesa ama ule hata kuomba pesa, basi unaona maovu ya kijamii kama vile wizi. Ikinya rĩa mbeca nyingĩ cia bũrũri kũrĩha mathirĩ ndĩrĩkoretwo rĩgĩtuthũra ndereti nene. Aya nĩ atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ Michael Kirui, Dorothy Mwanyumba na Derrick Otieno. So tunafaa tujiulize kama wananchi wa Kenya, ni mambo yapi ambayo kuyaacha wakati huu tutekeleze mambo haya mengine. Jambo lingine ni ufisadi, kwamba Wakenya wamekosa imani na serikali. Kuseme kwa mfano watu waliopatikana katika hali ya ufisadi ni jambo gani ambalo wamechukuliwa, no? So mimi nasema tulichukua madeni za wenyewe tukazitumia vibaya, lazima sasa tulipe. Miano ragwa ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mathirĩ kũracongera bajeti ĩno kwaga gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ wa bũrũri. Nimekuwa sana nikisisitiza tukuwe na ile budget tunaita balanced budget. Ni kujua kwamba nchi yetu Kenya, KRA wanapata ushuru wa 2.6 trillion. Basi kwa nini tusikuwe na budget ya 2.6 trillion? Ikienda juu sana, basi unapata stress inapatikana pale. Na kwa matũra-inĩ Akenya no gũkaya marakaya kuma na gũthingitha kwa ũtonga wa bũrũri. Wonjoria naguo wĩ thĩ mũno makĩria, niĩ ta niĩ nyendagia thoko, na thoko ĩyo ũrona rĩngĩ 200 kana ona ũkaga gũkinyia, tondũ andũ othe mawĩra nĩ magĩrĩire othe mathire barabara na maiga mathoko barabara. Koguo tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno biacara-inĩ, gũtirĩ no thii wa na mbere ona hanini. Bari no ma nĩ tũrahinyĩrĩrĩka tondũ ũguo tiguo tweciragia by the way. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa ĩratũkinyithia thaa 2:07 na nĩ ho tũkũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Prolic maziwa nĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo tuororo na tukoragwo na page thĩinĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Mũtũrĩre ũkoragwo ihũire mĩeke, cioneki ona iroto mũndũ abatie kũrũmĩrĩra na kũhingia. No thigara na indo iria ikoragwo na nicotine no itume ũtemwerekera na njĩra ya gũtũma ũremwo nĩ kũrũmĩrĩra cioneki, ona gũtũma ũrware na gũtũma mũhĩtanie na andũ a nyũmba yaku. Kwaga kũhũthĩra indo ciĩna nicotine nĩ gũtũmaga ũkarũmĩrĩra kĩoneki. Ikara haraihu na indo ciĩna nicotine ta thigara, vapes, nicotine patches na ndawa ciothe cia kũrebia. Na angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio ona kana kũmenya maũndũ mangĩ megiĩ ndawa cia kũrebia, aranĩria na Njari kũgerera WhatsApp mathaa 24 na thikũ 7 harĩ kiumia. Ningĩ no ũhũre 0700 719 719. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi, ng'ombe yaku nĩ irakũhe gacaũ o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire, kana ng'ombe yaku nĩ iracererwo kwenda ndume? Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Kuma rũĩ rwa Shani o nginya rũĩ rwa Mũgono, gũkũ nĩ Murang'a County. Na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no athikĩrĩria ũreigwo ngĩmcia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria Gakeu nginya Mũkeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inoro. Estare até aí. Ikaya kwa kaemo twacenjagia gĩkũra agacenjia acambithagia rika na Gĩkũyũ rika na nyũmba itira kagĩrwo nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku, nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari.
atuĩkire nĩ ta wakĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku ũinũka gũciegera mũthuri ũyũ ta kũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta ciaonda na gũciara ciarĩte ta ciaonda karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega anyuago nĩ itonga ikaina mbũri ndũkĩkoma nyũmbere ciringi kona mbeca ndiwaga tũranjwo kue kwaga mbeca hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ kahenania amĩendia ciana ithome ũkahenania amĩendia ciana ithome karikari mũtumia waku atuĩkire taci kũmatha nĩwe mũtu na ciana arĩhe bici kũrĩa thuri na kĩmetagwo maihũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmenya na tũmenyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuago nĩ itonga ikaina mbũri thiraga baba njoru mararagia gĩthaka mũgũrũki nĩoĩ ndamenyaga mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona karikari tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no gĩtuĩka ngombo ya njohi naka mũkamwega na njohi hĩu thĩno itikaga mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonago gwake ũgĩũka karikari tũmũmenyua na tũmenyue na ũgĩ karikari rũboro-inĩ nĩ Joseph Karuki wa Kĩarũtara na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday tũkwamba gũthiĩ kũrĩa Nyandarua twambe tũmenye ũrĩa gũikaire wangenye nĩ kwega mũno kwero atĩa ũtirĩ na ũru bwana Jeff gacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ aya na by the way ndagũtigire wĩ Kĩnyang'anyiro-inĩ ya kũrĩa Olkalau Olkalau constituency kaumire stage mũthuri nĩ twaumire tũgĩtiga mũndũ ũgwĩtwo Mũcina wa Nyaga ũrĩa tũrũgamĩte ithuothe na tigiti wa UDA nĩguo twandĩkĩrĩte interest no rĩu tũkiuga tũtigire Mũcina wa Nyaga nĩgetha akorwo agĩtũtongoria andũ ararĩ PA wa Mheshimiwa Kĩaraho na nĩ tugĩte ona nĩ njugĩte nĩ ndĩmũnyitĩte guoko nĩgetha arĩkie mwaka ũcio ũmwe harĩa ũratigarĩte kumania na hau ndũĩ no kahinda kanini ningĩ gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtangathwo rĩu tũtigagĩcira twakinya kũu niĩ rĩ korwo nĩ ndĩrarũgamaga Olkalau rĩ na ndingĩkĩrũgama rĩ ona niĩ ndikwenda ũhoro wa kũrũgama rĩ ngwe rĩ ngwe rĩu gĩthurano kĩu ingĩamba gwĩcokereria ingĩamba gwĩta mũcemanio nĩguo nyambe thiĩ hanjikare handũ ta thikũ cigana ithatũ ndĩũrie atĩrĩrĩ nĩ handagua ndagwĩrĩra ndeyũria ũguo rĩ njoke njĩte andũ arĩa mahete kura acio 1,000 kana 2,500 ndĩmere nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe kura no mũtikamake githĩ barabara yakwa ndĩarĩ ya gũthiĩ 27 nyambie rĩu gũcoka kũrĩa macinani thikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũranjĩra ndibange nĩ tondũ wa 2027 ndibange wega ndibange ngĩmenyaga hatirathiũ nĩ gwĩngĩkania hakwa ĩyo nĩ strategy yaku nĩ strategy nĩ nyingĩ yakwa nĩ ĩyo nĩ ya Jeff yakwa nĩ gwĩngĩmĩka tondũ ingĩenda kũmenya nĩkĩ kĩatũma andũ amarege gũthura ĩyo nĩ ya Jeff no kahinda karĩa keho rĩ na nĩguo tũrageria kwĩra andũ rĩ tũraria a by election ya mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte na tũkona no gũtũrera andũ aitũ mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte rĩ tutige kwantagonize muno tono kahinda kanini githurano ni gigutangathwo riu general election na tugathura president tuthure MP tuthure governor women rep senator na tuthure kinya MCA kuma MCA kinya president iteithatha tunika declare vacant ugo kahinda gaka karia turageria kwira andu itu turageria kumera atiriri kahinda gaka kehori tondu thirikari iho tondu tutirathi gwetha president yungi
ngiri tutirathi gwetha governor ngiri tutirathi gwetha senator ngiri twambe turikie wira uria urari mutaratara-ini wona wathirari kaida gaka kangi goka ga 2027 ni uguo ndakwira ri onoko tarukirora mwena wa UDA kurari candidate 10 mwena wa giciama icio ingi ni uraiguaga kwina candidate anga kenda and candidate othe marari 22 no candidate umwe gucagurwo uyu umwe gucagurwo ri niguo turauga atiriri reke ikare o haria mubunge witu aratutigire twambe turikie wira aya angi 22 ri you never know ndugithurano giki gigukari ona no ko uyu umwe hihi ri ni aka face resistance kuma aya angi 22 maratigarire uguo niguo turageria kwira andu aitu reke itu ikare haria turari maendeleo maria turari na mwena wa thirikari reke itu ikare oro hau ago ni basari iria turaheanaga na thirikari reke tu ikare oro hau ago ni Nyandarua Jeff na I can tell you this to no igoretwo ruhonge-ini rwa githomo kahinda kanene no yo county thini wa Mount Kenya region itari university ni ndira gazetirwo ni president Ruto mweri wa 3 warora Nyandarua no yo county itari arimu wa Nyandarua county thini wa Mount Kenya region no mata sisi baga hardship allowance arimu ya county ici cia Mount Kenya ni monaga hardship allowance warora gone staffing gap Nyandarua is the least in percentage understaffed county at 28.11%. Riu kona issue shi hori agone stadium issue gwicia goko no thenge na migoma iriaga ku uguo ni ndirageria kwa upgrade twike international standard uguo riu tukauga reke maendeleo maya twina muri twambe turikie the next things ni kerehe mwaka uyu uroka togithurano gitikiri haraihu no kiaraho atakire wa thirikari we kiaraho athurirwo na tigiti wa Jubilee that is a fact mena muheshimu wa Kenya tono MP ali Nyandarua in fact ona to Nyandarua in Mount Kenya region county cia Mount cia ithano cia Central no were tu maigirire na Jubilee na maigirari kiaraho ni mundu ari mujaja muno ndaigirire akiambia kuhura thirikari Jeff ona ali ndari wa Jubilee by the way ona governor wakwa Kimemi ura da support agari arugamite ona Jubilee na ithuothe twarugamite ona Jubilee no ria thirikari yageire ri Jeff enu ona ria ndiratura ndi mutongoria arimu turaturaga tutetaga tugithaithaga thirikari tondu ngihura thirikari ningi uthi ugethe indo kuo ugu kiaraho ria acagurirwo no kumiuria ciuria thirikari no umiuragia ciuria ukimimuramuraga to waga kumuramura thirikari ri angiko ni maendeleo urenda kurehera andu aku ri utangihũthĩra mbeca ciaku angiko ni mishare urenda kuongerera arimu ri ndungiruta mbeca ciaku muhuko no muhaka uthie ugethe thirikari-ini nigetha utwarire andu aku uguo kiaraho ari mujaja aingira na Jubilee acokire akiaraini na thirikari iria yashinda ya president William Ruto na makiambiriria wira wa kurehe maendeleo Nyandarua na nikio rona ru turagazeteirio university nikio rona stadium ru ni gwakwera ko ni nikio rona thibitari itu ya JM level 4 ni kwendelea thirikari ni president ni araheanire mbeca na ingiuria tongoria ria meho this is the time you know kwiragwo kairetu ri kendagio wega riria irugamite tondu ciagwa thoko ni guthie thi kuria ndaigwa kwina candidate umwe mugwanja kwina candidate mugwanja na ciama riu ngurani 7 candidates na ndirakiigwa riu kou ni gwitemere mbeca ni nyingi kuria ndiwe ni no uraheana mbia ngikoci urakirugamaga weko tondu ni ndirona mbia we nduthiete kuo ona nikuo ndauma ona thaa ici ndauma ri nikuo ndorete mbeca ndiwe no ucio uraheana kiria njui ni ati Jeff Dui siasa eno ya mbeca nayo ri twaga kwimenyerera na twanakorwo nae haha Jeff siasa eno ni ri tuikia riko tondu ni mundu ni okaga na nduramenya mbeca ciake kuri arutite turari na ithuĩ tukirwo twekira tugege tondu ndu moka maitirira mbeca nona turenda kumenya mundu ucio kana bunge tutirai na finance bill hahe githomo angimauga giona ndiathomire ona Biblia ndothomete othe ngora Biblia ndugithomera ngada ndigomanite nduikurari na maundu maingi muno na warora icigo gitigitu kia Mount Kenya ri nitwagirwo ni kuita kamucemanio tondu turathi gucindana na maprofesa metagwo professor Otiende Umolo ndiga ni mubunge wa Rarieda professor of law na weri uraumire hau ni urari broker ya waru kiria haria wendagia nyumba haria Kiambu na cukuru weregete we form 4 bill finance bill igirirwo haha ni ati ungika urekero nginyita niki unginyita ni gwoka kindu kingi kwa Google ati help me
help me tackle the finance bill. Tumenyerere muno tondu ungirora mundu ta mubunge, in fact ugithi county ta Kisumu, no wish you can even think it's a faculty university. Ima Governor ni Professor Anyang' Nyong'o. Yes. Deputy governor sijui ni Dr. Who. Women rep Dr. Ruth Odinga mwari wa nyina na Raila. Professor Dr. James Nyikal. He was a chairman of World Health Organization in Africa. Professor Tom Ujienda. Yani uraigua ni Professor Dr. Oko wa mathafuria, wa matalitali, wa mafakoli, wa makombe. Wagenye. Ona esiria ne kitchen ne riko ne kurugwo kurarugwo. Ugo ni twimenyerere the quality of people turekira nigetha ningi tutikana coke gwika atia kwirira ningi tugi ati ningi ni twahitirie na nogo turera andu aitureke tuikare o hau turi thirikari ni but woka ni choice of a candidate. Let's be careful no ucio twathura nigetha tutigamuthure ningi tuuke na mawevu na masrogani na make agake ruo ruru tukue twakinya haria ningi tugure no thirikari kinyiririe muingi muno muingi witu kiribudio kana ni uracera cena ni njui ni wi wa ndi muceri muno na grant ingi ni mokaga gwakwa wi wakiri uguo ni andu ara mari thiini wa biacara ri matikoretwo biacara cia igikara wega ndronire kambuni ningi muno international hingite guku gwitu horo wigie cash flow tariu he muciari uraigua kwagwetwo school fees akaigua maka he muciari uraigua kwagwetwo rent akaigua maka wahara bururi hari oriri na tukiugaga thirikari ithuragwo nigetha ituthondekere maundu thirikari no urauga tuikare thiini wayo no irahinyiriria muingi Jeff ni wega kurora maundu critically na kuria maumite tari no wagwetwo horo wa school fees na ndakwira ngoretwo ruhonge no so I'm very conversant with issues of school fees. Yes. Tero ngirora capitation ino tutinda tukinege na ndira na ndira kari deficit ino by the way dinabia na thirikari ino and I can tell that statistically with the data na ni gutumagira data nyingi muno riria information nyingi muno kinya accuracy uma tondu deficit ya capitation through ya school fees yambiririe in 2018 who was the president in 2018 na tworagie mawamwe gocirwo ta ni Uhuru Kenyatta na ni ho deficit yambiririe kugia tondu kuongereirwo besha capitation from 15,000 to 22,244 no for the first time in 2018 besha icio stiatumirwo ciothe ugo accumulation ino ekoretwo igioka 2019 2020 2022 in fact miaka yothe tano by the time Uhuru eheraga giteiniri kwari na deficit ya almost 70 billion in capitation President Ruto niyo ya ugika atia rino ambiririe kwamba kuriha deficit kana wambie ninje kwamba kuriha iria cio nigetha ya meho mendere guthoma ni is a very delicate balance na nje kwira 2023 capitation ya tumirwo President Ruto egitini ya tumitwa at around 54% 2024 ni ongererekeire ikiingira at 68% na 2025 irari at 71%. Ugo ni turona at projectory ni rathi abatirite no ni kugeria riri na ni uramenya they also had economic times taru dio no guthomaga ndaigua gatheti githomo dio kan ni muhia githoma news ka no guthomaga news ni andu magikome no ni miano CPA miano he was commenting agaugage budget no turathoma ya 4.8 trillion around 2.5 trillion siguthi kuriha mathire actually timathire na interest actually 1.5 tokuya kayara yoraga kido 2.5 niguo 2.5 magana kuya 2.78 yes no me kuya 2.5 todo ne mena deficit ya correction of tax so 1.5 trillion yes ni akuriha interest good number 200 billion yes cia kuriha kindo gitagwo ici andu marihago mbeca cia ukuru ni citagwo atia pensions haya kuma hauri shiringi bilioni 600 ri na recurrent recurrent mishara ke haya shiringi 415 billion ni cia gutwarwo ma counties aganako teacher itago share revenue yes teacher service commission gutari maundu mangi bilioni 600 actually out of 7 or 2 billion iria raheanirwo TSC ro ira hakwe bilioni 400 maunite 600 iyo ni mishara ni shoko tareriri besha ire tugaga riu roni iria tukurete ni interest hena roni twambagia riu kuriha roni urihe roni tukuriha bilioni 400 billion ogerera hari 1.5 cia kinya 1.9 trillion urihe roni no urihe interest yes
na hĩndĩ wena maũndũ mangĩ gũkũ rĩu development yoga rĩu gwenda barabara na kĩ barabara na ndũĩ kwĩra atĩrĩrĩ niĩ na rĩmwe bethe ngĩmakaga ũngĩneo bũrũri ũyũ ũmũthĩ rĩ rĩu tuge eheria president Ruto nĩ tune Jeff no president onake korwo handũ haceke ũgĩkĩũra ũngĩkĩũra tondũ wakorerwo nĩ ma crisis, you are resolving one crisis after another. Ndĩreririe andũ out of 702 billion magana mana me kindu cithiaga kũrĩ mĩcara ya arimũ amenya no tũro na bado ona tondũ tũramarĩha ũguo yes makĩiganu no marenda gũkorwo makĩongerera mathiya nĩ marenda kuongererwo arĩa me wĩra na bado ri deficit shortage ri tuigwa taru gwitũ Nyandarua twina almost 29% teacher shortage meaning twina nĩ tũrenda angĩ mandĩkwo. Yes. What does that mean? Ati tũngĩenderea rĩ na that trajectory rĩ tũkorwo tũgĩtia 1 whole trillion ingĩkorwo igĩthi kwĩ mĩcara ya arimũ every year. You can imagine, and that is a recurrent expenditure. Ũngĩneo bũrũri ũcio gũtwara nako ndũĩtinia andũ magoti nĩ mekũbia demonstration finance bill machine bunge wathi gũkomba ningĩ nĩ kwarehe warĩ mwarĩ thirĩ nĩ wongerereka tondũ no aigua na thirĩ ũrĩa wĩ naguo no wabatarire 12.8 trillion 12.8 trillion. Yes. Ũgwĩka atĩa? So let's also be realistic. Tukamenyaga atiriri. Here's tuition ikoragwo iho na ni cumulative over the time. Yes. And now unless we come together as stakeholders to yori atiriri, what can we be able to do? Turetinda tukiburemu. In fact ndakwira ni mwene ni njiguagira wigitigia president ni ndui ndana ruta wira county. Yes. Na twari na governor Kimemia. Na ni wakoraga urareherwo maundu, ukareherwo maundu governor agagwita mugaikara thi nake. Ukamuonia budget yako ini. Eta minister witu wa finance etagwo Njoroge kwageria ni ha kuihinya ni ho kuihinya hakaga. What do you do? Katuete tuthikirie take ucoke kiuria ki haha tanjuria kiuria giki atirire thirikari ni ikoragwo na mbeca ciayo kana ni kwihokerwo mehokeirwo mbeca ni muingi nigetha matige gutwira tuikare mwena wa thirikari tuone maendeleo. Ni mundu wandika oguo message thirikari ndire mbeca ciayo oguo mbeca ni cia muingi. These are public funds. Thank you. These public funds no riu kuhana atiriri na ni wega andu makanyitaga thirikari ndio njevunire ndutite wira thirikari ni miaka mingi na no uyu uguo in fact njiraga andu ni ndanakorwo nja ya thirikari na ndanakorwo thiini wa thirikari. Yes. Na to thiini at policy making level tondu we CC ri you are most a cabinet minister in a county. Thirikari ri ona gombeca ni cia muingi ri itiganaga ugo guthiana na priorities. Yes. No nyita na priority ni kuwa maundu maria ma bata nimo mabaga makambirwo kuringa haha ni hokire muno taru ri tuikarite haha nawe umuthi uyu bururi uyu witu ri turari nawe 2019 kinya 2022 riria korokire murimu uyu wa uyu rari kuo tigo ore wari ho wetagwo atia COVID-19 yoka no amietereire yahingira economy yothe o rimwe ka ni twanyita noguo kwahinganire o rimwe ka gukiambia ru andu ni makua ni gukua head muthenya umwe ndathire mathiko maita matatu thaici tuikarite na ithuĩ haha ni turaigua kwina king'uki kingiringa guku gitagwo Ebola kirareho ni thirikari no kiringi tuyona no giuke no thirikari ĩrĩa tũtoria wanjevu mũndũ no ume DRC na ingire Kenya rĩngĩ ona nituge agĩthimwo mũhaka-inĩ sainiti kuonekanĩte wega aingĩra rĩu ciumbuke kiuria nĩ amaretĩkĩria gwakwo quarantine ti thirikari. You see, by the way na kiuria kiu nona nĩ kiuria kĩega mũno. You see which is more safer nĩ kwaga gwakaĩ tweterere ingĩre tũrage kana twake twetagĩrĩre just in case tondũ na thibitarĩ ĩno rĩ tondũ na thibitarĩ ĩno kũngĩaga andũ a Ebola rĩ ndĩgathario ndĩgarimeinio ho. Are we together? Gikani twakomine twari nawe COVID-19 by the way ni ngohe lesson dala ni thirikari-inĩ nĩ ndĩ akoto hĩndĩ ndari in the cabinet ati murimu woka tutiari prepared at any level mwarigagwo mũkwambia kũmũrĩkĩria ku leave alone maundu maria metagwo ati COVID billionaires iyo ni mikora no inyitwo na thitangwo but it is good government ndikaraga ĩteharĩirie thirikari no mũhaka ĩkorwo ĩkĩona ũndũ ũyũ ũngĩũka tũngĩka atĩa ũyũ ũngĩũka tũngĩka atĩa ũyũ ũngĩũka tũngĩka atĩa wangenye kurakwo kũrĩa Laikipia Airbase niguo Laikipia Airbase rĩ nĩ amari accessaga kũu nĩ normal human beings ta ithuĩ a Kenya kana turaiguire ni andu marathondekerwo andu America nio marathondekerwo kuria Laikipia Airbase. Hau niho hena kizungumukuti. Jeff ni wathi shukuru etagwo Koelel High School. Ni ithiete ku ina guku ku
Na goko weta goko. Ko, eko. Ena goko. Girigiri. Girigiri. Na goko girigiri. Koerera high school. Uigira ka Koerera high school atia? Uko kwa bahari ya ni gukora maundu maingi ona ni anyway it's a school inside the barracks. That's true. Thikia barracks theini ya jeshi. Ndikantraiguana. Cukuru uhikuragirwo. Ona utumishi no gwithi ndwari wa. Utumishi ona ni gaigai utumishi ni gate ciayo. No Koerera gutire fara ya kuingira Koerera. No kinya wambe uingire gate ni kambe ya jeshi. Uthi ugikiria kinya uri kinya cukuru. That is a very unique school right inside the barracks. Ona ni aregire kuheo title. Ari ikiheo title atia na miena yothe rigiceirio ni jeshi. Jokeria giki. Nikwenda ukwira atiriri. Laikipia ya base ona thibitari yakitwo kuori. It doesn't na ni accessible ni public yo Koerera high school. It therefore means in time of legini tuge kingukita giki ni kiaringa. The public will be given access ali arwaru just the sick one to access that facility. Wanyitiro hara Jomo Kenyatta International Airport. Yes. Jomo Kenyatta no wanyitiro ni murimu. Yes. Ni hoko detectiro. Yes. Laikipia gakinya ri. Ni kuri holding kiria. Ni kuri holding Jeff. Ni kuri holding. Ni kuri holding what? Ona ria COVID irari kuo ri. By the way that is just one area iguru. Area ra kora Laikipia ya base. Kenyatta ri. Ore athungungu cia tho itonga na ndwi. Athini makuire na goko. Kenyatta ni kura tuika they are prepared ni maigite wadimu is reserved just in case. Gwenda kuga atiriri all in all Jeff. Na ni undu wa gucokia kiuria kia mundu ucio tutika David. Yes. Mundu ucio uria ka besha ni cia thirikari kana ni cia muingi. Ndamwira besha ni cia muingi. No hetwo mandate ya gucihuthira ni thirikari kuringana na priority iria ciho. Na itiguo CEO wa kambuni ino ri besha ti ciake. Acha. No niwe uthiaga akauga atiriri Inoro studio ni kurabatara system cia upgrade akaruketi besha imwe haha agaika not ciake ni cia kambuni no hetwo mandate ya kuhuthira besha iriku besha icio ugo gwenda kwira muthikiririo ucio atiriri besha ni cia thirikari ni cia muingi no thirikari niyo ina mandate ya kuhuthira besha icio ugo nigetha kindu giki urapushi gikote gukari no kinyo thie wire thirikari nigetha na through leadership iria mwinayo nigetha maendeleo mau murenda kana kaundu kau murenda ri kahanya hanyukio kana karukitwo kwanyu. Very good. Ndamukira SMS ya mundu mugukorwo mwenake arauga ndekuhota gukande hindi arokira. Cio ni akoma muno. No wega no ko tutingi kimenya niki. Gwiciara igirire ndekubaga ogitengera riu agiuma gitengera thaa ici ri. Agikinya thaa 4. Au kinya thaa 6 riu. Wewe nyoka biu agithogora koma pio. Mundu agioka studio raraga hereirie guku kuguru. Jogo ala kenda. Ucio ri akoba muno. Twabatikiri hanini muthikire tugicokereria ni tu guka haha moja kwa moja renda kwamba gutwara imwe kwa imwe nginya kuria gugwitwo Medicel na Medicel nio makoragwo magikwenderia cumbe witagwo Prolic maziwa. Prolic maziwa ni cumbe wa ng'ombe cia iria ne teithagiriria hari uruti wa iria ne gateithiriria hari gukorwo igikurehera tucao tuingi irehaga kana ikuheaga iria reingi ntauwe twiga kuhega cao o mwaka ikanyihanyihia mathina ma ng'ombe yaku gukorwo etegukorwo na tucao na ningi tauwe twikanyihia mathina ma milk fever. Ningi niroraga maundu megie kindu gegwitwo pika ni ng'ombe yaku ikariaga maratathi ikaria nguo igacona miti igacona mahiga wane gukora ng'ombe yaku yoete higa ikigeria gukaria ucio ni murimu witagwo pika. Riu ningi ungirora ng'ombe yaku ni rona ina ngothi ira shine ako ni ya black ikomete wega ngothi theru na njega na ningi nigiragiriria horo wigie ng'ombe gukorwo etegukorwo kwagiriire na igateithiriria ng'ombe kana igateithiriria thigari cia kurwa na mirimu mwiri-ini wa ng'ombe yaku igaikara ciarahukite. Muthikiriria cumbe wa Prolic maziwa kuma Medicel uthondeketwo na minerals gikiro kiria kiagiriire ikarumbuyo igathimwo na igakorwo ikihitukitio ni tondu wa kuhuthirwo ni ng'ombe. Prolic maziwa urahe o hari ng'ombe gramu 100 nginya 150 kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 na kilo 20 kuringana na ruru rwaku rwa ng'ombe. Weciria kuongerera iria kuongerera tucao
kunina cieko cia ng'ombe gukorwo itekuha kana itekukorwo igikuha tucaũ ũrĩa kwagĩrĩire kana itekũnyitia ndume, caria Prolic maziwa kuma kũrĩa gwĩtagwo Medicell. Rĩu nĩ thaa 3:30 kana thaa 2:38 thaa 3:38 reke tũcokererie tũrore rĩu mathĩna marĩa marĩ kũrĩa mathukuru maitũ nĩ magĩire na mathĩna maingĩ mũno, ketwambe tũmamũrĩke thaa ici. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Yes, wagenye thukuru citũ nĩ iheire mũno. Na ndĩronaga ciana imwe ikiuga atĩ tamu ĩno tamu 2 nĩ koragwo ndaihu mũno. Na rĩu kwĩna gĩthagathago kĩingĩ mathukuru-inĩ maitũ. Ta rĩu Fred nĩguo wagĩrire mwana. Ndagĩrire my son. Na kũrĩ kũndũ kũngĩ maraikara makĩhingana. Ndaiguire minister akiuga atĩrĩrĩ, Vati minister na PS araugire atĩrĩrĩ tũtingĩhinga mathukuru mothe. Tũkũhinga o macio mena mathĩna, aya angĩ mathiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ atĩa nĩ interventions irĩkũ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩoywo nĩ ministry oro ũndũ ũmwe na stakeholders othe a gĩthomo tũtige gũkorwo twĩna mathĩna maya? Thank you, Jeff. Na it's unfortunate that nigukoretwo macukuru makihia ni ukuona ta utumishi and ndari mwarimu utumishi. Yes. No ni ndari boys sometimes back na ngithomithia ku miaka iri ino etana rutu ino etano kaya girls to ya girls yacokire guka baadaye no itikira ihaniriirie. It's unfortunate ntwateire ciana 16 na gwiciria no escalate macukuru mangĩ gukorwo makienda ciana iria ingĩ ikahana ta ingĩtisha ona nguthomaga ngathĩti haha ndaigua cukuru ingĩ ningĩ ya standard ndaigua cukuru ingĩ ningĩ ngai haha Naivasha ngairetwo magereza he ciana iratwarĩtwo igoti-inĩ nacio no irageretie gucina. Tami ya kerĩ nĩma ĩkoragwo ĩ long na ĩkoragwo na tension nyingĩ mũno harĩ ciana na kaingĩ nĩ ũndũ wa igeranio cia mũku na kũraiha kũu ĩkoragwo ĩ ndaihu. Yes. Kuringana ni na woni wakwa ta mutaaramu. The first thing the PS na minister magĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka stakeholders meeting. Twambe tumenye tondũ ago nĩ maũndũ ma mĩgomo kwĩna policy report ago nĩ gwaka wa cukuru safety standards kwĩna guidelines cia ũrĩa ago nĩ ndomu yagĩrĩirwo nĩ gwakwo na maũndũ mau mothe. Tissue, it is not about a tissue ya policy ate gutari kana mawatho mau meho na ni mega na implementation no twagĩrĩirwo nĩ gwĩtana stakeholders turania atĩ no komire handũ haha no itoro no gukorwo na nikio ndiraugire ona hĩndĩ ĩyo tukidiscuss issue ya utumishi ndiraugire ndikwenda ku blame anybody but I would want to blame everybody. Ndikwenda ku blame mũndũ fulani kwenda ku blame kila mũndũ tondũ ithuothe nĩ tũgwĩte. Yes. Rĩrĩa ciana citũ cia kinya atĩ nĩ ciambia gũcina Jeffrey tũngĩorota mwarimu nĩ tũkwĩhia na tuorota thirikari nĩ tũkwĩhia tuorota ng'ania nĩ tũkwĩhia tondũ tuorota mũciari twagĩrĩirwo ithuothe tũke tunyitane twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ha mbũri mbugi yatereire mũriha. One, mwarimu ena itemi rĩake. Mwarimu itemi rĩake enarĩo up to the school level. Wakeri thirikari ena itemi rĩayo tondũ ngo nĩ ku make sure policy ici kana guidelines ici nĩ cia implement wori nĩ wĩra wa thirikari. Wagatatũ mũciari ena itemi rĩake. Jeff ona ithuĩ tuhana aciari na niĩ ndĩ mũciari na ũrĩa ũngĩ nĩ mũciari na wewe mũciari nĩ ithuĩ tũrambia gũkũ hĩndĩ demonstration ciekagwo na gũkũ ngĩona mũtumia mũgima we oete kĩrĩa koya magũrũ na igũrũ rĩu ũkarora na atĩrĩrĩ mitugo ĩno ciana-rĩ citiraruta kũndũ kũngĩ ciraruta from society cirathoma kũrĩ ithuĩ wangenya wakwa to ndi haha rĩ kana gĩcũĩ kana kairĩtu wakwa karĩa getagwo Maria kangĩũka to nĩ mekũnyona to nĩ thikũ icio nĩ tũragĩthiĩ live Facebook na kĩrĩa kĩngĩ thaicitũ Facebook live na TikTok kone nĩ ndĩragũikia ciugo cia ũrathoni-rĩ kaigwe nĩ ndĩraria maũndũ moru-rĩ rũciũ kwaga gũthiĩ cukuru nake repeat the same nĩkĩ ũguo twĩ aciari-rĩ we have
a part to play. Twana tatongoria ri ni ithuĩ turarũgama tugetana ciugo gũkũ barabara ciugo kinya itangĩgweteka haha mĩtandao-inĩ we wanaigua ũguo rĩ ũraigua mũndũ areta ũrĩa ũngĩ anga kĩ anga wewe kiriona anga we ohana anga we ndwĩkĩtwo atĩ ona nĩ tarĩ warĩ ho agĩkwo atĩ kana ndekirwo atĩ you know maũndũ mau rĩ nĩ stakeholders aciari matwĩraga omaruma na matinatura tukarumana thukuru yes no igua we urenda kurumana no ndĩrenda mwana waku arumane we urenda gwakia mwaki wa taĩri barabara no mwana waku ndĩrenda agakie ndomu twemwe we urenda kunywa fangi na thigara no ndĩrenda mwana waku akanywe fangi na thigara so what are you saying we urenda gwika corruption no ndĩrenda mwana waku ageke corruption so we should be the role model ogo ni Jeff Kireigiuga ri wa mbere ni twambe twike stakeholders engagement turanie no komete na kä å rä o komete rä tågåtigä hau tågwä atia tondu tugutinda tukiblame minister PS cukuru principal cukuru ina mwarimu we muciari nawe na ni ruo ruingi muno riri urona ciana 13 Jeff ikuite because it actually 16 13 cikuite ati ni mwaki undu koni twekite uria o mundu agirwo ni gwika ni tungiarigiriirio undu ucio it is very unfortunate na ni urona macukuru no marathi na mbere ni kuhinga wa keri shukuru iria irahinga muno ri ina iria cina skirmishes icio ni shukuru cia boarding true or false true tondu shukuru cia day ciana ni mainukaga mindi mathiaga shukuru na makainuka hwaini udaza iyo iratwira atia gutire shukuru ya day turaigua ni cinite niguo katigua niguo haya shukuru iyo turaigua ni iracina ni cia boarding is it high time also onago tutikunina boarding ici ri tuthie gradually kahora tukireduce boarding schools in our country du mwana waku ndumuoye Jeff mutware shukuru hwaini umugire kana okena baadhi ya shukuru nigetha riri aikare mucie maundu maria arona ri niki turonire muthenya ungi haha shukuru twana twa grade 5 grade 3 grade 4 to boarding Jeff rĩrĩa woya kana ka grade 4 wagatwara boarding school ri ni ati okay fine niko kiri na challenges ito ti muciari wothe ungikorwo na capacity ya gukorwo ni aratinda na mwana muthenya mugima na akainuka hwaini unless it is totally inevitable like to reduce ciana iria stirathie boarding schools nigetha ciana tondu riu boarding ino ri marahana tari ku punish turama punish na gwe policy yokite na kesha makauga atiriri boarding school ri ni eherio hari mwarimu tondu gutire college kana university mwarimu Jeff athiaga gutrainwo kuikara na mwana wa mundu ni ri ngithoma degree yakwa ya mbere ya education ri ndekire mathematics and chemistry ni gutire mundu handu ndathomithirie ati mwana agikoma agirwo ni gukoma ona agicoka agikira ona ciakwa ri twana twakwa ri mutumia akona ni womaga twitrai tu ora magaruraga gakoma muno na mwena uyu ni ndiui guthomithia mathabu na chemistry na mwana agwa ukarehe githina kiuru so that is what we are saying that we need to review the policy of boarding that must we continue ona shukuru iria cia ndĩrĩ turenda gucitua boarding niki ndureke iria cia boarding cikare ucio ona kungihoteka to reduce shukuru nyingi ikorwo ni cia ndĩ tondu hari shukuru 10,000 cia secondary school ri almost 8,000 schools are day schools na itihingite na nikio ngui cia PS araugire atiriri handu ha ici 8,000 ciothe tuhingeri na iria cina thina ni ici cia boarding tondu ngui cia riu ni ikinyite cukuru hakuhiga na rimwe iria cihingite reke icio cirenda kuhiga na it's very unfortunate tondu ndiraigua kinya macukuru manene tariu cukuru tari obi schools jui macukuru ta Moi Forces yanga na iria ingi ni hingire cukuru tangieciririe no cikinyirire kahinda-ini kau uguo ni stakeholders engagement tumenye no komire nigetha nake oiro ikinya ria watho uria gutarie wakeri ni twambie ku review policy ya boarding no muhaka mwana akorwe boarding school rona twathie uguo ri na mitaratara iyo ri ni tukuhota guthie gradually tukitimaga issue ya unrest tondu maraci na ndomu na nicio ira meki yothe tutire twaigua kirathi gicinitwo aca ni ndomu ndiraigua riko ricinitwo to matingenda gucina riko to nikuo mariaga ndiraigua bathi icinitwo macinaga ndomu kuria marakoma are those dorms up to the standard ya uria kwari kufatarainie na boarding no muhaka mwana ucio athie boarding at that tender age kana at that advanced age we must review those policies Tobe tuikiria ni tuthomerwo maria mari guko reke tobe turore macio na njira nguhi muhe wa maina agituthomera wona cihanda tha
3 cia rucini. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mawakiri a Rigathi wa Gachagua kuga nimegucokia cira riko makiregana na itua ria kuhagurwo gwake. Kenya kuhinyiriria bunge iteanerie nyongerera igoti ria mitumba hamwe na thimu njeru na mabũrũri ma Iran na Israel kuiguithania kurugamia bara niguo kwambika miario ya gwetha thayo. Macio mangĩ maingĩ no na ciahanda wega thaa 3 cia rucini. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Thaa 3 na itigarĩtie oro ndagĩka 11 ceceni hakuhĩ nawe. We wĩ mwarimũ rĩ, curriculum kana tũrore horo wĩgiĩ term. Tarĩu ndĩrona amwe makĩaria makauga term ĩno nĩ too long man. Nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna tũkwenda gũkorwo tũgĩthiĩ, tũkwenda gũkorwo tũkĩinũka. Ndikaraga hĩndĩ ĩmwe ndimenyaga twarĩ form 2 kana twarĩ form 3 ndimenyaga wega, no nĩ ngũririkana hĩndĩ kwarĩ na igeria cukuru witũ ũguo, kwarĩ na kaigeria ũguo ga gũcina. Ithuĩ tũtiakendaga gũcina ndomu, ithuĩ twacinĩte library hau na gwe. Deputy etagwo Depa arĩ mũru mũno. Mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ tũtondire, ta tũkĩrwo rĩu ũcio nĩ ũrimũ tuma naguo tũcoke twambĩrĩrie. Anyway, na nĩacokire agĩtwarĩria tondũ thukuru tũrĩ na andũ aingĩ, akiuga twambe tũinũke ta thikũ igĩrĩ tũthiĩ tũikare na aciari kĩĩ ũguo, tũgĩcoka twarĩ andũ wega mũno tũgĩthoma biũ. Hihi ona ciana citũ nĩ irathiĩ gũkorwo ciĩna ma pressure, nĩ irenda gũikĩrio nacio. Kwĩna pressure kwanja tarĩu secondary kwĩna pressure nĩ ũndũ wa no irigo na moving forward twatigia KCSE igĩrĩ ya mwaka ona next year. Yes. Na ona ngĩ nĩ maraigua ona ũngĩgwa ndũngĩona room ya gũcokera tondũ ona rĩu nĩ video nĩ yathira. By the way rĩ, andũ arĩa mekaga private candidate merĩkaga atĩa? Atĩa? Ũngĩenda gũcokera KCSE. Ndĩrĩu no cokerire mwaka ũyũ kana na mwaka ũyũ nĩ hinge tondũ rĩu ngwĩciria nĩ registration ya rĩu no register ya next year. Na kumania na hau ndeto ĩyo nĩ yathira. Mũndũ ũrenda gũthoma thombe thaa ici. No cokerire no bookire rĩu ya next year thaa ici. Tondũ rĩu after KCSE ya next year rĩ. Rĩu KCSE nĩ ariganĩra, rĩu to gũcokire wambĩrĩrie CBC, ũkĩambĩrĩria grade ya 12 anga whatever. No ona rĩu nayo system nĩ ya kũgarũrũka tondũ curriculum ĩyo ndĩrarĩ yaku. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, term ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ long. Na which is true. Yes. Na nĩ ĩkoragwo kinya na mamũkũ na ĩna tension he ciana icio. Yes. Etondo ona niĩ Jeff ona waigua nĩ thomete mũno rĩ, igeranio nĩ ikinyaga ona ni ngahahuka ngagĩa maenda. Yes. Endo ikigeranio it's in itself, it's an assessment. Na nĩ ikiraga mũndũ wothe guoya. Ũguo kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩ reke board of management na parents association a macukuru na thĩinĩ wa federation ĩno tũkoragwo nayo ya education stakeholder, it's a legally registered federation. Nĩ tũkoragwo na parents association. Reke maikare thĩ cukuru, inyuĩ muona ciana cianyu nĩ ikinyire handũ nĩ maraigua nĩ marenda kũbreakiri, BOM nĩ hetwo mandate na PTA maikare thĩ mameki decision, ciana iheo break ya wiki ĩmwe icoke ci fresh. In any case mid term nĩ tariki 23. In fact ngwĩciria nĩ wiki ta igĩrĩ kumania na rĩu ciana ithi mid term. Nĩgetha rĩu mid term rĩ ciana ciothe igagĩthiĩ, inyuĩ rĩu no mũwave mũkiuga haha mathiĩ rĩ, rĩu macoka rĩ nao mawave mid term. Nĩgetha nyamũ ĩyo ĩkorwo balance ĩte ũguo, nĩgetha ningĩ matigate kahinda kanene mũno ga gũthoma. No ngwĩciria nĩ realization ĩroka rĩu ona he ciana na everybody kinya society atĩ nĩ makarikira mwĩno nĩ gũthira 844 nĩ gũthira ĩrathira. Na ndikona mweke ũngĩ. Ũguo ũndũ ũcio no ũgekĩra mũndũ anxiety. Maenda. Atiko ndiharĩirie kĩgeranio gĩkĩ gĩoka rĩ gwĩka atĩa. You know to skirmishes tũ. No ngĩrora psychologically ciana icio haria nacio rĩ, ingĩ nĩ irathiĩ kauga ũguo nĩ tamu nene, peer influence, ona ningĩ twari ũndũ ũngĩ. Kwĩna kinya maũndũ maingĩ mũno kinya ma kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, you know it's very prevalent. Na maũndũ rĩngĩ ma LGBTQ na mau maumĩte ona ithuĩ aciari atĩ nĩ ũrakora mwana
you know that kind of LGBTQ ni marenda kugeria ta mangigera njira iyo riu ukakora mau ni maundu marehetwo ni aciari maundu ma drugs maundu make riu maundu mau matukana na tension ya ukorwo ndihariirie na kigeranio ni gukinya kirakinya ri na ndagwa giki ndikona time ya gucokera ri it resort to such things na nikio rona riu nikio ndirauga kugia na stakeholders engagement nigetha tumenye what no komete no guidance and counseling ri ireka atia na ke mwarimu wa guidance and counseling ri twari commendete tukauga lesson nini ni ethone time ya gwika atia tondu ndugikorwo rathomithia lesson 10 kana 20 wiki imwe ningi uthi ugeka counseling ona ndumutu waku ndugitwikire saturated tondu anao ni arimu na nikio tugite ona department ye dealing ko kabisa na mwarimu nigetha ikorwo guidance and counselor master ni mundu ndarathie kirathi wira wake ni gwika guidance and counseling nigetha ciana ici ri cikorwo cikiatendwo tu wa gatatu kwena maundu ma ni kurageire na influx nene muno mwaka uyu wa admission he cukuru njoi no last year ri secondary school stino ya ciana to gutiari na form 1s no anyita gutiari na form 1s mwaka uyu nakuo ri gutiri na form 2s next year gutigokorwo na form 3s na itiguo riu ithirire hau tondu no na maraingirire grade 10 mathie 11 mathie 12 mathie miaka 3 all in secondary o last year gutirai na form 1 ni undu wa kwaga form 1 ri cukuru ni irari na deficit ni njui cukuru imwe ni ya stream 7 iroire ciana cia grade 10 stream 16 more than double nigetha ati magerie gukava ka deficit karia karari haria what does that mean? Neo ya ciana nyingi na no igwa iciriu ni cia grade 10 ni coka ciatukana na cia form 3 na cia form 4 ugu haha ni harehe riri Jeff ni harehe ica ni mona andu aya ni ingi muno na ringi facility nacio ni ciathie ciatuika ki cia nyiha nacio ni uraigwira na gwe cukuru irahingwo mwaka uyu tukiambia he cukuru ciragire ciana tondu riria cukuru ni tuge ta alliance ni tuge no muhano ndiraheana ndikuga ndirauga cukuru ta alliance tuge yagirwo ni kuya ringi stream 6 ri yo ya stream 15 ri he cukuru ya ninira niguo na itiguo ogo cukuru yo tone ya ninira na waya moka ri nigetha alliance ikinyie ici 15 ri he moka matari na marks cia iguru muno niguo katiguo ogo moka no menye handu hothe Jeff ungithie oigue ogie na kindu twitaga inferiority complex no ambie bara ni ma toni uraigua no wathi handu hena andu me na mbeca kana andu athomu muno no endu thomete no nigetha we prove ona we uri okuo no uringe mundu me ngudi mwingi nigetha metikio na yo kirio mundu me kido kana we mundu so ni undu wa competition ni ori tondu ringi mathi matina korwo makimi sharp na ringi standard area ringi cukuru ta alliance yo yakari ukaigua riu nio mararehe ki to skirmishes na go complain na ki in the process ukambia muthigithano ucio na muthigithanio wa kigiari nikio rona maundu ta mau makiumira we riu na ndagika igire ri wauga ati horo wigie maundu maria tungika nigetha tucenjie mwikire wa maundu wa mbere ni kugie na mucemanio wa stakeholder anyitite miothe moke maikare thi tuikare thi moranie mwarimu muciari murutwo thirikari na ndora marigiceirie ino niyo njirira twagire ni gukorwo tukioya ucio ni undu wa mbere kana ucio ni gundura munene muno that is the main tondu riu ona twakinya hau ri riu tukuhota kumenya kumania na hau ri no komete wira-ini wake na ni atia tungika no tutigathie issue ya na wakeri naguo wakeri ndauga tondu cukuru iria nyingi ira affect ni boarding na cio to review policy ya boarding na policy yo na tin ndauga kesha ni marathi mucemanio kuma tariki 22 tariki 22 dio inere ndio kurathio midterm kesha mena mucemanio wao Mombatha wakorwo kwi Jumatatu ne wiki imwe kuma iri ngiro good ni kuria Mombatha mena mucemanio uria mathiaga o mwaka nio maugire boarding school ni dealing ko boarding facility ni dealing ko na cukuru nigetha ciana ona rigiakirwo hostel ta cia university ko magokaga cukuru mathoma magathie gukoma thirikari na aciari na PTA meke arrangement ciao wanyita riu ri riu policy ile twagiru ni kuyuria atiriri ni turabatara boarding schools nyingi tondu kuo miaki ino na ni kuicira umana tondu ndakwira wega tungirora nawe ha statistically gutire cukuru ya day
ni kuonania ciana ni cinukaga ago kwao mariaga chips na ngũkũ akaria ago kwao mariaga cabaci na mucere makaria ago kwao mariaga githeri makaria no mathi cukuru matinathi gucina mathi mathoma na mainuka hwaini uguo mau ni maundu meri most important anyitite miothe twitwo tuikare thi tuyurie no komete ni hatungigera turekebishe wakeri boarding school na policy ituike reviewed nigetha tuyurie atiri no mwaka kugie na boarding school nigetha riu kumania na hau ri riu uria ugukoma twanyita nyanyitite miri uria ukorwo komete ri oirwo ikinya no kiria tungienda kuga shukuru ago wewe principal na board wewe member wa board na ndi member wa board shukuru fulani kana wewe wa PTA we muciari wiki mutikareke ciana cikinyirirwo ni gucinana ni kuragana kwagia na kaundu ciana ici ni irenda guthie tijera shukuru tijera ati no mwaka muikare kia hinya ni irekererio wiki imwe wiki igiri mathi mahuruke we wanjira mwaigatirwo mwarirwo muthie wiki imwe anga ni deputy wanyu mugicoka ni mwahorerete ciana icio na iria inukire magicoka ri riu maundu mo meokorwo ni mamathirite tension iria marari nayo ni ahua nawe mwana ucio ka mucie wi muciari ri ndugie na ndagika 2-5 waranirie nake nigetha riri umurie thina wiha ni ati atungika in the process mukorwo ni twahiri thina ucio. Thank you very much Wagenye. Asante sana. Tukireke njugi horo. Igwa horo. Jokia gatho ni undu wa kujita Jeff twariririe maundu maingi ma githomo na maundu ma kibururi. Tondu it's a rare opportunity gacokeria gatho na gacokeria management ya Inoro FM gatho. Joke njuge na jokeria andu Nyandarua gatho na arutani othe ni uria mana nyitirira kinya hau nginyite no turathie na mbere na no tuguthie na mbere ithui kunyitirira thirikari haria turi nigetha tuhakikishe andu aitu ni maguneka tuhatire bata wa ndongoria andu Jeff Ndihana mutongoria gathingera andu aitu ni tuthie na guku na ruhuho no manjira fareno ina mahiga ni irenda gwikirwo rami gutiri kundu ingiruta mbeca mwana ndari na school fees ni irenda guthie cukuru gutiri kundu ingiruta school fees guku gutire mai ndiramarehera maria ndiramateithia andu acio uguo undu uria mwega na mutongoria uria mwega ni mutongoria mugi akamenya ati utongoria tokanua na kwaria na kwanirira utongoria ni uria urateithia andu magakorwo ni maragunika na nikio ndio na alimu Laikipia makija agura maita 3 hatari gubingu tondathia kumamathira ngamarehe. Thank you very much. Asante sana. Thaitha tucia rucini muthikiririo cio tagwo Ndongo Wangenye ni wakiri ni muteteri wa ihoto cia arutani ni muteti anarugama ona hende arugamite seneta kuria Laikipia uguo ni mundu ugeretie maundu maingi muthuri uyu ni athomithitie thukuru na riu ni arakiruta maundu macio. Thaitha tucia rucini mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mawakiri arĩ Gathe wa Gachagua maroiga megutimira igoti-inĩ rĩa gucokia macira riko kuregana na itua rĩa igoti rĩa Milimani rĩrĩa rĩrakindĩrire kuhagũrwo gwake. Kenya nĩ morĩtie bunge mateanĩrie nyongerera ya igoti rĩa Mitumba hamwe na thimũ njerũ ikĩandĩkithio na nja ya mabũrũri ma Iran na Israeli rĩu marĩ kũiguithania kũrũgamia bara nĩguo kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ wa gũtũũra. Swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga lakini wakipata dhahabu ni yao? Aingĩ mahũthagĩra rĩngĩ nguo cia mitumba na matingĩenda kũigua bei atĩ ya mitumba nĩ kuongereka tondũ kwĩna magoti mekĩrĩtwo thĩinĩ wa nguo cia mitumba. Tutiuma na kaburi tinaikĩra mũtharaba tondũ tutirĩ na mwĩrĩ mwanake ũyũ kũrĩa oragĩirwo ona tũracokire kũmenya thutha mũtheri ona titamathiko tugukite kuga o kwa heri. Angĩkorwo kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩunirwo kĩrĩa gĩaciarirwo thutha ũcio ona kĩo ti kĩega. Nĩ tuona katiba itũ ĩrĩa twabĩtũkire 2010 ĩgĩthikwo nĩ majaji na ũmũthĩ nĩo twamenya atĩ rights cia mũndũ no ikorwo ibunjĩtwo ũbeo mbeca na ndwebererio thitango. Ingĩheanwo mirioni 50 kana ona makĩria nĩ ũndũ wa damages na cira ũcoke ũthengio.
thaa ithatũ rũcinĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie igoti-inĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ arĩkĩtie gũtemania notithi akĩenda gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa igoti inene rĩa Milimani rĩrĩa rĩrakindĩrire kũhagũrwo gwake kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria. Acirithania Eric Ogolla, Frida Mugambi na Anthony Murima maratuithanirie atĩ mbunge ya bũrũri hamwe na Senate nĩ ciarũmĩrĩire watho ikĩmũikia nja kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2024. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo acirithania oro acio no maroigire ihoto cia gĩgatiba cia Gachagua nĩ ciakĩrũkirwo na marathana Senate ĩmũrĩhe ngarama ya hathara ya ciringi mirioni 50 mbeca baribari. Nĩ ũhoro ũrĩa ũgayũkanĩtie mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire Gachagua cira-inĩ ũcio makiuga ndanaheo kĩhoto na arĩa mararũgamĩrĩire mwena wa mbunge magĩtũgĩria itua rĩu. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. The prayer seeking to quash the resolution of the Senate to impeach His Excellency Gachagua is hereby declined. Kũringana na acirithania Frida Mugambi, Anthony Mrima na Eric Ogolla a igoti nene na arĩa marathikagĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, mũtaratara wa kũmũhagũra nĩ wathingatithirie watho kuma o kũrĩ mũtaratara wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Igoti rĩrĩ rĩgĩkinyĩria ona kwamũrwo kwa Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, mĩtaratara yothe ndĩarĩ na ũtingia ruoro wothe wa kĩwatho. That the public participation conducted by the National Assembly in connection with the impeachment of His Excellency Gachagua as Deputy President met the requisite constitutional threshold. Ĩndĩ acirithania acio makiuga mbunge ya Senate nĩ yakĩrũkire ihoto cia Gachagua thutha wayo gũthiĩ na mbere na gũkindĩra itua rĩa kũhagũrwo gwake ona thengia yake gũkorwo atarĩ gĩikaro-inĩ kĩu etetere. No acirithania makiuga ona thengia ya kĩhoto gĩake kwagararwo ti mũthingi ũngĩrũgamio gũteanĩria itua rĩa kũhagũrwo gwake. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the constitution, restore the dignity of the affected party and deter future violations. Na nĩ kumana na wonio wa igoti, athomia maũndũ megiĩ watho makararanĩtie narĩo magĩkinyĩria kũngĩkinyanĩria kĩhoto nĩ kĩagararirwo harĩ bata mũtaratara ũcio wothe ũkorwo ũgĩteanĩrio. Ũyũ arĩ nĩ wakiri John Kagucia ũrĩa no mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Igoti rĩu rĩkamũhe award ya mirioni 50, no igoti oro rĩu rĩgacoka ningĩ rĩkauga atĩ impeachment ĩyo nĩ yagĩrĩire ona gũtuĩka oro igoti oro rĩu nĩ rĩonete atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo. Nĩ itua rĩa igoti rĩgũkĩmakia Kenya kuona majaji magĩ-contradict oro ene. Uge wake ũkĩamũkĩrio nĩ wakiri Charles Kanjama ũrĩa nĩwe president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK. So the court basically said our hands are tied because impeachment is final, we cannot undo it, which again is a bit curious. No mawakiri mwena wa thirikari na mbunge ya bũrũri na Senate magĩtũgĩria mwerekera ũcio wa igoti makiuga ũrarĩ wa kĩhoto. Ũyũ arĩ nĩ wakiri Tom Ojienda. And the ruling is quite substantive. It has dealt with the issues. Was there any voting in the National Assembly? Rĩu Gachagua nĩ arĩkĩtie gũtĩmĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũrĩa arĩkĩtie kũhanda cira wa gũtetia itua rĩa acirithania acio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Na wataaramu wa maũndũ ma kĩwatho nĩ marutĩte mahĩtia itua rĩa igoti inene rĩa kũrega gũteanĩria ikinya rĩa mbunge rĩa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua kuma wathani-inĩ magĩtongorio nĩ Alexander Mũchangi wa Home wa Gĩkonyo na John Kagucia. Marauga rĩu mwĩhoko wa mũthia wa Rigathĩ wa Gachagua ũrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kana cira ũcio ũngĩkaga gũthiĩ kũringana na wendi wake atĩmĩre igoti-inĩ rĩa ngathĩ ya igũrũ rĩa Supreme. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP ndagirĩtio kĩwatho kũhũranĩra gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri nginyagia mũtaratara wothe wa magoti macira-inĩ make ũthikĩrĩrio no tuithanio. Nĩ Thauri wa Bogori na ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Rware. Itua rĩa makĩria ya mathaa 11 rĩrĩa rĩrakorwo rĩkĩrekerio nĩ acirithania a igoti nene Justice Eric Ogolla, Justice Anthony Mrima na
Justice Dr. Frida Mugambi no rithiĩte na mbere na gũtumũra maoni matiganĩte kuma kũrĩ Akenya gũkũ mawakiri makiuga itua rĩu rĩtinathingata kĩhoto. Mangiuga nĩ mona mahĩtia Senate icirĩre rĩngĩ na Deputy President athikĩrĩrio ona kau kamiti-inĩ nĩ agĩrĩirwo kwagĩthikĩrĩrio. Nona marĩkĩtie kuuga ũguo majaji macio matinauga atĩ Senate nĩ ekire mahĩtia nĩ gũthikĩrĩria thitango ĩrĩ yothe handũ ha kwamba kũnengera kamiti gwĩtĩkĩria Deputy President athi etetere hau kamiti-inĩ. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, wakiri John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ na Alexander Mũcangi maugĩte acirithania gũtua Gachagua ahagũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũcoka kuga kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo ũrarĩ ũndũ wa kũmakania. Angĩkorwo kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩaunirwo kĩrĩa gĩaciarirwo thutha ũcio ona kĩo ti kĩega na koguo impeachment ya Gachagua igoti nĩ kwagĩrĩirwo kuga ndĩagĩrĩire na nĩ mĩkanje. Oho makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩraugire bunge ya Senate ĩrĩhe Gachagua ciringi milioni 50 no magakindĩra kũhagũrwo gwake. Rĩu makiuga mawakiri a Rigathi Gachagua nĩ megũthathaũra itua rĩu igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kũrĩa rĩu agũtĩmĩra kũregana na itua rĩa igoti inene. Rigathi Gachagua nĩ egũthiĩ thĩinĩ wa Court of Appeal na nĩgetha agerie gwetha kĩhoto gĩake. Na ningĩ nginyagia rĩrĩa aka exhaust court process bado nĩ eligible kũrũgama ta president kana gĩtĩ oro gĩothe kĩrĩa angĩenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginyagia rĩrĩa process yo yothe ĩgathira kũrĩa Supreme Court. Tondũ wakwa ciro no gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere nĩ kũmaanisha atĩ Rigathi Gachagua timo exhaust available resolutions kana available remedies to gwĩthĩna ciake cia impeachment. Ona governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga no arutĩte itua rĩrĩ mahĩtia. Rigathi wa Gachagua mũheshimiwa nĩ ahĩtĩirio nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna, haki ciake ndaheirwo nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga gũthikĩrĩrio, nĩ arwarire na nĩ magĩire kũrũgamia. O igoti rĩu rĩgacoka rĩkoiga atĩrĩrĩ maũndũ mau mothe ona mekĩtwo rĩ kuhagũrwo gwake kwarĩ ona haki. Ona mũndũ tathomete watho nĩ arona hau harĩ gũtukanĩrwo kũrĩho. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Akenya nao nĩ maheanĩte maoni ngũrani kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũratuithanirio nĩ igoti inene rĩa Milimani rĩgĩkindĩra atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ahagũrirwo na mũthingi wa kĩwatho kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arũmĩrĩria mũtongoria ũcio wa DCP moigĩte nĩ matukanĩirwo nĩ matua mamwe ma igoti rĩu na maroiga nĩ mangĩrateanĩirie kũhagũrwo gwake na mũthingi wa kwagararwo kwa ihoto ciake. Ningĩ merĩte Inooro rũcinĩ atĩ matua macio mahota gũtũma Akenya ikĩro imwe gũkorwo makĩaga mwĩhoko na mũtaratara wa gwetha kĩhoto kũhetũkĩra rũhonge rwa cirithania. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Your collective effort has contributed to the development of constitutional jurisprudence on this subject. Ũrarĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani mwena wa Nairobi na kũrĩa mũingĩ ũrakorwo wetereire makĩria mathaa 10 kuona kana ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ akorirwo akĩruta ofici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩ majaji athatũ nĩmo Justice Eric Ogora, Anthony Mrima na Frida Mugambi, na kũrĩa marakorwo makiuga mbunge ya bũrũri wa mwena mbunge ya Senate nĩ yakorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho ĩgĩikia nja Rigathi Gachagua na majaji athatũ maramũva ciringi milioni 50 makiuga kĩvoto gĩake nĩ gĩakorwo gĩkiunwo nĩ mbunge ya Senate. The court awards constitutional damages of Kenya shillings 50 million to His Excellency Gachagua payable by the Senate to vindicate the constitution, restore the dignity of the affected party and deter future violations. Ũũ nĩ ũndũ ũtenakorwo ũgĩkenia mawakiri ma Rigathi Gachagua na marakorwo makiuga nĩ megũkorwo magĩcokia cira riko. They allow some of the things. They say His Excellency Gachagua's rights were violated, and instead of doing what is rightfully constitutional right to quash, they avoid. That's why I've told them we never came here for recommendations on legislations. We have elected members of parliament to legislate. So we never came here for to seek orders and to seek recommendation for legislation. Ona mwingi matũrĩ-inĩ bũrũri-inĩ ũrakorwo ũgĩtukanĩrwo na njĩra nene ũrĩa kĩvoto gĩaku kĩngĩkorwo gĩkiuna ũkorwo ũkĩheo ciringi milioni 50 na cira waku ũkorwo ũtegũtanĩrio. Mũthenya nĩ mũthenya wa kĩeba bũrũri wa Kenya tondũ nĩ tuona katiba itũ ĩrĩa twabĩtũkire 2010 ĩgĩthikwo nĩ majaji na ũmũthĩ nĩo twamenya atĩ rights cia mũndũ no ikorwo ibunjĩtwo ũbeo mbeca na ndwebererio thitango tondũ tarĩ tuigua Gachagua nĩ abeo 50 million na gwatuĩka rights ciake nĩ ciagararirwo nĩ Senate acoke abeo 50 million. Nĩ turabĩngĩcwo nĩ igoti na magoti nĩ matige siasa marũmĩrĩre watho tondũ kuma ũmũthĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ maga imani
na magoti meitu tubeage ithungu nyingi ithungu cia gutubingica ingiheana milioni 50 kana ona makiria ni undu wa damages na cira ucoke uthengio no riu gutuika ati cira utina thengio ni ahotirwo acoke mamuongerere mbeca is an insult to the people of Kenya. Riboti no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe Shesheni hakuhe nawe. Atongoria a kiama kia Jubilee ni moretie thirikari yathikire watho na irugamie mwako wa giceceni gia kurigita Ebola kuria mucini wa Nanyuki kuri raia bururi wa Amerika makiaria kuria mucini wa Naikuru moigite ni mahitia kuona mutongoria wa bururi Dagitari Ruto agithingiriria mwako ucio thie na mbere mugaru na itua ria igoti nene. Ruto niwe augite niwe wahitukirie itua riu thutha kwaraniria na murune Donald Trump niguo kuhotithia raia Amerika manyitikana na murimu ucio makarigitirwo guku Kenya. Robert Wamaina ni arahinyia horo uyu. Mucini wa Naikuru ni kwa atongoria ya maritie ici muikariri gite wa kiama kia Jubilee guku Naikuru niwe Charles Boro akiuria bururi wa Amerika kuhe gitio itua ria magoti guku bururi-ini riria rirugamitie wakio wothe wa giceceni kia wigitio wa arwaru wa murimu wa Ebola. Kio tangigibuata sheria ya igoti ria Kenya iria iraugire ndikwenda kituo ona kimwe gia quarantine gikirwo Kenya ni rarutire watho through magoti na ngera ruto mbeca na muike nake maundu maki no bururi uyu ni uheo gitio tiguo dumping zone ya Ebola patients akuma America. Bururi wa Kenya ni uheo gitio na twire ruto ukaigania ri fata wa kwenda kuneo bia ukwendia bururi uyu nginya niki kingi urenda gwakihuna ri. Kuringana na uria wari mubunge wa gicigo kia Njoro bunge-ini ya bururi niwe Joseph Kiuna akierekera mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akiuga arathana na muma nyuire mbere ya muingi king'ang'a-ini wa gutia watho na gatiba ya bururi uyu watho uria ihinda-ini riri umugiritie na thirikari yake gwitikira ukinyaniria na waki wa giceceni kiu kia Ebola. Wahitithirio 2022 nokio ya katiba nokiuga ni ukurigitira our constitution igoti ni rirathire na rirarugamia waki kana uthii wa na mbere wa Ebola quarantine nawe na mwena wa njiri waku muroiga no nginyagia yaku aikorwo we mukristo uria ugaga etekera kurumirira ma kihoto kiunaga utamugete etekera guthikiriria igoti na niro riratwatha quarantine ciambe cirugame. Miario ya atongoria yayukite uriri minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Aden Bale Duale athiite na mbere na kwihura githuri ciigie waki wa giceceni giki akiuga waki ucio ndurabatara woni wa muingi guku akiagithia kiene mirurungano ya muingi uria ukoretwo kimereneria waki ucio akigiritania mirurungano iyo na uteti uria wari speaker wa bunge ya Naikuru Joel Maina Kairo akierekera thirikari. Ndio gavana umwe wa kuria Kakamega kiugo beti yari guthondeka Ebola quarantine center. Ndirira kwira gavana uko Naikuru ndukanageria gwiciria Naikuru already ugitani ti mwega andu marakome ereri kuria thibitari gutire dawa gutire ginya equipment cia thibitari citire kuo na tutingietekira kureherwo undu kala king'ukita kiu gia Ebola na tutire prepared. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro rucini Muhea Wamaina. Tuigire bunge-ini riu na kamiti thuranire ya bunge ya bururi egie kigina ni tirihete cikaro cia kuongania mawoni ma muingi iguru rigie mendekithia ma kigina ma mwaka uyu turi wa 2023 na kuria mwena wa Mombatha ikari makiregana kaimana na igoti ria gicunje kia 25 hari igana riria riendekithitio ririhagio thimu njeru ikiandikithio. Maroria ningi kamiti yo gitongorio ni mubunge wa Moro Kuria wa Kimani eteaniri igoti ria gicunje gia 5 ari igana riria riendekithitio hari nguo cia mitumba. Ndumiriri-ini yake Kuria ni ereire muingi ati ni meguthurima mendekithia macio matanahetukio kuria bunge-ini ya 13 toria Francis Madi aratariria. Wewe jiulize swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga lakini wakipata dhahabu ni yao? Ni hindi ya giikaro kia muico gia guthikiriria mawoni ma muingi iguru rigie watho wa kigina wa mwaka wa 2026 giikaro kiria kihandikite nyumba-ini ya micemanio ya Tononoka kaunti-ini ya Mombatha. Finance bill inatoka kupitia budget na sasa hapo lazima uquestion. Mzungu anakuambia you want to drink champagne on a beer budget. Wewe una mapenya bia wataka kunywa champagne. Muingi ukioya kamweke gaka kumenereria igoti ria gicunje kia 25 riria riendekithitio kurihirwo thimu cia moko. Muingi wa Mombatha ukiuga igoti riri nirikuhinyiriria muguri wa thimu oro hamwe na kuheana uhoro wa andu kiumbe uria uri thima-ini ciao. Each and every person or Kenyan
Kenyan citizen is entitled to privacy. Nobody should acquire the personal data. You are taking this in the name of wanting to acquire tax to the common mwananchi in the name of activation. Hivi sasa tayari simu ziko madukani, simu ziko kwenye soko. Sasa hii transition. Riendekithia ria ene manyumba kuriha magoti na rio niritumurite ndereti hio muno makiria kuria kuri na ngucanio gatagati ka mwene nyumba na mwene mugunda aikari makienda maheo taito cia migunda niguo kunina ngucanio ici. Kuna nyumba hapa Mombasa zimejengwa kwenye ardhi, twatamani kulipa ushuru moja kwa moja, tuambua kuna watu wenye zile ardhi wanalipa ushuru. Tunataka kuwa na uhakika sisi wenye nyumba tutalipa ushuru serikali moja kwa moja lini? Kuna wale watu wako na slums kule chini na zile nyumba haziwezi lipwa maana hazina title deed, hazina chochote. Uyu ni Kuria Kimani muikariri gite wa kamiti no no ria nowe mubunge wa gicigo kia ubunge kia Molo. Maingi maria ndaigwa ni horo wa igoti ria thimu andu makiuga matikwenda igoti rituike ni rikurihwa ta activation marenda igoti riu mundu athia gura thimu ndagatindanirwo nake ati horo wa magoti na horo wa mitumba ku make sure aingi mahuthagira ringi nguo cia mitumba na matingenda kuigua bei ati ya mitumba ni kuongereka tondu kwina magoti mekiritwo thiini wa nguo cia mitumba. Aikari magithie na mbere na guthingata kamiti ino itigirire ni athingata mawoni mao hindi ya kurekereria ripoti yao. Tekelezaji Kenya ndio mgumu, lakini kama viongozi wetu mungetekeleza yale mnaotuambia, wallahi sisi tule Singapore tungekuwa tushafika. Etererai muone tondu nimukuona ripoti itu na nimukuona ati maoni maria mothe mwatuhe nitugakorwo tuma incorporate nini wa ripoti. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Ja bururi thirikari cia mabũrũri ma Iran na Isiraeli nĩ ciguithanĩirie kũrũgamia mbara nĩguo kũheana mweke wa kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ. Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu aroiga mbũtũ ciake cia ita IDF nĩ cigĩte matharaita thĩ thutha wa rũia Hezbollah nao gũkinyanĩria itua ta rĩu. Onayo thirikari ya Iran no iranĩrĩire ũhoro ũyũ ĩkiuga no ĩgacokerera mbara kũngĩkinyanĩra bũrũri wa Isiraeli nĩ gũkĩrũka ngirimiti ya kũiga thayũ. Ũiguithania ũcio nĩguo wa mbere biũ kũhetũkio nĩ mabũrũri ma Iran na Isiraeli kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgomane ciahanda thaa inya njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Wenda ng'ombe yaku ikuheiria ringi na ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mihe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nironekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Murimi, mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Riu ni thaa ithatũ na hĩtũkĩtie ndagĩka 21 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramũkĩra ũmemerekia wĩitu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Muciĩ wa Tuginotana. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro
na ndathie riu imwe kwa imwe nginya kuria migunda-ini murimi murithia wa mahiu hihi ni umenyete ati kwina cumbi wa kurwa kana kwina cumbi wa gukorwo ugifanga wega na uria ungihota gukorwo ukifanga na njira njega na hane hodurira kwamba kurugamira ndenda kuingira cumbi-ini wa Prolic Maziwa na Prolic Maziwa ni gwenda gukuririkania oro ringi ati Prolic Maziwa ni rakuhe mweke mwega. Prolic Maziwa tugaga ni cumbi mwega urateithia kuongerera iria, ugateithĩrĩria ng'ombe kũgĩa na gacaũ o mwaka, ukanyihanyihia macira maria mundu akoragwo namo, macira ma kindu gĩgwĩtwo ng'ombe kwaga kũnyitia ndume, ikanina milk fever, ikagirĩrĩria ng'ombe ciaku kũrĩanagia matangari, maratathi na indo ingĩ ta icio, na ningĩ igakorwo ĩna guoya ukomete wega, guoya mutheru, na ikagirĩrĩria ng'ombe gũkũra kahora na igateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ we mũthikĩrĩria gukorwo ubangite kawira gaku. Na nikio ngwenda gukuririkania o ringi muthikiriria ihinda ni riri Prolic Maziwa ithondeketwo na ubaciri munene na minerals iria ciagiriire na ni njega kuri ng'ombe ciaku. Prolic Maziwa uraheana o hari ng'ombe imwe ukaheana 100 grams nginya 150 grams, ugoka na kilo 20, kilo 10, kilo 5, kilo 2 na 1 kg, na hatiri undu ungimuthikiriria uguo niguo ungikorwo ugitikira kana uguo niguo tungenda gukorwo tugiikara na tugikwira ikinyane riu ugukinya no kinyuki. Na ndugacoke na thutha muthikiriria watua ni kurima arima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio. Na tondu twi haha nawe muthikiriria gitombe tuhiuke imwe kwa imwe nginya kuria kuri mundu ugwitwo kana kuri mundu ugwitwo Kamwana wa Jane, tugicokereria tucoke twarie ndeto ici cia kuria mukawa-ini wi kura gwitagwo Riara Ridge no menyero ngihota gukorwo kibanga. Kamwana wa Jane toigite yedika wa matangithia atwaria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua mukinyete hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua mukinyete hau ni ngoina kabaciurire thi andu aria maujugaga mukawa kwama kiuga ndikiumbani ni merwo matige muhota kinyenda ndari na gikumi na kiuga gekumana nguri na riu niwe kwini yakwa na kiuga gekumana nguri na riu niwe kwini yakwa Maina Tudros no lendia shuma agima mora yakaire tu waigire oikere tuma esiana na shikana tia ni joy na mutire thoni ni joy na nindamenyire ni joy na mutire thoni ni joy na nindamenyire kama kamwandeire mbia kayucio wakotare agatigana nacio mane ciakwa ngara ndio wikio na wega njiguaga wike ngara ndio wikio na wega njiguaga wike Andro wa Swimflex Communication gidelia merene wako uyu imedudu makiuga tarora ni magia kana gagatatu na daria thikomora seria toginya nienya nirire ndatwari indo nangikira toginya nienya nirire ndatwari indo nangikira kama kamwandeire mbia kayucio akwatare agatigana nacio mane ciakwa ndiroiga indo mane ciakwa ngara ndio wikio na wega njiguaga wike ngara ndio wikio na wega njiguaga wike Johnny
kabaciorere thi ndiraigua mukinyete wau nengoina kabaciorere thi atwaria maujugaga mukawa kwama kiugande kiombani nemero matige muhota kinyenda ndari nange ikomi na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa Reusas no moraigua Tiana nacio ni ciakwa etwikire kwini yakwa na nyendete nduma yake mumenye ni menyaga na nyendete nduma yake mumenye ni menyaga tumwitaga kamwana wa Jeni rwimbo rwake rwega muno rwatukinyiria thaa 3:29 na hari na rugano nyonire muthenya wa umuthi na rugano ru nyonire ni rugano rwa kieha muno rwa kuria gugwitwo mwena wa mob kuria gugwitwo farafara ya guthie Mombasa na family ira andu aria marakuire andu megukinya o mugwanja andu megukinya mugwanja marari ngari ni marathiete kuona muciari na mathi kuona muciari marakirikia oro wega marikiriria o wega marakihaica ngari marambiriria gukana guko na makoretwo mena kiama mathiaga gucerera muciari magakimutigira o kanyamu angiria no horo cio ni horo wa kiha muno tondu mundu wa mbere gukua arari ndereba wa ngari iyo na rakuire hau nacio angi mugwanja maragikua mutumia ucio urari na igongona bahati yake ni ati ndana haica ngari nigetha acoke na andu ao kana acoke na andu marokite na marutaga wira kuria EPZ magagicokanira magacanganaga mathii mone aciari na nikiha muno tondu mitino ya farafara ni ingihite muno na raingiha ni tondu jiguaga tukirwo ni human error kana jiguaga tukirwo ni ithuĩ tukoragwo twina thina uria munene muno wa farafara citu na ithuĩ tukoragwo tukirehe thina uria munene muno tondu twiragwo kwaga kurumira mawatho ma farafara guthina ngari cina thina na maundu mangi ta macio na tugakihoyaga Ngai na riu andu maratwarithia ngari maria riu pio mareka ciiko nginya we warora ciiko icio karigo ni kikurathi na mbere no tuhoe muno farafara citu andu macihũthĩra kwagĩrĩra nigetha tuhote gukorwo tugikinyukia ikinya riu ringi otherwise ni kuri na ikuũ nyingĩ muno iri koretwo andu magigicemania nacio na no tuhoe gukiagire tondu kungia kwagira ma ciana aciari ingi muno ni maratigwo ni ciana ciao na magatigwo ni ciana ciao magatiga ciana ciao guku no karigoru ni atia riu tondu ona ndiwe ni atia tungiuga ciana citu ni iratigwo cie nini muno yani ukarigo riu ni atia ndiamenya nete tugwika no athina guko farafara ni citu ngari no irathie you know nikiuria twagire gukorwo tukiuria tiriri farafara citu ri ciatwikire atia andu megutura makuagira kuo farafara citu farafara citu ciatwikire atia andu megutura makuagira kuo takanyambe hororo boru ha njokererie
Netha ithato na ndagika 36 kamwira rifari ebangite mwena uria reke tuigue cia Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort ni mukawa wa riri ukoragwo kuria Riara Ridge Limuru na ni kweherera moritu maria makoragwo muci wa Nyairobi, inegene, ma stress, ma pressure, no gakorwo muthikiriria ukiona no githikiriria no kaigua riera ihoreru, kundu kwega, riera fresh, na toguo tu kundu kwina indo iria tugaga cia ihanditwo na ingi ni miti ya kimerera, kundu rio na maundu magukenie na magucanjamure, na kundu ngithie wikare weekend na mukawa uyu ni ukoragwo ukiri guku kuma guku ginya kuoti kundu kuraihu. We muikari wa Nairobi, muikari wa Kiambu, muikari wa matura macio ma Naivasha, ungienda kurira kundu kwega muthikiriria ni wega urire guku gugwitwo Ridge Cabin Resort kuria Riara Ridge mwana wa Limuru. Ni turari horo wigie weekend bed and breakfast deluxe room ya shiringi 6,000 per person sharing. Kana maundu megie mishamanio, kana maundu megie kabuni yaku, kana horo wigie kuria, kana horo wigie kurubuyo na maundu ma wellness, kana maundu ma spa, gwikwo massage, gwikwo kindu gigwitwo kuregwo ndwara nicio twitaga manicures, pedicures, kurubuyo wega, facial na maundu mangĩ ta macio. Utafanya facial guko Ridge Cabin Resort ni makurubuitie na njira njega na ni megukuririkania oro ringi wikuria mwena wa miene ya Limuru Tigoni no hote gukorwo ugicerera mwena ucio. Muthikiriria ni ciringi 6,000 o hari mundu uria wathie kou muthikiriria, na ni makuhete kindu gigwitwo weekend kana makuhega weekend package. Uthie kou ukene, uhorere, urie ranji na wigwo kenete muno makiria. Tukwenda uguthuke Ridge Cabin Resort, guku ni kwega na ni gukwirire Nyairobi. Wenda guikara kuo weekend, kundu kuhoreru, kundu ngireirio wega, kundu ngitungatirwo na njira njega, we horerete. Kana ni mishamanio, kana ni uhiki, kana ni mishamanio ya kabuni, kana ni thoni, kana maundu mangĩ ta macio, Ridge Cabin Resort no kubuka appointment yaku. Uthie kou nigetha hote gukorwo gikenerera uhoro makiria o ya thimu ici 0117 778 777 ningi hari na 0758 300 777. Tutikwenda inegene muno muthikiriria weekend twendaga andu mahorere na mekuhorera kuria gwitagwo Ridge Cabin Resort Riara Ridge kuria Limuru. Kwina weekend only bed and breakfast deluxe room turugane ciringi 6,000 per person sharing. Ato Jeremiah Kimanini mukinyu JK reke tutware kuria Masesoni. Netuva wa mathako na mwene hinda rĩngĩ rĩa Kenya nĩgetha tũgũthũke bantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tuone na ciana ciatumire garĩko ndũmana gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya. Na karibu rĩu tũrathiĩ tũkwĩrĩirie mbĩtĩka cia gwetha njorua thĩinĩ wa thĩ gũthaka na ngothi ya ng'ombe nguo, kũrĩa timu 48 iratũngana gũkiuma na ngucanio 104 na igathakĩra mabũrũri matatũ America, Canada na Mexico. Mabũrũri maya matiganĩte na mairũ 2,800. Reke tũnyure imwe cia ngucanio iria igathakĩrwo na tũmũrĩke thĩinĩ wa kana iria gakorwo igĩthakwo na tũmũrĩke imwe cirĩ thĩinĩ wa group B na mwandĩki witũ the center forward kuma Naikuru Robert wa Maina. Inya cia utuko muthenya wa Jumamothi kiumia giki kiharo-ini gia San Francisco Bay Area, California, bũrũri-inĩ wa America ni kuona kia mabũrũri ma Qatar na Switzerland makahemba nyeki kiharo-ini giki na kiria kiri na uhoti wa gũkuua macambĩki 71,000. Timu ya bũrũri wa Qatar iragatire tigiti wa mbĩtĩka ici kugerera mbĩtĩka cia AFC nicio Asian Football Confederation, ikihunduka mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup thutha wa gũtabanĩrio bũrũri-inĩ wao mwaka-inĩ wa 2022 kuria yatamũrĩirwo makundi-inĩ thutha wa kũrumio ngucanio-inĩ ciothe ithatũ cia makundi. Qatar rita rĩrĩ gĩtĩra athaki ta Akram Afif ũndũ ũmwe na Almoez Adhari arĩa maranyitire itemi nene gũtigĩrĩra anake aya coaches Julen Lopetegui nĩ maingĩra mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup mwaka ũyũ, rĩrĩa rĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa Qatar gũthaka World Cup. Timu ya Switzerland nayo ĩrarika mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa gatandatũ kĩrũma
ngemanĩrĩrio thutha wa kwaga kũringwo ngucanio-inĩ ona ĩmwe ya qualifiers rungu rwa coaches Murati Akin. Anake aya rungu rwa captain wao ũrĩa nĩ ngũthi wa gabira ka magũrũ Granit Xhaka marĩ na athaki ngũthi arĩa matanyĩtwo gwĩka maũndũ kĩharo-inĩ arĩa nĩ hamwe na Manuel Akanji, Gregor Kobel, Bril Mboro, Dan Odoye ũndũ ũmwe na Ricardo Rodriguez. Switzerland yathakire World Cup yao ya mbere mwaka-inĩ wa 1934 na kũrĩa yathire nginyagia ikereka rĩa quarter finals mwaka-inĩ wa 1938 na mwaka-inĩ wa 1954 ĩkĩingĩra nginyagia quarter finals o rĩngĩ. Ĩndĩ mwaka-inĩ wa 2014, 2018 na 2022 ĩkĩrutĩrwo ikereka-inĩ rĩa round of 16. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Kuma hau tuthie gwika Kamusa nake atuguririe feji ĩrĩa kuĩta timu iria thĩinĩ wa gĩkundi kĩa F iria gathakĩra mũciĩ-inĩ wa Arlington, Houston, Dodoma na Kansas City bũrũri-inĩ wa Amerika, hamwe na mũciĩ wa Guadalupe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Mexico, na tuone na kuoria maũndũ magakorwo mahana. Mbĩtĩka ici cia Group F cigakorwo cikĩhũrwo cabi kwambĩrĩria tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ, na thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mothe mana marĩ grupu-inĩ ĩno gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũrĩ wahotana gĩkombe gĩkĩ kĩa World Cup. No bũrũri wa Netherlands wanakorwo ũgĩkinya final maita matatũ, rita rĩa mbere ũgĩkinya final kũrĩ mwaka wa 1974 thutha wa mĩaka ĩna, ningĩ ũkĩrika o rĩngĩ thĩinĩ wa final mwaka-inĩ wa 1978 na mwaka wa 2010 kũrĩa mahotirwo nĩ bũrũri wa Spain kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Bũrũri wa Sweden naguo wanarĩkia o thĩinĩ wa final no ndwahotanire mwaka-inĩ wa 1958 rĩrĩa Japan yani ĩkawega mũno nĩ gũkinya thĩinĩ wa round of 16 gũkũ bũrũri wa Tunisia ũkĩrutĩrwo thĩinĩ wa group stages. Mbĩtĩka ici cigathakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ wa Amerika na ingĩ cigĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Mexico, na tarĩki 14 Netherlands magakorwo magĩcemania na Japan kĩharo-inĩ kĩa AT&T Stadium bũrũri-inĩ wa Amerika. Sweden na Tunisia macemania tarĩki o ici 14 kĩharo-inĩ kĩa Estadio BBVA bũrũri-inĩ wa Mexico. Tunisia na Japan ningĩ macemania tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ kĩharo-inĩ o gĩkĩ kĩa Estadio BBVA bũrũri-inĩ wa Mexico. Netherlands na Sweden makonana maitho kwa maitho kĩharo-inĩ kĩa NRG Stadium. Gũkũ nao Japan ningĩ macemania na Sweden kĩharo-inĩ kĩa AT&T Stadium tarĩki 25. Tunisia na Netherlands mahinge grupu ĩno thĩinĩ wa kĩharo kĩa Arrowhead Stadium tarĩki 25. Asante. Ũguo nĩguo Group F ĩhana. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukirekereria horo wĩgiĩ mbĩtĩka ici cia World Cup, mũrangĩri wa timu ya Arsenal Julie Timber ageretie kũheo nginya thubu wa mĩthũnga hone nguraro enayo, no ĩndĩ nĩ kwararemire na ũguo ararutwo timu-inĩ ya Netherlands ĩrĩa gathaka mbĩtĩka ici naguo kũhe coach wao Ronald Koeman nĩ ihinda iritũ mũno kũmenya nũ gũkorwo akĩihũria ithenya rĩake. Timber wa mĩaka 24 akoretwo na nguraro ya kũrĩa ngwĩraga, no ndanahota kũmathakĩra ngucanio ya kĩũrata na timu ya Uzbekistan, ngucanio ĩrĩa marathaka ya kĩũrata gũkũ Xavi Simons na Mathis Redit na Steven Deveya nao marĩ na nguraro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmaiga nja, na ũguo mahotaga gũkorwo makĩaga kũmathakĩra ngucanio ĩrĩa makambĩrĩria na timu ya Japan mũthenya wa Kiumia. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro. Aikari ya gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wĩra kana ine gũtheka njeri ndono gĩcoko kuanĩtie tarĩa kanaũ ndono gĩcoko kuanĩtie tarĩa kanaũ mandigire njĩndiwona atĩ nĩ ndabutwo ũyũ kĩriganĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ ti kuohwo kĩriganĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ ti kuohwo Erio haririe tũragaya kanaga ngoro yũkĩriganĩrwo kũbutwo wĩra tĩtigũkwo kĩriganĩrwo kũbutwo wĩra tĩtigũkwa kĩambĩrĩria kĩa Ngai kũmba thĩ na igũrũ gũtiarĩ wĩra na hawa ndatigire Adamu gũtiarĩ wĩra na hawa ndatigire Adamu mariganĩirwo to nginya tũre na gĩkeno ona kĩhano kĩegoka ririkana Ngai ona kĩhano kĩegoka ririkana Ngai timagegania ngũrekeire meiya ma mbere ĩndĩ ciana ici woka nacio ngũroria nakũ ĩndĩ ciana ici woka nacio ngũroria nakũ mũru tondũ nĩwe watire ciĩronda nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna Ngai mũtana hĩndĩ ĩrĩa we wahutatire nĩairekangĩ tondũ Ngai ndarĩaga ngima nĩairekangĩ tondũ Ngai ndarĩaga ngima Jarithio ndo karume Ngai nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we wahandire nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we wahandire jarithio ndo karume Ngai nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we wahandire nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we wahandire Etinie mũru tondũ nĩwe watuire ciĩrũnda etinie mũru tondũ nĩwe watuire ciĩrũnda nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna ĩgĩthiĩ horo njeri na ndũkarume Ngai ĩgĩthiĩ horo njeri na ndũkarume Ngai nĩ matunda ma mũtĩ ũrĩa njeri wahandire nĩ matunda ma mũtĩ ũrĩa njeri wahandire Ũngeithĩria maina wanya gũthiĩ ũcio mũndũ etinie mũru tondũ nĩwe watuire ciĩrũnda etinie mũru tondũ nĩwe watuire ciĩrũnda nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna nĩgetha ũtonge wa Wairimũ agĩkua nĩ thĩna wendo agĩthiĩ ũhoro njeri na ndũkarume Ngai agĩthiĩ ũhoro njeri na ndũkarume Ngai nĩ matunda ma mũtĩ ũrĩa njeri wahandire nĩ matunda ma mũtĩ ũrĩa njeri wahandire Eni nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 51 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe
na riu hatiri undu ungi umuthi ndereti iria igutinda bururi-ini ni horo wigie kuhagurwo kana horo wigie igoti gutwira o no riramaanisha o kuga kihoto kia rigathi ni kiaunirwo no ni ahagurirwo uria kwagiriire. Riu andu aria mohagire mawatho kuria mitani ta riu bunge ciothe cia makao kana bunge cia mwananchi ni igukorwo cina ndereti ino na njira nene muno. Indi andu aria makihigire maundu macio ni mawokiri nio megutwira ikinya riu ringi former deputy president agene gukorwo agikinyukia ni guthie igoti-ini ria gucokia macira riko na kuma hau tukionera kurathi na mbere. Riu nake prosecutor kana munene wa thitango kuria igoti-ini ria macira ma bara ICC egwitwo Karim Khan niwe wari wakiri wa William Ruto kurarikana ni ambite kurugamio agikwirwo ciiko cia kuhahama andu kimwiri na muno makiria gwiciria airitu. Horo ucio ni horo tari mwikire mukonde biyo no niguo kuragithi na mbere nicio irahura nganwo ona kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Undu uria ungi ni horo wigie uteti wa andu aria me one term na two term na horo wigie uria guguthie tondu riu cira ni wakindira horo wigie kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ni ikinya riri kuringi riu egukinya kiuteti. Hihi muingi no guthi na mbere na kumuiguira tha makiuga ati kihoto giake gitina korwo gikioneka. Horo wigie kurugama 2027 ni ndereti yagene gukorwo igikiariririo kana akarugama 2027 kana agakorwo ari o guku kana ni kunyita kanyita baru mundu ungi na gukorwo tugikiario ndeto cia kuga ati mung'ethaniro no ginya wikare thi ucire no makaruta aro ang'ethanire na President William Ruto. Kurekiriria andu aitu no guthina marathina, andu aitu no gutahwo maratahwo indo ciao na hindi iyo kuri na andu maramathirikia maria mahuna. Muririkane twatigia mieri minini muno, mieri 14 mieri 13 there about tugikinya August tugakorwo tutigitie mwaka umwe wega. Uguo haria ungihota ungiona mundu akuhurira thimu waikaraga uguo ukona gwikwega gwikara mundu ukoikara ukona uguo ukona akwira manjikire ciringi kana rimwe ndukanjurie kiurio ukamenya icio ndarenda irio cia ndarenda ki arenda cia guthie kuria kana arenda cia guthie gwiteithia handu akwamite. Andu itu makinyite hau ni hinguraga Facebook yakwa uguo ndumira 50 ndumira 100 ndumira 5 ndumira 1000 kaingĩ na kaingĩ ni ukihota guteithia umwe kana eri tondu nawe ukirwo na mathina maku no andu aitu mena thina muingi muno na ateti makiaria makaririkanaga twina thina wa kwaga mbeca kwina gutina cash flows winyu murathi na mamilioni ma mbeca mukaririkanaga ati inyu mukiria na mokore kwe andu maria kana ithu tukiria na mokore kwe andu mariaga na iciko nange makaria na homa. Mutiga gutuonia matanuko mututware ukahora mweterere muthenya wanyu ukinye tumuinukie tucaria andu angi. Ni thaa 4 itigitie ndagika 6 riu ni kahinda kega gukaribithia wakarindi. Karibu sana. Good morning and good to see you. Kwero atia Dina uru ndithayo kurara gukira andu akwa ndu andu akwa makoragwo memso musono we mundu waku ni hega korwo andu aku mes time waigua ndauga andu akwa ri ukamenya ona mzae no mundu waku mzae mfathiri we ni fathela ona mzae no mundu wakwa fathela ni mundu waku andu aku ri ni wacio riu Ngai ni akaga kaundu kuri single mothers imenyaga uguo nima na imenyaga uguo Ngai ni aroraga atumia acio na single mothers ni amaroraga na ni amendete muno kuria kwao kunyua kwao kurera ciana kwao Ngai ni akoragwo agika ati mathabu nio maithe na manyina ma ciana ciao. Ngai ni akumuririkana na akinyukithire na inyue ikinya gwa ikinya ndukagerie kwaria merungi waria acha nduka wathi njira yo umenya ni aingi ndukathi ndigwakire microphone nginya njigwo renda ku ati renda kuga acha
Niki utarenda njaria wakariti Nduguthiete wega twina nje. By the way acio nĩ waingĩ. Nĩ waingĩ ndauga atĩrĩ. Umenye mamu wanyu arĩ o hau mami no andigwa. Tiguo ndakiuga. Singomatha nĩ kũrĩ ũtiganu wa singomatha na andigwa. Nĩ singo. Nĩ ndigwa mami o andigwa nĩ mzai mũhurũku. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, arĩu ũmenye rĩu ararera ciana ciake eki. Mami no andigwa. Nĩguo ndauga ararera ciana ciake eki. Mutumia wa ndigwa. Ti singo. Atakĩra mũndũ. Aciarĩra angĩkĩhika. Okay, wamenya rĩu ũtiganu wa singo na mutumia wa ndigwa rĩ nĩ atĩ ona ũmũthĩ mami ugaga nĩ wa mbugua. Ũyũ no etithanie na ũrĩa wamũteire. Nĩ wandeire we nawe Kĩmenyi. Basi nĩ wamũteire. No wetithanie na ũcio wateire. By the way, in a very serious note. Atumia aingĩ aitũ Agĩkũyũ-inĩ nĩ single mothers. Ona marĩa hiku. Okay, hakũika ndiũĩ. No atumia aitũ nĩkĩ kĩũru nĩkĩ? Kũrĩ Ũgĩkũyũ-inĩ kwĩna kĩ? There are a lot of single mothers. No nĩ makagia wao. Ambohorere ngwĩre. Nĩ mehotete biũ. Hekĩũria woria. Sasa baby stack. Nĩ mwena ũtũnini. Mwena ũtũnini. Na mwena ũtũnini. Ndoria kĩũria. Ngũcokeria nĩkĩ? Gĩkũyũ-inĩ kũrĩ single mothers aingĩ. Nĩkĩ gwathire? Nĩ tondũ o Gĩkũyũ-inĩ no kuo kwĩ deadbeat nyingĩ. O Gĩkũyũ. Arume nĩma magaciarithia makora. Nĩguo. Gĩkũyũ-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na inyuĩ twamũciarithia ngoja kidogo ndũrathikĩrĩria. Na inyuĩ rĩ nĩ mũkoragwo mũtũtegete atĩ goja kidogo ati nigetha nie muthuri uyu aikare haha ngumuciarira boda nguciara na njoke kwa Njeri na Ngai atigwo arĩ o Ngai abotige ona ti kwĩhĩtwo mũkorwo mwĩhĩtĩirwo inyuĩ rĩ mũkoragwo mũkunye mweherere so hoka kĩndũ kĩaumana na hau rĩ ũgakũnjũka. That is why you'll find a lot of single mothers mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria. Ona merutagĩra maĩ. Arĩa mateaga ciana rĩ marĩa athuri kana arũme rĩ mararia rũthiomi rũrũ tũraria. Na niĩ idea yakwa rĩ kũringana na woni wakwa ithe mũtiarie mawoni manyu. Niĩ ndĩrona kũgĩa na single mothers aingĩ tondũ rĩrĩ Agĩkũyũ athuri magĩa mbia rĩ nĩ meciragia gũthiĩ na hau na hau. Acha gũtirĩ tonginya ũkorwo na mbia. Tonginya ũkorwo na mbia. Atumia rĩ bogwa na kĩbaria te ume nja tondũ ena mbeca. Acha kengwĩre ona ũtarĩ mbia no ũthiaga. Wega. Maũndũ maya rĩ atigwo gĩkĩrwo kĩũmbanaga na ikũnia. Wega. Kĩmũndũ kĩu. Na mũhu. Nginya gĩgĩka atĩ. Gũtirĩ maũndũ ndũkaherio nĩ mo we. Abuthe na atumia aitũ Agĩkũyũ magĩa mbia nĩ mendaga gũtũikarĩra. Ti gũgũikarĩra. Gũtingĩhotekeka. Kũhanaga atĩrĩrĩ woman nĩ atuĩkire empowered rĩu mũtumia mambia kũra ndũnorio guo na hau nĩho tũranagĩrwo na inyuĩ auga atĩrĩrĩ mwagĩa mbia inyuĩ rĩ nĩ wendaga rĩu kuonia mũthuri waku atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩ Ruthu wa Karĩndĩ no njũke thaa 4 wa Ndeithi no njũke 5 exactly rĩu na inyuĩ rĩu ndake mũthuri akauga atĩrĩrĩ handũ hatuĩkane na mũtumia ũyũ ngeka kĩũndũ kĩũru rĩ nona na gũkũ kabira-inĩ Luhyaland ona mũthuri angiuma nja wa kĩhiko na agĩe mwana ndateaga mwana. They embrace their children. Atumia nĩo ma-embrace inyuĩ mũtiendaga. Ũrenda kĩ? Kĩnyambe thikĩrie we tigaga na ithuĩ we tigaga sisi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM
maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũmũrĩka ciĩgiĩ bajeti na bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mathirĩ marĩa rĩu marakinyia ciringi tiririoni 12 na harĩ bajeti ya ciringi tiririoni 4 na bilioni 800 ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa oke nĩ minista wa kĩgĩna nĩwe John Mbadi. Nuthu ya mbeca icio ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka harĩ kũrĩha mathirĩ macio. Nĩ ikinya rĩrĩa ataaramu a kĩgĩna hamwe na Kenya maroiga nĩ rĩgũkunderia mbeca iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi, Jathani Kamau nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mĩaraho ya mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo Minister Mbadi agathoma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ya ciringi tiririoni 4.8. Thĩinĩ wa bajeti iyo ciringi tiririoni 2.3 itanyĩtwo gũkarĩha mathirĩ marĩa bũrũri wĩna mo gũkũ bũrũri-inĩ ona nja. Thĩinĩ wa bajeti ya ciringi tiririoni 4.3 ya mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrathira mũico-inĩ wa mweri wa wetandatũ, ciringi tiririoni 1.9 cirahũthĩrwo kũrĩha mathirĩ. Huyo ni John Miano, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Kama hii budget haitakadiria ama haitakuwa na makadirio kupelekea manufacturing, basi unapata hakuna nafasi za kazi ambazo zitakuwa zinatengenezwa. Kama hakuna nafasi za kazi, unapata kila mtu sasa anakuwa stress. Kwa nini? Utapata kwamba aidha atakuomba pesa ama ule hata kuomba pesa, basi unaona maovu ya kijamii kama vile wizi. Ikinya rĩa mbeca nyingĩ cia bũrũri kũrĩha mathirĩ rĩkoretwo rĩgĩtuthũra ndereti nene. Aya nĩ atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ Michael Kirui, Dorothy Mwanyumba na Derrick Otieno. So tunafaa tujiulize kama wananchi wa Kenya, ni mambo yapi ambayo kuyaacha wakati huu tutekeleze mambo haya mengine. Jambo lingine ni ufisadi, kwamba Wakenya wamekosa imani na serikali. Kuseme kwa mfano watu waliopatikana katika hali ya ufisadi ni jambo gani ambalo wamechukuliwa, no? So mimi nasema tulichukua madeni za wenyewe tukazitumia vibaya, lazima sasa tulipe. Miano rauga ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mathirĩ kũracũngĩra bajeti ĩno kwaga gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ wa bũrũri. Nimekuwa sana nikisisitiza tukuwe na ile budget tunaita balanced budget. Ni kujua kwamba nchi yetu Kenya, KRA wanapata ushuru wa 2.6 trillion. Basi kwa nini tusikuwe na budget ya 2.6 trillion? Ikienda juu sana, basi unapata stress inapatikana pale. Na kwa matũra-inĩ Akenya no gũkaya marakaya kuma na gũthingitha kwa ũtonga wa bũrũri. Wonjoria naguo wĩ thĩ mũno makĩria, niĩ ta niĩ nyendagia thoko, na thoko ĩyo ũrona rĩngĩ 200 kana ona ũkaga gũkinyia, tondũ andũ othe mawĩra nĩ magĩrĩire othe mathire barabara na maiga mathoko barabara. Koguo tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno biacara-inĩ, gũtirĩ no thii wa na mbere ona hanini. Bari no ma nĩ tũrahinyĩrĩrĩka tondũ ũguo tiguo tweciragia. By the way, handũ-inĩ ha Inooro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa na atongoria a kĩama kĩa Jubilee maroria thirikari yathĩkĩre watho na ĩrũgamie mwako wa gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa mwena wa Nanyuki kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Airbase. Na makeria kũrĩa mwena wa Naikuru moigĩte nĩ mahĩtia kuona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no arathingĩrĩria mwako ũcio thiĩ na mbere mũgarũ na itua rĩa igoti nene. Ruto oigĩte nĩwe wahĩtũkirie itua rĩu nĩguo kũhotithia raia a Amerika arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ wa Ebola makarigitĩrwo gũkũ Kenya. Maya marahanĩka rĩrĩa aikaria mũciĩ wa Nanyuki maroka kumũrũrũka barabara-inĩ na kũrũrũngana magĩtetia ikinya rĩu na njĩra nene. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Mũciĩ wa Naikuru nĩkuo atongoria aya marĩtie ici mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ Naikuru nĩwe Charles Mburu akĩũria bũrũri wa Amerika kũhe gĩtĩo itua rĩa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩrũgamĩtie waki o wothe wa gĩceceni kĩa wĩgitio wa arwaru a mũrimũ wa Ebola. Kĩo tangĩgĩbuata sheria ya igoti rĩa Kenya ĩrĩa ĩraugire ndĩkwenda kituo ona kĩmwe gĩa quarantine gĩkirwo Kenya. Kenya nĩ ĩrarutire watho through magoti na ĩngĩraruta mbeca na mũike nake maũndũ mangĩ, no bũrũri ũyũ nĩ ũheo gĩtĩo, tiguo dumping zone ya Ebola patients a kuma America. Bũrũri wa Kenya nĩ ũheo gĩtĩo na twĩre Ruto ũkaigania ri bata wa kwenda kũneo mbia, ũkwendia bũrũri ũyũ nginya ha, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda
gwa kihunari. Kuringana na uria wari mubunge wa gicigo kia Njoro bunge-ini ya bururi niwe Joseph Kiuna akierekera mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiuga arathana na muma nyuire mbere ya muingi king'ang'a-ini wa gutia watho na gatiba ya bururi uyu, watho uria ihinda-ini riri umugiritie na thirikari yake gwitikira ukinyaniria na waki wa giceceni kiu kia Ebola. Wahitithirio 2022 no kia katiba no kiuga ndukugitira our constitution. Igoti ni rirathire na rirarugamia waki kana uthii wa nambere wa Ebola quarantine. Nawe na mwena wa njiri waku muroiga no nginyagia yaku aikorwo mukristo uria ugaga etekera kurumirira ma kihoto kiunaga utamugete etekera guthikiriria igoti na niro riratwatha quarantine ciambe cirugame. Miario ya atongoria aya yukite uriri minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Aden Duale athiete na mbere na kwihura githuri ciigie waki wa giceceni giki akiuga waki ucio ndurabatara woni wa muingi guku akiagithia kiene mirurungano ya muingi uria ukoretwo ukimerereria waki ucio akigiritania mirurungano iyo na uteti uria wari speaker wa bunge ya Naikuru Joel Maina Kairo akierekera thirikari. Ndironi gavana umwe wa kuria Kakamega kiugo betiari guthondeka Ebola quarantine center. Ndirenda kwira gavana uko Naikuru ndukanageria gwiciria Naikuru already ugitani ti mwega andu marakome ereri kuria thibitari gutire dawa gutire ginya equipment cia thibitari citire kuo na tutingietekira kureherwo undu kana king'ukita kiu gia Ebola na tutire prepared. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie ja bururi riu na thirikari cia mabũrũri ma Iran na Isiraeli nĩ ciguithanĩirie kũrũgamia bara nĩguo kũheana mweke wa kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ. Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu oigĩte mbũtũ cia ita cia bũrũri wake IDF nĩ cigĩte matharaita ma ciothe thutha wa rũi a Hezbollah arĩa nao manyitaga mbaru bũrũri wa Lebanon na gũkinyanĩria itua o ta rĩu. Thirikari ya Iran ĩroiga ĩrarũgamirie bara yayo kwa ihinda thutha wa gũtharĩkĩra thirikari kana bũrũri wa Isiraeli mũthia-inĩ wa kiumia. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo thirikari cia mabũrũri macio merĩ no ciarũmĩte kĩni kiuga nĩ ikũyanĩra matharaita rĩngĩ angĩkorwo kũrĩ na mwena ũgũkĩrũka ngirimiti ya kũiga thayũ. Ũiguithani ũcio rĩu nĩguo wa mbere biũ kũhetũkio nĩ mabũrũri ma Iran na Isiraeli kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Ndagĩka nĩ 7 ciahĩtũka thutha wa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro